Iroriko is an oversight organ. Nĩ ngũgũcaria Ngĩrĩkia no kũnjĩra ngeithia andũ akwa a Gĩcugu. Mageithie rĩu. Kene mageithia ngĩ mageithia andũ a Gĩcugu. Nyambie na mũtumia wakwa. Ũrĩa bũrũri wa Faranja. Thaa ici. No agĩthikĩrĩria nĩ kwĩna gũthikĩrĩria. Njoke ngeithie twana twakwa. Njoke ngeithie andũ a gwitũ Mũbeneci. Na ndĩkĩmere kĩarĩrwe. Na andũ a Gĩcugu othe ndamũkeithia. Na 2027 nĩ ngũka. Harĩa ndakĩte atĩ ndamjitie wĩra twĩke atĩa. Tutwarithie. Tondũ mabuya Gĩcugu no nĩ ngoroga nayo. Wow. Ndindahe mũndũ. Thank you so much. Asante sana. Thank you muno. Very long time nĩ Kamau wa Ngere Gatura tune sana. Ate ukwenda kugeta kurenga mwalimu. Acha ndina ngwenda gweithie ngwe mũndũ ngwenda gweithie. Etagwa Edward Kibandi. Is my PA. Okay. Ndio nathikiriria. Na Lewis Musiri. Njoke o hau ngeithia andũ arĩa megucie mũndũ etagwa Njaga wa Marai. Na mũndũ ngwa kuma Kamwana nĩ anyandĩkĩra message. Anjĩra congratulations na nĩ kĩarirwe. Etagwa Isaac Chomba. Isaac Chomba amukĩra ngethi ciakwa. Thank you so much. Thank you muno mheshimiwa. Na niĩ ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kuona kahinda ngĩgwĩta ũkĩtwaranĩrie. Kuri mundu ugiciragia hihi ageni magikaraga oro haha hingo ciothe no ni tu ageni ni makoragwo kundu kuingi na maundu tariu ngigwita uma ku na ndikuga kuraihu uguo na woneka uguo ni ngatho cia mwanya na ni ngwenda tucirana ni maundu macio marira ni njigua makihutia muno ni uka tucire sheshenino tafarira cia ikoragwo ciumbitwo rungu na muthingi-ini wa wendi wa muingi na muingi guikara wega. Ni ngwenda mucemane na mundu gwitwo Cohi wa Ithabethi. Korwo ate mwecimuga. Niko ya muno wa Ithabethi. Ni ngikura ni ndakuiguaga. No wajiguaga. Riu ono muthi ngiukari. Ndagituma ndice ndi mukuru muno. Gwiciria ti gukura. Gwiciria ni riri. Ni rigase yaku ikoragwo iriho tondu gwiciria njukire ni nguonete gabica keho Benjamin egutwikiriire. Riu ngukite confirmite kaniwe. Ni ndaigua ndakena muno. Asante. Always followed politics ciaku ni he hindi wokaga guku muno ona itari ndoka na ni ndakuigua no riu mbica yo ndire ndamiona. No amiona riu ndi ndamiona. We muiru ta nyina. Ndio wala mwega. Wow. Asante. Thank you muno Cohi. Na ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga kumagara nĩgetha tũgũtigĩre ngwĩra rwĩmbo rwakwa iwang'ang'a haha na ũgathakagĩra ngaigua ngĩthiĩ tondũ nĩ ndũrendete mũno ndũragia ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ tũikarĩire. Mũkauga kĩarirwe. Ndathiĩte Inoro matũra-inĩ kwa mũthuri ũyũ kũrĩa Gĩcũgũ twarangia rĩ ngĩigua andũ mauga atĩrĩrĩ kĩarirwe ũrĩa ũgĩakauga kĩarirwe ngĩũria kĩarirwe nĩ gĩtũ ngĩrwo ndiĩ ndauga nĩ ndĩa rũrũ no kũra orire ngĩrwo ti ndĩa rũrũ nĩ bara nĩ kwagĩa bara. No reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndakena mũno nĩ kĩndũ kĩmwe personally ona niĩ ndauga no ngwaria ndahĩtũkĩra taũni. Benjamin nĩ andũ a taũni nĩ mathondeka nyamũ iria cia gũikũrũka ũguo wahinga biacara nĩ gũcinĩrĩrwo iracinĩrĩrwo that bad nigetha itikano mũndũ ndakano nĩ ihinda rĩa ũkaopti atĩrĩrĩ kaba njinĩrĩre na cuma ũgacoka ningĩ ũgacoka gwĩtana aramithi njoke njĩke atĩ Ndio cia kwitiga kiyo. Ayo ndio itika. It's very sad. Nĩ ndeyũria ciũria. Bro yono kula tumahoya gwiciria. Mahoya maingĩ tumahoya. Ndeyũria ciũria nyingĩ mũno na ndoka ngĩũragia atĩrĩrĩ. Is this the only way out? There's no way. Ikio njugiria atiriri. Njugiria andũ arĩa metukwa tuikare thĩ. Ni turaihanĩrĩirie mũno. Kwa rume Mombatha angĩ me Kutus. Angĩ me Naikuru. We are scattered all over. Ni tuke handũ hamwe tuikare twarie. Na 2020 let me tell you the problem. Gĩthurano ni very emotive in Kenya. Tungota kũrũnga ũhoro wa ithurano. Transparency ati mundu ahituka kama na ahituka hau na gwaka inuka gwake na gitige kũgĩa goro kĩgĩire goro mũno. If you can just solve the problem of election issues then kuna ABC commissioners irari bara nene mũno tijikira wakwa tondu urenda kuiya ni andirenda kuiya ithuĩ twenda kuiya gĩthura kwĩhoka na bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gwĩthĩ mũno
we have a very big deficit ko mundu ngihoka ya trust. ni uri kungihoka no ngwiciria atiriri ngiaria from riu ndikiri mukuru muno so ndika au ka mwitikirie no njaririe no ni ugithomete no riri umuthi ni njudika ni wingagira kuria ngenda-ini muno ni ndonyaga muno umuthi ni matinda ona ngenda-ini kuria ugakora mundu nginya wandikite eulogy yake nitwaria angi nginya angidona ni maratumira andu amosari deposit ni gukinyite hau. It's very sad for the country. Ndeyuria atiriri, I think ringi si generation igiri ni kwaga turaga ku understand na yaka gukorwo hari na mundu mediator ngikiaria gatagati gaite tondu ari kana aya ethiri ithuĩ tũtionire hĩndĩ ya second liberation ithuĩ tũtiarĩ kuo tũmĩthomaga ithuĩ twarĩ kuo twarĩ o gũkũ inyuĩ nĩ mũĩ na mweshimua nĩ mũĩ nĩ atĩa mũndũ angĩkwo nĩ njua mũkĩhana rũgano rwa Njoyanga ũrĩa ũrĩirwo inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa ũngĩkwo ithuĩ harĩ ithuĩ na arĩ ethĩri it's part of the story ta ũrĩa tũiguaga mau no anyita so mũndũ ũcio ndaretigĩra ũguo arauga no riu ri in the course ya kwaga gwitigera agathukia indo cia Benjamin ungirathondekire agakiria kaduka amwandike ari accountant hau uguo ekio kaundu kamwe kana twiri so onako hari ona gathina ri I think ni harabatara iria itagwo public dialogue. That is very important. Let me tell you something while Elizabeth we call the public dialogue no ongiria Benjamin Wangari we also lost 2 generations during my era. Now these 2 generations yes already ni ithuĩ we are the fathers of Gen Zs. Ni Benjamin na Munyaka ni agire kawira kwa Citizen na ndagithomire iyo ni kota kuhazo kuna Nairobi. Most of my generation and Benjamin's generation ni morire ni macogo cia Gen Z riuro na atiriri we thogu ni atukire mugiiki akugaira thina na wenda kugaira mwana waku thina. You see, it's very painful. It is painful. Uko na mundu kabathie mutitu na kandika ngia original deposit ndakwira maya gutwara uko ni undu uyu ni ndamona andu wani meki ni maririo yes na andu amena indo ya tindo cia dukana mathukumite indo cia kwega andu the custodian of the kitty let them be a bit more humble matiga provoke andu muno tutigagithukie na Kenya ni bũrũri mwega by the way. Wow, ni njoni na twote kwaria tacio ni tukwa kurekia jeke juge shohio Ithabethi gukiriria hana getha nayo tindike na muci uri ona mbeca turaria horo wa Rembesha ni yagarurirwo mwikire wa maundu tondu ni kuhinya star 272 star 1 hash na mbeca ikaheana ore ciaheanagwo guku mbeca no nyingi uguo tonya hau wionere mbeca na we muthikiriria ngucokeria ngatho ni undu wa gukorwo hamwe nani na ngwire mucio muthenya wa rucio no tugacokera kaundu otagakaga kwaraniria na ni tukuria mbeu njithi tone njui matikomete mekurora mitandao-ini ati ni wega mena kihoto gia kumira no ni njugaga na ni njaragia matiri na kihoto gia gucogotha birithi na maabitha birithi matire na kihoto gya kuhuthira hinya mukiru ni wa watho na ungirwo uhuthire hinya ungiheo watho muru tondu ni njui mutaratara ya uhoro wa honge cia ugitiri ni kurumirira watho wa munene waku ungiethwo wike uru na wina kihoto gya kwaga kurumirira watho ucio he abithora njirire nawe ungiya gwathika maumirira makoragwo me moru muno no ndikuna ta magikorwo me moru ta kuragana acha matigikorwo me moru ta kuragana uguo bururi ni witu tugatutire na kabururi kangi bururi ni witu ciana ici ni citu ona ithue twikuo na ithuothe turi hitukiri rekei aria magoka thutha witu magakora kundu kwega njitagwo Benjamin Wangari giaina utuko mwega Ngai witu wa muoyo aromuonekanira thengiu muno. Nyingi
nikio kurerera murume oria mukwireire orere maikania matanakura tondu marakara Ngai maikurukite na uru muingi twaga kugaruruka bururi uyu gukahonoka wa muru giki kiguthanguria ino ngihota gukigita Ngai mundu uria ukwitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogi ukire utuku akiroga nyama haria yanoreire uyu wini tuinaga nikuria Ngai niraona mwathira ona kieho kiahenie wihugure mwena ungi wone mathiko muiritu wonio igego wimenyerere ndugathekio ria mwisho gikuo gitiui njamba ithaka kana ngamini wimenyerere giki kiguthanguria ino ngihota gukigita Ngai mundu uria ukwitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogi ukire utuku akiroga nyama haria yanoreire ciana cigana umuthi uyu itigetwo ire cia ndigwa ni andu aigana matunyetwo wendo wa muturire makeita ni magutire ruo ta rwa murimu watonya mahindi-ini na no ukuigua andu angi makiuge no ni homa kana mutino giki kiguthanguria ino ngihota gukigita na Ngai mundu uria ukwitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogi ukire utuku akiroga nyama haria yanoreire kwigita tiguoya andu aitu reke itugerie kwinyitanyitia menyera kuria irio imwe ona ciahea murio heania nacio tiga murugarugo ati wathie gucaria kuria iyuire murimu uyu tithaga wimenyerere ndugaikie gikuo ndai giki kiguthanguria ino ngihota gukigita Ngai mundu uria ukwitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogi ukire utuku akiroga nyama haria yanoreire tondu ni kwia twitie Mwathani ugaturakarira ndaguthaitha ririkana kwihokeka gwaku ona kwa muruguo kihonia kia bururi uyu witu gitingioneka mibira-ini kihonia kia bururi uyu witu kiithitwo guoko-ini gwaku giki kiguthanguria ino ngihota gukigita no Ngai mundu uria ukwitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogi ukire utuku akiroga nyama haria yanoreire Ngai tondu gutire mundu endete gutunga nyoni njuru na njira ni nyingi iria irare murimu uyu na toyo tharia
ndaguthaitha umbira shaitani wakiono wenda kana nyone nindirireirie kurera ciana ciakwa na gugutungatira giki kiguthanguria no ngiota gukigita no Ngai mundu uria ukwiitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungi akinjira mwanake kiritithia thutikagio muragio kirio tukwa kiroga nyama aria yanoreire Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Gosia kwa itiko nemitheko Ndokana iria koro nenie Tadukara wonde wanga yumwe Direka yuki ikekaera Kana demorutere magongona Dirio kukigua kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ
mundu akumakagia nikuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoikia jehanamu takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku tasikiza tune hura star 860 star 282 hash. Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience. Ni mwago munene uria ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Harris Sports View Hotel Kasarani. Ni ugoka wege ko ginyagia umembaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim ucoke unengererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urari yo ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra star 487 star 25 hash. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gikonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Aikaria Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nyongerero tugi
Oh yes. Gotire rwĩmbo rũngĩrwo nĩ rwega rwa gũkorwo kĩambĩrĩria kĩroko gĩkĩ kĩa Wednesday tarũ rwa Ruth wa Moyo rwĩtagwo Nyongerera Ũtugi. Rogatuma nginya ona ũkaigua nĩ ma favor. Ũtugi nĩ favor, Ũtugi gwĩciria nĩ Grace kana nĩ favor. I think Ũtugi nĩ Grace. Nyongerera Grace yaku mwathani, Good morning. Goko tikogene kwa inono. Kurathi ateje tagwo General Shohi wa ithe fethi. Dikire na kauru no gucokeria ndacokeria Ngai ngatho niamu niareka gukie na niahe muoyo ona iguru woguo ni anduta kuria anduta ndehe nginya guku na ndi thayu ni njikaire wega Ngai ni anjikite wega na no athiite na mbere na kuhe Ũtugi wake ona iguru woguo no athiite na mbere na kunyumiriria kunjira maundu no mekwagira maria ndirona ta matari mega no mekwagira ni amu we ni woheanaga Ũtugi na ni wogutukinyaniria. Good morning gunyite ogeni thiini wa tabarira ya Racoria muthenya twitaga Racoria Women Crush Wednesday kana Racoria Ladies Wednesday no mite uria ngienda no ino ikoragwo iri ya gugikũrana wiruteri wa nyarari wiruteri wa andu aya na ntumacokagiria Ngai ngatho muno ni undu wao tiga nio tutingiri haha by the way koguo ni wega tugaikaraga na tugacokagia ngatho. Karibu sana tugicokerie timu kera ngatho igitongorio ni mundu ugwitwo Benjamin Wangari na mweshimwa Jogufaru wa kuria kundu gugwitwo ni Mwea. Yes, kuria Gicugu. Yes, ni Gicugu akondirahitia muthuri ucio ni aria wega na muthuri waria ndeto njega muno ndamuthikagiriria ndi kamwana kanini muno na ndaigua ndakena aigua ndakena tondu wa gucemania nake. Anyway, karibuni sana ngunyite ogeni na njokie ngatho kwi Ngai ni undu wa gugukora. Ndirehoka wi thayu, ndirehoka gutiri undu no umwe ukugirireirie gukorwo wi na thayu ni amu Ngai nake ni agwikite wega. Karibu sana, karibuni sana. Ndamunyite ogeni riu weno ukiingira unjire kuria gwa 22989 turatwarithania namna gani na gacokia ngatho kwi Ngai ni amu ni athiite na mbere na gutwika wega, ni athiite na mbere na guturathima na maundu ona ni mega makiria no athiite na mbere na gutuhe hinya gututeithia tukorwo tugikinyanira maundu-ini mari mothe ona gugitutongoria ni amu atangikorwo ari ho ri ndigwiciria no tukorwo tugikinyanira etagwo Ngai hindi ciothe ni tondu wa gukorwo ari na ithuĩ. Karibuni sana ngakena muno mothe nitugukorwo twina mundu gwitwo Reverend Degwa Bull tugukorwo twinake mothe tugukorwo tugithie na mbere na direct na nigukuririkania by the way kiumia kiria kingi ni twaririe muno horo wigie gukorwo kiingirirwo family yaku ugakorwo ni iraingirirwo muno ni andu a muci kwanyu. Koguo ni tugukorwo tukiaria ndeto icio na tukorwo tugicirora tukimenya ni atia ciragithie na mbere na nigetha maundu magikome sawa sawa. Thank you muno ona mundu gwitumiri Michael ni mamuona ndamuona rajira jarie kahora ndiakiarie kahora namna gani nitaongea pole kwa nini mimi ndiakiarie kahora nikiwe siwezi jaribu kuongea pole. Karibuni sana 22989 goko tikogere kwa inora ni muciĩ wa Ũtugi no tana na karibu sana. Ndehoka wewe thayu Ngai ni agwikite wega, ndehoke maundu mothe mari uragerera Ngai ni aguthie akimekaga akimatwaraga akamacokia o haria we urenda makorwo magicokia na riria maga gukorwo magithie wega ri hoyaga ta Samido kahoyaga kwendwo tini Ngai gutwika murata wake. Good morning 22989 Ngai wopire mutwe wa githagathago nikiondoka kuriwe o rucini o muthenya na bata mweru na riu ringite mbere yaku Jehova ngihoya muno kugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tuo gutuika murata waku niguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ikiona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩ na matĩ ndikahuka
Daudi wa mũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ, ona mwĩkabiba nyingĩ andũ makagega, ona kũhĩmbĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua, nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona, ingĩona riũa rĩkĩkana rĩrĩa rĩũru, ndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahũka. Mandĩko maku nĩ maugaga ndũgeragio, o mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe, akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime, nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake, agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota, ona niĩ baba no nyende koragwo cua. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona, ingĩona riũa rĩkĩkana rĩrĩa rĩũru, ndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahũka. Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ, arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani, korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira, akĩugire amũnine na njiarwa ciao, no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona, ingĩona riũa rĩkĩkana rĩrĩa rĩũru, ndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahũka. Kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire, ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima, heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ, ingĩkanyihanyihĩrwo kanjihũragia, no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ, ithaga njata yakwa ma ndikanonwo. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩhona, ingĩona riũa rĩkĩkana rĩrĩa rĩũru, ndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahũka. Haleluya, nĩmenyete ũngiumĩrania ngoro nawe, ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona, ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko matheri. Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Samido, rwĩtagwo mũrata wa Ngai. Na wĩ mũrata wa mũndũ nĩwamenya ũkĩnyitagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Wanjikũ wa Mũgeka, kanjĩra rũkinyĩre family ya nyina wa Matimo. Yes, family ya nyina wa Matimo nĩ tondũ atĩ nĩ matigĩtwo nĩ ndadi wao ũrĩa ũroĩkaine ta obitha kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra Karati, na poleni sana, poleni sana, na mũgĩkinyĩrwo nĩ pole. Ngai arotuĩka mũrata wanyu, ithenya rĩu rĩtigĩtwo nĩ baba wanyu arotuĩka wa kũrĩihũria na amũheage hinya. Maũndũ rĩrĩa mahana ta mangĩikara ũru, agoka na mũrata okaga hĩndĩ ciothe, akoragwo arĩ na inyuĩ hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ akamũtiganĩria. Poleni, poleni, poleni. Nderwo nĩ family ya nyina wa Matimo me kũrĩa Mathĩra Karati, na poleni sana. Oh yes, ona mũndũ ũgwĩtwo mũnene na family yothe ya Shabiki ũrarĩ witũ wa Racũria wĩtagwo cũcũ wa Kahunyo,
wakahunyo arari ucura tuthikagiriria muno na ni erika gukorwa agitutiga na agikorwa agikihuruka kiumia kiria kingi agakorwa akihurukio muthenya wa Friday gakorwa akihurukio kuria kundu gugwitwo Mihute kuria Mukurwa-ini na igongona ria agikorwo kuria Mihute Secondary kiharo kia Mihute Secondary kana kuria gwitagwo Mukurwa-ini Mihute gicagi gitagwo Njege Village. Uyu arari cambiki witu muno mwathani aromuhurukia aromuhe kihuruko gitathiraga munene acio ni ona cambiki citu ona inyuĩ Ngai aromuhe thayu na akimumiriria arotwika murata wanyu riria mwavatara cucu wanyu riria mwamisi mamu wanyu agokaga akaihuri ithenya riu tondu ritihurikaga by the way ritihurikaga poleni sana na ona aria othe marathie na mbere na gucakaya anyone othe urathie na mbere na gucakaya Ngai ni amuiguagire tha na akamwikaga wega hindi ciothe riu ri ni thaa thita ina ndagika 38 kuria gwa 22989 kuo ndirarora thaa ici turaria nawe kuria gwa 22989 kuo ndirangetia Alex Waira cio thengio muno geithania kitengera arauga good show ameingia ndani asante sana hai shohi njitagwo Gaicuru ndiratwarana nawe hakwa hana niko ndani baba Chris wakuma Makomboki ndakuona mundu gwitwo Mama Turbulence kuma kuria Rimuru haria Juakari habata aranjira emitambo-ini muno Tom Safari aranjira emitambo-ini Rainas wakuma Meru ndakuona Anoi Wangari ona kendamona aranjira emitambo-ini muno General VP njitagwo Mora wa Marefe niko ndani murera ndarasha ni kwega na Women Crash Wednesday to all ladies who are listening thengio muno hena nginya mundu uratuthikiriria ari kuria Pangani Police Station salimika sana ndehoka we hau around ti ati ni kunyitwo aca ndingikihoya ningi ukorwo ni wakinyitwo haya General kwerwo atia tabarira ni ajiro wega ngeithiria timu racuria yothe andu ya aruma wote wakae ndani ndenda rumwe rwa John Damathio wega wa mundu ni sawa twi hamwe muno cohi njitagwo Michael Ndegwa aka waru na ndiguku Nyeri ndi chonjo Njoroge Mtetezi ndakuona wikia mutugo ona ndona mundu uranjira we murata wakwa cohi uri oho ni ndikuo njitagwo wa Kiruhi kuma kuria Munyange niko ndani kabisa ucio ni Maina wa Ngara thank you ndakuona 22989 ona Steven Kagu ndakuona thengio muno Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu thank you ona no ucio he mundu uranyandikira okay ni sawa iyo ni ndamiona Toni wa Marefe ni ndamiona ndumiririo yaku asante sana 22989 muthenya wa umuthi tugukorwo na mundu gwitwo tugukorwo na mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull tugukorwo na Pastor Ndegwa Bull na ndio niki by the way mugure areka atari arakoma mugure wa Karuiro tafadhali please urare uache kuini masaa ya watu wazima mugure wa Karuiro tafadhali mani mathaa ma andu agima ndirauga wikiria but mugure wa Karuiro please nara my friend ndi thaa thita na ndagika 40 mugure make sure umirara make sure umirara sai mugure please mundu unginyonera mugure ni amwire akome riri ti thaa riake gukorwo we oni rucio guku kiroko gia tene mugure tafadhali hena kairitu getagwo Joyce Vania ari kuria Switzerland ona ke mitambo-ini muno aranjira tumutambure ata yeye yako ndani salimika sana Joy wito Sivania na ni wakuma kuria kwao ni kuria Gatundu dikani Gatundu ya South kana iri ingi ya rugongo gucia nino ya South geithika muno Joy na ukigeithania kuria Switzerland good turathie wega view tuko ndani ona ndona gicure wa Njeri mitambo-ini hena mundu uranjira Nyeri town stage ya gatagati yothe no inoro moja ikuje gacathi wathu mukawene okay ni tugukorwo tukirora ucio ni mundu gwitwo Mugristi wa kuma kuria Thubukia karibu sana gogo tikuge ni kwa inoro cecenia kwi nawe njitagwo Generali Cohi wa Ithefethi umuthi tukwaria uhoro wa kindu gitagwo riri family and friends hari kihiko giaku ni maritua ni makoragwo na say
family yaku woni wao ri, by the way ri, woni wa family yaku, woni wa family yaku, woni wa arata aku iguru rigie muhiki uria winake ka mutumia uria winake, do they really make a cut? Ni mokaga uguo magakorwo atio ni marakorwo makiuga kaundu aya sawa sawa roro witagwo woe makara, oya makara winuke oringe kuo ini danoga ene gutumana amunda tumana mwirana gateni urimu nikimwethaga ene ndekomenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya ndarugamia isera ria gwakwa urage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyenjere ndeto kiroti nivyo gukite kuhura makara oi kiwe makara umawinuke na pia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kabro ninyendagwa kwa mutumia uyu nano kiodahikiria wambui twake mucie nayo gituka mukinyoro ngarigoka nawe ndaga ndi mutengo ikie akagatuka engeka ingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa chura nona inegene oi kiwe makara umawinuke na pia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero sikeno dia kaideria toni wa pada steka ona karaja wadungu noxpira kirwara ole niendute ni godobole urura muligo kadua go biribiri natumafuli tokuhuruko nigutumunyati biteji ndathondekaga nenyora takwa yokekaiganduka ndukana kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia mahate micii oi kiwe makara umawinuke na pia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero hadoda gwekira igafu kumadamenya ikomano hado nida twire twani de udhagira akili nenyora takwa emoka kuhura tigaga imiario mingi na nyina wasiana uyu no tume yote makamburu nogere magudi kabwere ndonge murega oi kiwe makara umawinuke na pia ciaku ni ndaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero jeri wadiriri Efrain gaireria jamna mazeras wakanea kawes mambo waitren fashion steka
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tonia Mami watiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Mami watiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo Waigua kiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Engineer Brayo What alego Jugane godie guito Gero ndika inoke otuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kathigoko Jugane godie guito Gero ndika inoke otuko Toni damu munyo mato Gaiga ngaino kathigoko Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo endo netalimo Oyo wito na ilimo Na idua nake agethongori Totia hagerera ngori Oyo endo netalimo Oyo wito na ilimo Na idua nake agethongori Totia hagerera ngori Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Rubani Khalif Cairo Twende angani Waiwa kiuga ni dendiro Wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo Ndiendaga guikara uguo Waigua kiuga ni dendiro Wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo Ndiendaga guikara uguo Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Etagwo mũndũ ũgwĩtwo Tony Young rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael. Yes, ũcio ngwĩciria nĩ ocemanĩtie na wendo Nyairobi ĩno. Ngwĩciria nĩ mũndũ rĩu ũrakĩigua wega nginya agakĩona reke atũmĩre nyina ndũmĩrĩri.
Tha mũgwanja tigarĩtie ndagĩka mũgwanja. Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire mami wanjiarire. Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Aya, Nairobi ni ukwenda nginya wĩrigwo by the way gũkũ. Wewe patana na mumama, wewe ni hivyo. Wewe andu mariuma gĩcagi kamwana kaumire kuo kena mĩaka 40 kĩndũ waumire kũu wĩ kamwana na rĩu wĩ mũndũ bataire gũkorwo arĩ na mũciĩ no nĩ wonekaga Nairobi na ndũĩkaine nĩkĩ wĩkaga. Utapendwa Nairobi wewe. Rwĩmbo thaka mũno. Dr. Kamau aranete ndiramenya nĩkĩ kĩrakũrakaria ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ mũrakaru. Ndagĩtarĩ nĩ mũrakaru. We ona ndũrangeithia. Iki ndagĩtarĩ ndũhorere. Wewe ndagĩtarĩ kaĩ ũtekũgagatia Ngai we. Ndutige wacha kukasirika ndagĩtarĩ. Ndacha kukasirika. Ndagĩtarĩ nĩ atige kũrakara. Ndagĩtarĩ Kamau aranete wacha makasiriko. Umekasirika sana bwana wewe, wacha hiyo mambo, wachana nayo kabisa. Thank you very much. Turathie wega ithari rĩngĩ ntwarikanira uria ndenda twarie. Nitwarikanira ndenda twarie atia. Ndenda tukorwo tukiaria na tukwaria horo. By the way tugũikara thĩ twarie twi very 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 sober. Ndenda twarie twi sober wega. Family yaku ri nĩ yagĩrĩirwo na njĩra ona ĩmwe kũgĩa na opinion harĩ mũndũ ũrĩa watu ũcio nĩwe ũgũikarania nake mũtũrĩre-inĩ. Wĩigua baba wanyu na hau agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ai na ndona nĩndakwĩrĩte sohi. Ndakwĩrĩte sohi toni ndaugĩte. Ũgathiĩ ũgakoraga rĩngĩ andũ aya marathiĩ ũguo magoka nginya gũkwĩra ũrĩa mũtumia waku atarĩ mwega, uria tehumbaga wega, kai waroraga ki, riu uyu ni mundu, uyu anga niki, ukaheo ndeto itaramenyeka uria cirari. I think ni wega tukorwo tukiaria. Twina mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull, tugukorwo twina Pastor Ndegwa Bull muthenya wa umuthi ni tukoragwo twinake oro muthenya wa Ladies Wednesday, no nginya agoka nigetha tugakorwo tugikiarangia 1 2 3 maundu magaikorwo magikirorwo itihega hau. Koguo nitugukorwo tukirora ndeto yo wega. Koguo wikare wi chonjo, wikare wi sawa nigetha tukorwo tukiaraniria nake. Ona kiuria giothe ungikorwo wina kio nitugukorwo tukiuria, tondu rimwe ni hakoragwo hena kiuria riria baba wanyu akwira ithu tutihikanagia kuma kou. How do you proceed? Umaga ndeto ukwambiriria riu ha kuma riu hau. Ukwambiriria ndeto yo kuma hau atia? Ukwambiriria ndeto yo kuma hau namna gani? Ati hihi agaki ni guku tutihikanagia anga tutiekaga. Now how do you move kuma riu hau? Ni ngwenda muno tukorwo tukiaraniria. Ni ngwenda tukorwo tukiaraniria na ngwenda we ukorwo wi ndereba ukinjiraga uri orona na uri oraigua, nigetha maundu macio mothe ukorwo ukindariria wega. Itihega hau. Edia kuhe horo. Si nimekupa mauhondo bana. Haya, sawa. Nyandikira kuria gwa 22989. Roro nerua roraria by the way. Ewangai Yeninogete Igweterera Nangoja humiza matumbo Wendo ni muhiu Takagwatira Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa nikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo
gucokia uherithagia na wendo niki caria muthenya ukengunie wendo caria muthenya ukengunie wendo giuke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩruhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Gatwash salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia Toira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo thiũke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩruhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo thiũke gwakwa ngwanie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩruhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Saria mũthenya Yuka gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai Makwero Over Studio 56 Madebe Saria mũthenya we caria mũthenya ũkengunie wendo Roro na inyuĩ nĩnjũĩ nĩmwetĩkĩra nĩ ruo rũrarĩa hii ndio iko hii etagwo wa Ngai yes na macio nĩmo maheni marĩa anake mahenagia airĩtu gũkũ by the way angĩkorwo wĩ baba wa mũirĩtu just be sure mwarĩguo no akahenio rĩmwe rĩa maheni maya oh yes thaa mũgwanja na ndagĩka igĩrĩ Kenya bengo canũre kidogo ũmwe witũ gwĩtwo Mr. John Chege wa Mwangi John Chege wa Mwangi kana Mwarimũ Njago nĩ mũmũĩ akoragwo secretary general wa macambĩki Inoro FM na TV na wakuma kũrĩa Kagira Kandara kaunti ya Murang'a nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra na gũcokia ngatho akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani na nĩ ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38 igongona rĩrĩ rĩa mitha rĩgatongorio nĩ mũthikabu ũĩkaine ta Joseph Maria na rigatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Marĩira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 30 wakorwo kwĩ Monday June 30th 2025 nĩ uguo ndĩrauga kweli June 30th igakorwo ĩ Wednesday yes 30th igakorwo ĩ Wednesday koguo igongona rĩgakorwo
rikiambiriria thaa 3 cia rucini Wednesday yo ya tariki 30 no ni Wednesday kweli kana ni Monday ndiona tari Monday mimi I think it is Monday yes it is Monday 30th na riri rikahumbo riri ni atangathi oi na wendete hamwe na aini ni ugekinyia tucokerie Ngai ngatho na tukungwire uhotani wa mwarimu Jagon kuma Kagira Kandara akihuruka wira wake wa urutani uria akoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 38 koguo mwarimu akihuruka wira tugakorwo twi hau ni kuria Kagira Kandara twende kule Mareira tuthie tugikorwo tugikungwira hamwe na mwarimu at least tukimucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo akiruta wira mwega riu ri ndirenda gukorwo ngihingurira thimo yakwa na ndirenda twaranirie nawe nginya ria turikiingira na muthuri ugwitwo Reverend kana Pastor Ndegwa Bull ndenda njigua atiriri we ni uri wa patana na relative maraingirira kihiko giaku kana arata ni uri wakorana na relative kana arata maraingirira kihiko giaku wanakorana na mother-in-law urera murio uria eguikara nawe wanacemania na father-in-law urakurega we akauga wi mukora tondu wina rasta wanakorana na kihiko giaku how are you na arata ake mamwiraga atia cikwigi arata mutumia waku mamwiraga atia ciigie muthuri uyu wake nimoka kumwira Ngai we ni wehingicire we Ngai ma ni wehingicire we kai weta makane wa we ni wehingicire mwana wene we ni wathire uguo kihingisa we uyu ndavataire gukorwo ni wehingicire tajira andu aku makwiraga atia riria wacemania na mbogi yako andu a family arataku andu a family arataku maugaga atia ciigie muthuri uyu waku ni maragia simu igi ni mari makwira umutige ni mari makwira we ni wehingicire maugaga atia 0722 200 720 0722 200 720 ndenda gukorwo ngĩigua kuma kũrĩ we ndenda gukorwo ngĩigua kuma kũrĩ we makwĩraga atia uhoro wĩgie muthuri guo uhoro wĩgie mukaguo makwĩraga atia ni ukenaga ni uguo makwĩraga hello Inoro hello Inoro we mwega sio ndaenda kwaria na ithuĩ hello Inoro hello kwega atia ni kwega biũ wĩtagwo atia maitũ Njĩtagwo Virginia karibu sana niĩ naniĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi ndeoria atirĩrĩ andũ aya nĩ makwĩraga ũhoro wĩna relative kana ona arata makwĩraga kana mokaga kũingĩrĩra maũndũ maku ma kĩhiko na mũthuri waku atirĩrĩ Cohi maũndũ macio nĩ makoragwo marĩ kuo thĩinĩ wa family na ũgacoka ũgakorwo na aciari nĩ mageragia kũingĩrĩra nginya ũhoro wa mũciĩ na ũngĩaga ũgĩ nĩ ũkoraga nginya nĩ mũhĩtanithia rĩu ona gũtuĩka mũthuri augire ukipenda cha roho ula nyama mbichi tu maugire rĩu wendekanaga ũgakorwo ũkĩiguana na mũndũ waku na ona kũngĩkorwo kwĩna mathĩna rĩ mũkageria mũkũhota we wanekora handũ-inĩ ta hau ni ndanekora situation-inĩ ta ĩyo no ti rĩu ndahikĩte ndĩkĩnjire ndarĩ mwana wa mĩaka 15 twanaria nawe rĩngĩ ũcio ndanyita rũgano rũu na nona rĩu ta aciari nĩ makĩnjĩraga mũndũ ũcio ti mwega kũringa nginya na ũrĩa aherithagio ũrĩa ahũraga na nĩ ndagĩcokire ngĩkiuma kuo thutha haro nene no ngĩenda ta kũndũ ta muoyo na nĩ ũkũririkana ngĩkora ndaumire kuo ndĩ mũnini nderete ciana ciakwa ndĩ wika rĩu ndĩrenda gũgĩkwĩra ndagĩka ĩno rĩ rĩu tondũ nĩ ngĩkũrĩte na ndakĩmenya bata wa mũthuri rĩ nĩ kĩratũmaga ngwĩre ingĩona mũndũ mũgima na mũndũ wĩna hakiri ngaikarania nake
no aciari nĩ maingagĩrĩra mĩciĩ ciana ũndũ nake mũciari akĩra mwana rĩngĩ ũhoro wa mũndũ fulani ti mwega rĩ nĩ kwĩragwo mũciari nake no onaga hai o ta ũrĩa mũgĩkauga atĩ mũthuri aikarĩte thĩ onaga hari gĩkĩra kĩhĩ kĩmũtĩ igũrũ nĩguo tondũ kĩhĩ kĩonaga matunda no gĩtionaga ndũ ĩrĩa ĩrĩ harĩa mbere ĩtiguo nĩguo ĩni no wega nginya aciari nĩgũgĩkorwo at least magĩtereba ciana nacio ciana igagĩkorwo igĩthikĩrĩria na ningĩ rĩ mũndũ nĩaroraga ndũgagĩkorwo atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ tuge rĩngĩ baba wanyu arĩ mwanake rĩ nĩ aciarĩte mũciĩ fulani na nĩ tondũ nĩ ndagimaga ndĩ mũirĩtu rĩngĩ twacemania na mwanake wa mũciĩ ũcio na tondũ baba ndagũkĩenda thakame ici itukane rĩ na rĩngĩ akwambĩrĩria kũhe ũru wa andũ arĩa na ndarenda kũnyumbũrĩra matĩ nĩ marĩ ndũgũ rĩngĩ na anti wa kũu nĩ kaũndũ ta kau nako nĩ gathiaga ũguo no nĩ wega nginya nake mwana gũthikagĩrĩria mataro na nĩ wega aciari kwaga rĩngĩ gũkĩingĩrĩra mĩciĩ ya ciana ciao wekorwo nĩwe tondũ nĩ njũĩ hihi Ngai nĩ akũrathimĩte na kijana kana ona mũirĩtu rĩ no interfere ũngĩona he opinion ũngĩmũhe kana ũngĩeterera ukorwo ugikira uguo ndingĩaga kũmwĩra ta mũciari ũngĩkinyanĩra rĩngĩ no nyone ũru wa mwanake ta ũcio no ũrĩa gũthiaga rĩ nakuo rĩu ciana cia thikũ ici icio igĩtwo Gen Z rĩ ta rĩu to mũthĩ ndĩuga maũndũ marĩa mauma namo na ũrĩa mandĩkĩte nginya mĩtambo-inĩ no taguo no ngĩthiĩ kũmwĩra rĩngĩ mwanake ũcio fulani ti mwega tondũ mwĩ mũciari rĩngĩ nĩ waikia ritho hanene ũkona rĩngĩ mĩtugo ya mwana ta ũcio rĩngĩ ũkona mwanake ũcio nĩ anyuaga bangi rĩngĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ araiya kaũndũ ta kau no nake mwana akiuga atĩrĩrĩ ni Jumathe alipitwa na hiyo wakati ndio manake anaingililia maisha yangu no anai ni koguo omathikagĩrĩria tũgeragia kũmarĩria ni good thank you mũno na rĩu cohi tondũ mano akĩhe chance ĩyo rĩ ndũkĩma ngeithi customer ciakwa ndutaga wĩra wa daycare na ngoragwo Keno hakuhĩ na Keno hospital na ĩtagwo daycare gwa cũcũ ngeithi customer othe arĩa mandehagĩra twana na arĩa mandĩhokeire twana twao ngĩmageithie ndĩmere nĩ mwageithie nĩ cũcũ wa daycare hakuhĩ na Keno hospital na ndageithũrie mĩhuko yao mbeca amen thank you na cohi ũrathimwo na Ngai agwĩke maũndũ mega na thikĩrĩrie othe nĩ ndĩmendete macambiki ona itamoĩ na marĩtwa nĩ mangeithagia cũcũ wa daycare wa Keno hospital asante sana thank you hello Inoro asohi kũrathiĩ atĩa mũnene sauti na ũru nĩ hĩndĩ yaingĩra rĩa mbere ndĩraingĩra rĩngĩ karibu sana wĩtagwo atĩa mũnene wĩtagwo John Maina John wa kuma Kumaina kuma gũkũ Thĩka rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũnene wakwa wanekoraga situation indi ta gaka tũraria ũhoro wako ga kũingĩrĩrwo opinion yaku aciari makambĩrĩria gũkwĩra wahikirie ũyũ rĩu we ndahikanĩti kũndũ kũũru mũno kũndũ nginya gũtarĩ kwega tondũ nginya nĩ mendaga kũndoga aya tiga itherũ haiya so no wokire na ũhoro ũcio nĩ niĩ ndathire nginya kwao ngĩmenya ti kwega ũguo ũkũmenya atĩa rĩu ndamenya nĩ ũndũ wa nginya ndathi hau nĩ mbaĩ no nginya ngoria ngerwo cũcũ wao ti mwega ekaga nona ndangĩona ti kwega koguo nĩ mwatiganire biũ nginya ciana ngĩtiga Ngai worire nginya ũkiuga ciana ndũkwenda ũgĩthiĩ gũthiĩ sorry ngũthikagĩrĩria niĩ ndikomaga thank you mũno no nĩ wakĩmakia wamenyire nĩ arogi atĩa kana nĩ andũ a itũra makwĩrire haiya ake nginya maũndũ maingĩ tondũ nginya ta rĩu nĩ hĩndĩ yahonire ndĩagũthĩtwo nginya nĩ ngari haiya Ngai na Ngai nĩ mwega tondũ ndinakua ndĩrĩ o sawa thank you mũno ndakena nĩ wakena soy ndakena mũnene
ngũthikagĩrĩria mũno. Thengio mũno ndũkĩngeithanirie kũu kwanyu. Nĩgũgĩthere nginya Karabo wa Mũraya ũmũgeithia mũno. Nĩ sawa. Nina Karo. No mbageithia othe na etagwo atĩa? Wa Kĩrumba. Aya. Sawa. Hello Inoro. Hello Inoro. Aya. Ndenda kũigua we wanaingĩrĩrwo wanakora kĩrĩa yaku ingĩrĩirwo aciari makaingĩrĩra. Brother ciaku cina opinion. Wanakora kĩũndũ ta kĩu kawe wanekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu ũguo. Gũthiaga atĩa? Wanekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Wekire atĩa hĩndĩ ya warĩ ho? Hello Inoro. Kwana atĩa? Nĩ kwega biũ we wĩ mwega? Na ngĩtagwo Kamau kuma Kariũa. Karibu sana Kamau wa Kariũa. Rĩu rĩ gũthiaga atĩa? Nĩ njĩkĩtwo ũguo o mweri tetatũ. Mĩeri tetatũ mĩthiru? No ndekirwo ũguo nĩ baba mũnini. Baba mũnini nĩwe waingĩrĩire kĩhiko gĩaku? Nĩwe waingĩrĩire kĩhiko gĩakwa. Nĩkĩ ekire baba mũkũrũ? Athire kwaria ndeto ciakwa na nĩ ũndũ itekaga. Ĩĩ nĩ nyua bangi. Haiya. Na ndirĩ ndanyua. Rĩu aciari ake makĩgĩra mũtumia. Haiya, aciari a mũtumia magĩũka makĩgĩra mũtumia waku? Rĩu nĩ ngeretio rĩngĩ mũgĩra mũkarema. Baba wanyu auga nĩ baba mũnini ka mũkũrũ? Nĩ ta baba mũkũrũ, baba wakwa brother yake ũrĩa mũkũrũ. Kaya arĩa akũnyita ũkĩnyua bangi? Itarĩ mathara wa njĩkire na ndirĩ ndanyua bangi. Kaĩ mwahĩtanĩtie? Twahĩtanĩire na mũtumia kĩndũ wiki igĩrĩ. Ngĩcoka gũikara ngĩmenya nĩ ndeto icio ahete. Ate? Ngĩcoka gũikara ngĩmenya nĩ ndeto icio ahete baba wa mũtumia. Nĩ baba wa mũtumia mwahĩtanirie nake ka nĩ mũtumia waku? Mũtumia wakwa twahĩtanĩire nake wiki igĩrĩ. Rĩu mathiĩ nĩguo ndacokire kũmenya nĩ baba ũraingĩrĩra ndeto. Ekũrutana nao kũ? Kaĩ amoi mambanĩrĩirie kwa andũ acio? Gũthiĩ monanĩirio kambĩ Kamothe. Tondũ kĩhikanĩtio ro hau? Kĩhikanĩtio kũndũ gwĩtagwo Mĩgũ. Koguo no hau area ĩyo. Pole sana. Rĩu rĩ mũtumia rĩu rĩ ũrabanga atĩa nĩ ũkũmũgĩra? Ndabandika ngũmũgĩra. Ndona ndaigua nĩ yathiĩ kapeo. Pole sana. Ingĩenda mũhoe. Thengio na Ngai nĩ egũgũteithia ndũkamake nĩguo? Asante sana. Thank you. Ndakena nĩ namba kũingĩra. Ndikangĩũga ka kũingĩra. Thengio mũno. Sawa. Asante. Thengio. Mũndũ agĩkũigĩrĩra nĩkĩ? Hello Inoro. Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Mũno. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Maina wa Kĩirũ. Atĩ wĩtagwo Maina wa Kĩirũ? Karibu sana Maina wa Kĩirũ. Wĩ Nyahururu? Wĩtagwo Mũthengera. Mũthengera kũu akĩrĩ gwitũ ndĩgĩkũĩ? Gwitũ nĩ harĩa Mwenje. Harĩa Mathito. Mathito rĩu hau nĩho rĩu. Na kũu wĩtagwo Mũthama nĩ tũtathini. Mũthama nĩ mũrata wakwa mũno. Wa KAG. Na niĩ nĩ kathini. Good. Rĩu rĩ we wanagerera maũndũ-inĩ maya? Rĩu nĩ maũndũ thaa ici. Atĩ? Nĩ maũndũ thaa ici nĩ ũndũ wa maitũ. Nĩ moragerera? Nĩ ciendetwo. Rĩu gũtiĩ na mweri kuma mweri ĩrĩa akĩrĩ kuma thiĩ. Na kĩrĩa kũrũ tondũ niĩ ndagĩrĩte na ikinyi. Atĩ wekĩte atĩa? Nĩ ũrora wĩ haraihu? Ndaciarĩtwo na ikinyi. Akĩrwo mũkũrũ na mĩaka
wĩna 60 kĩndũ. Na tũtikĩrĩa ciana. Na rĩu rĩ, mũtumia no mũhete ndeto akarakara? Kwao mũciĩ nĩo maramũhe ndeto itarĩ njega? Nĩo makĩmwoyaga tondũ tarĩ mwarĩga kũhũrĩrwo thimũ agĩkĩrwo tondũ nĩ arorete ciana. Haya, tondũ nĩ arerete ciana areka atĩa kũu? Nĩ tondũ ciana ikĩrĩ ng'ima. Nĩ aragĩka atĩa gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo nũ ũcio kũmũria ũguo? Mwarĩ wa nyina ũtarĩ wa hika. Atĩ? Mwarĩ wa nyina ũtarĩ wa hika. Oho, mwarĩ wa nyina ũtarĩ wa hika. Rĩrĩ nake agaciara ũguo. Nake kaĩ akĩrwo karĩ o gũkiuma umaga agathiĩ, kaĩ arĩ mũndũ ainaga nĩ? Niĩ nĩngereire inyitũ tondũ ngeragia ndĩrageria gwĩciria ngarigwo kana nĩ thĩ. Tondũ tũrĩ na ciana citũ nĩ ng'ima. Kĩngada gitũ kĩ bombo. Tũmiga igĩrĩ mũndũ wa. Atĩ mwana wĩitĩ akĩmĩti kĩ bombo. Aigua. Ndakĩra ndeto ithi ngarigwo nĩatĩa ndĩkũrĩire rĩiria ndangĩtũgũkia. No Ngai akĩrĩ o maũndũ nĩ mekwagĩra. Pole sana. Nĩma nĩ ndogo nĩ ndaigua. Ndogo na tũoyanagĩra mona nĩkwenda agĩthiĩ ũguo nginya ngaigua kĩasi. Pole sana. Pole sana. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩnĩkaga Isacevi. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Ikwĩgwetaĩ. No niĩ. Niĩ ndiũĩ kana maica makwa nĩ ngarugĩra mũndũrũme metha-inĩ ndĩ mũcabu. Tiga itherũ. Niĩ kĩhiko gĩakwa kĩanirwo nĩ nyaciara. Nyaciara we nĩwe wakũninire? Niĩ nyonaga nĩwe waninire. Ti ũrĩa mũndũ athiaga atĩ kwa mũganga kana kwĩhora mũhũrani. Niĩ ũkeyonera ũkona kĩu gĩaku gĩathira nĩ nyaciara biũ. Gũkwĩhotorera. Nginya twatigana. Nĩ ndikwĩraga mũtumia watigire mĩkorobia atĩ thimũ ndahũrĩte gĩkwa ndatigire mĩkorobia ndahanda. Na ũkiuga macokio-inĩ mũtumia ũcio athi gwa cibũ hĩndĩ ndahũrire thimũ ĩkĩrenga. Sister yakwa acoka nake aingĩrĩra. Sister yakwa araingĩrĩra nĩkĩ? Ndagĩka ya mũico ũrĩa mũndũ agĩũka gũgũcerera wĩ mũciri. Niĩ yakwa kĩaninwo nĩ nyaciara kabisa. Na mũndũ ũrĩa watũma tũrakoragwo nake ahikĩtie na ciana 3. Na twaikara nake makĩria ya mĩaka 10. No niĩ twagĩa ndũgũ ũguo rĩ, ngĩthiĩ gũcera kwao Mũkandara. Rĩu ngĩkiona rĩu nĩ bũrũri itaraigua kũwĩtĩkĩra hakwa nĩ ũndũ wa irĩma. Ona ndĩkĩrwa mwena wa nagũkũ rĩu mwena wa Makũyũ. Arabu ningĩ mũndũrũme ũcio kuona ta mũndũ ũtigĩte itherũka tondũ okire gũikara ũthoni-inĩ. Twagĩa ndũgũ nĩ ndona ndakĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ kwao gũcera ũkuo mũthenya wakinya rĩ. Okĩte akandĩkwo mena gũkũ gwitũ mũthenya wakinya akĩhitha gathiĩ na nginya arahete nginya cia gũthondekwo njuĩrĩ. Rĩu nĩwona rĩu akinya rĩu kwĩitha rĩu niĩ nginya nĩ kũhenia henagia niĩ nginya ngĩmwĩra atĩ niĩ ona gũkũ njikaraga ndarĩ bundi wa nguo. Mwana nĩ ndaigua kũnoga niĩ ona ndamba kũnyũka gwitũ nyambe thiĩ ngaingĩrĩre wĩra wa ũrĩmi. Mũndũ ũrĩa anjĩrire kũu kwanyu ona nĩkuo kwega tũthiĩ tũgaikare kuo ĩ. Oke mũikare kwanyu? Tũtikĩmũria kaĩ ũtigĩte itherũka wega. Niĩ ndĩmwĩra atĩ nĩngakũracĩria ngũhikie. Rĩrĩa tũtikae kũbanga mami witũ nĩakoretwo athama mũciĩ wake rĩu agakahandwo mburoti. Mami witũ nĩanjĩraga atĩrĩrĩ thiĩ mũciĩ ũcio ũikare mũciĩ ũcio ĩkũhe mũciĩ ũcio ũrĩrĩe ciana ciaku.
nina niri jona tondu mundu uthu na gikura ndirakoragwo no afuate ye uga kuingira nyumba ya muciari ajira gire kuo wena ti wega kiyo gikuyu gira mami atiri ni mami je mundu ukoragwo nake na ngitira gwikara nyumba yaku tondu izi mundu ko nake ni kona tiga no ndie ciana ciakwa yo mambirige kuhana magege kiundu nyakijia atiri ani gutwirio ndu ucio ikirira kiwi igwe atwiragia kijia atiri na ngania ni ndona wi musanu we riwe uka nyumba yako uikaenda mundu waku noko ni mwanake rinde na no ikare na mutumia wake Euri, nona unie ni kwa damire tirire ko ni nyumba ya dada yako ai nino tikale no ni ya ikara atiota tiga tondu ni mathamitio teri makenda mucucu methagira andu akuikari ari mundu ni akihire na maundu makenda kweherera ri nicio yatigagwo muti nyumba ya mithano nyumba ya arumi ithatu ni arumi ngiona kari kimusiki nene ni mareke guyo isafezi jewe ni kikiwa nungi jambo au ati ni kugiye brother kwa kiwa ana nyodonya takuhengania yani konya na geta wikara broti eda gweda ko he ni garuka na twana twako wana twako watatu haya ewe nona leo nona mudu mioyo ile waine tasendere tidirasagire ya mwana wako wa tesitone my sister ndakuririkana riu ndakuririkana hwai ndakuririkana ndenda kuria atiriri tu nigetha tuhe acio angi kamweke kihiko kiu no gituraga kani niwe umire ndikirathirire na niuva kugia mwana wa kana ndita mwana ndathite kugira kwao tondu mutumia ucio ndathia gucera ndibia kio kuma 2017 ndamukwiraga shopping akaiga tindo ciakwa ni ikia kiurude ati akona tari muru ehete mithaiga okay ni ndanyita reke tuhe acio aya angi kamweke thegio muno asante hello Inoro hello kwaro atia wi mwega karibu sana turaria nao ucio tago wa ithaka karibu sana wi mwena uri kwa ithaka witu kire haha Rodian good karibu sana yo dereti ni tari ni kurongoreirio muri tajira irakuhutia atia todo last year nikinyada joki thani ni ndakihikanitie tugothana na mutumia ucio wa grade agigithie rĩu ndagĩcokire ngĩkĩonana na mũkũrinũ wĩho mũthaka mũno na tũgĩkĩaria tũkĩiguana na ngĩkĩmũrehe mũciĩ nĩguo ngĩmenyane na family no ũndũ ũrĩa wakĩmakirie ni ati bitwarĩtie ngamuonia mũkũrũ brother yakwa tũikaraga nake gũkũ na gĩtĩkia agĩkenio nĩ gũkũ no mũthenya ũmwe ndĩ wĩra ndainũka hwaĩ-inĩ ndakorire mũirĩtu aburĩte ndarenda kwaria nĩkĩ nĩ ndakinya handũ ngĩmũria karĩ kĩĩ kĩũru nĩ anjũririe kĩũria atĩ nĩ ũnyendete ngĩmwĩra nĩ kĩĩ kĩũru akĩnjĩra niĩ nona ndauma gũkũ kwanyu ngathiĩ na ndigacoka rĩngĩ ngĩmũria rĩu ndũngiuga ũguo na tũtiganire o wega ũngĩkĩnjĩra ũguo atĩa nĩguo etĩkĩrire kũhingũkĩra ngoro akĩnjĩra niĩ ndĩ nyũmba gũkũ thĩiniĩ rĩ nĩ njĩtirwo nĩ mũkũrũ
na mukuru anjira ati ndangĩenda kuona ngiura. Rĩu nĩ your mother rĩu. Rĩu nĩ mũirĩtu ũrathia. Rĩu etirwo nĩ mamu wanyu mũmũciari rĩu nĩ mami mũciari nĩwe rĩu ũramũhe ũhoro. Akĩmwĩra ũndũ wa mbere atĩ ndangĩenda kuona akĩrwo tondũ atĩ nĩ njũkaga nĩ nyendagia itũngũrũ na ndũ. Rĩu he andũ mokaga atumia athuri he andũ mokaga kũgũra. Rĩu akĩmwĩra atĩ harĩa ahiki mokaga kũnjĩta ũtukũ na ti ũmwe. Ndimenyerere mũno ndigĩrĩre atĩ ndakae kũrwara. Marakamwĩra mũndũ ũyũ na nĩ mũici. Akĩhenga no nyingĩ cia gũthũkia no cohire kengwĩra hatirĩ ũndũ ona ũmwe yani maũndũ mau mothe arerwo hatirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩndekanie. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wangiire mũno nginya ngĩrigwo atia mami mũciari atia rĩu. Niĩ ndakinyire handũ agĩthaitha mũno akĩnjĩra na ndagũthaitha ndeto ici rĩu mama no nĩ ũkwamba kũhe kahinda nyambe ndĩcirie. Niĩ athiĩ ndagĩire na ihinda na nĩ ndoririe mũkũrũ na ũhoro ũcio tondũ niĩ ndendire kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũno athũkĩrie rĩtwa na athũkĩrie mũndũ ũrĩa ndĩrenda goka mũciĩ nake. Rĩu mũkũrũ nake rĩrĩa ndaikarire nake thĩ nake akĩrega ũhoro ũrĩa akĩrũga mothe. Ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno rĩu ndageririe gũcontact ũrĩa ngĩkĩgeria kwaria nake no Ngai no mwega tondũ rĩu nĩ agĩcokete raini na nĩ he handũ ndamenyire gathĩna harĩa kaumagĩra. Na nĩ twĩkĩte na gĩikaro na kahorohia ngoro na Ngai no mwega tondũ rĩu mwaka ũyũ nĩ tũgĩbanganĩte mweri ũrĩa rĩu tũgũka twanjie gũikarania. Pole sana. Nĩ wahotire kũrekera mamu wanyu? Mamu wanyu nĩ ũhotete kũmũrekera ngoro-inĩ kuma ngoro thĩinĩ? Niĩ ndĩmũrekeire piũ tondũ nake nĩ akinyire handũ yani akahana taenda kũhingũkĩra nĩ tarona tarĩ wega. No kũringana na mĩaka yake niĩ ndĩmũrekeire na ngoro yakwa nĩ theru piũ. Na ndirĩ na ũhoro nake. Thengiũ mũno ndakĩigua ũhoro ũcio. Thengiũ coĩ. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Hai. Ndĩrenda kũigua ndeto ciaku. Ndĩrenda kũigua ndeto ciaku. Ndĩrenda kũigua kaũndũ kau agereire. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Hello, ndũraiguĩka. Hello, ndũraiguĩka mũthuri. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ, we wĩtagwo atĩa? Hello, nĩ ndĩrakũigua, wĩ mwega we, wĩtagwo atĩa? Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Hello Inoro. Yes, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Dennis, ndĩ mũgeni mwerũ wa kũrĩa tũgeragia. Nĩ akũrĩa mbere. Karibu sana. Ndakena. Rĩu rĩ, we wanekora ũkĩgerera mathĩna maya tũraria ũhoro wamo?
yani korai dare muiritu mami akamurora akamunyarara mamu wanyu niwe wamuroraga akamunyarara amunyararagira ki wali nazina anyakisana mwana ari na kana aina kana kanya kweta iba kugiwa mejiza nona mimi kenye kaka kapele ainada aina mahala kuwete makuriu ndio akaona kalikio odetega pele nĩ macokire kũiguana agakenia kokira kwao ndio anaondoka na kile kile damu heri ajeria azoke ogi azoke agukira wenda tuzomu mamu wanyu akwirire acokere o hau okira pole sana sawa thengio nĩ kwaria na ithuĩ nĩ twakena asante mageithie na arua aikaria vya chafuge mandike na yageithia atakuwa ayanyambari na atakabaka kwa ciothe cia wiki ngodi hoka kimende nĩguo na ũngeithirie John Ndegwa bure good sawa nĩ ũkũmũigua ro haha nĩ ngũcikinyia sawa thank you mũno haya nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ ngĩcigua tondũ ndeto ici reke ngwĩre ndeto ici ciĩkuo na ndeto ici nĩ nyingĩ reke ngwĩre andũ nĩ marakagerera a lot is happening ũrakora maũndũ marĩa marekĩka nĩ maingĩ nĩ thaa 7:35 mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ n'ũmwe ũmarũmbũirie
mũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Sokomenye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete rĩnothiragĩra kĩgongona-inĩ Oya soroboro thaka mũno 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 etagwo Ruth wa Mamuru etagwo hĩa cia kĩgongona aroga gĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩrĩ ndagĩka 19 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa cigana ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 8 na thaa 8 ikiuga nĩ kwĩhanda tũgũgĩkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bull tũgũkorwo twĩnake tũgũkorwo tũkĩaria ndenda okuoya thimũ ta 5 ũguo thimũ ta 5 ngorwo ngĩmenya na njigue kuma kũrĩ we kana wana kanyuĩra toko wana kanyuĩra nĩ niĩ ndakũhũthie toko marĩa wonete nĩ maingĩ hello Inoro Sahiwe mwega. Ndi mwega vio kwerwo atĩa we wĩ mwega. Niko wega mũno. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo ithe wa Gideon ndikoragwo kũndũ gwĩtagwo Ũthĩrũ Corporation. Wa Gideon ndakũmenya. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wa Gideon. Ndeto ici tũraria rĩ toko we wanacinyuĩra. Ndanacinyuĩra ĩ. Niĩ wakwa ndamũhikia rĩ. Nderagwo atĩ nĩ mũkiri mũno. Nĩ amakwĩraga rĩu hĩndĩ ĩyo. Nĩ andũ aitũ. Maugaga nĩ mũkiri mũno. Atĩ mũkiri mũno atĩ na ndamenyekanaga nĩ atĩ aikaraga. Atĩ aikaraga oro ũguo ona ndamenyekanaga nĩ atĩa ona ndoĩkaga koguo ona ndegũikara. Haya Agokaga kĩndehere ũhoro ũrĩa rerwo. Rĩu mwacokire ndeto icio mwacirorire atĩa mwekire atĩa? Twacirorire atĩrĩrĩ. Kwendete rĩ. Na wĩ wakwa nĩ ndakũhikirie rĩ. Acio tigana nao nĩ ngwaria nao. Na nĩ twakĩaririe ndeto icio. Na ngĩmakania ngĩmera mũtigane nake. Tondũ niĩ ndamũrehire kũndũ gũkũ. Gũkũ no yumire nĩ tondũ wa niĩ no ti mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ngĩreka nake na ngiuma nake. Na rĩrĩa monire ndareka nake na nĩ ndoma nake nao makĩeherera ndeto icio. Na tekĩmake mũico-inĩ macokire kũmwenda. Aya rĩu nĩ mamwendete rĩu. Mũno kwanza. Ndoma nake na ndareka nake rĩ.
nao mũico-inĩ macokire kũmwenda. Haya Rĩu nĩguo kugaga atĩrĩrĩ. Rĩu ona niĩ hau nĩho rĩu ndorete tondũ nĩ mwanake wakwa arorete kũhikanio oro nake. Na niĩ mũirĩtu ũrĩa tondũ nĩakĩndeheire mũirĩtu ũrĩa kũhikia rĩ. Niĩ kĩhiko kĩao ndingĩingĩrĩra. Rĩu niĩ ndamwĩrire ũrĩa kwenda kũhikia hikia we na ũndehere we na niĩ nĩngũmwĩtĩkĩra. Okay. Rĩu niĩ ũhoro wa aciari andũ kũingagĩrĩra ihiko ciene rĩ. Nĩ matigane nakĩo. Angĩkorwo mũndũ andũ nĩ mendanĩte nĩ matiganwo nao maikare ũguo. Aya, sawa, thank you. Hello. You have received a reverse call. Asa, ucio nake nĩ mũndũ rĩrĩ tũtekũtinda tũkĩaria hau. Ketũrĩkie, ketũigue. Hello. Hello Inoro. Nĩwe njetereire ũhũrĩre. Hello Inoro. Hello. Kwarwo atĩa? Kwaga mũno coho Inoro. Mwega biũ, wĩ mwega we? Ĩna ũru. Karibu sana. Ndoria ndeto ici nĩ ũcigereire? Athi atĩrĩrĩ. Gũkorwo gĩtĩkĩrĩka handũ. Tondũ tuge rĩu wendo mũhici kana mũndũ wanja. Nĩ akĩthiĩ bamĩrĩ-inĩ anjoini atakĩgĩa aciari angĩ a mwena ũyũ ũngĩ. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ gũkorwo kwĩna nditi nene. Nĩ tondũ rĩu ũrĩa rĩ ũrĩa arĩ na maũndũ make marĩa amenyerete. Na waya mena maũndũ mao. Rĩu agĩgacikana na maũndũ maya ma gũkũ karĩ. Nĩ hakoragwo he haritũ agĩetĩkĩrĩka. Rĩu nĩ niĩ ta niĩ ũguo nĩ ciana ciakwa nĩ hakwa nĩ mũndũ ndakũndehere mũndũ. Atĩ rĩu ndĩmũmene ndĩmũreject na ona ndikĩmũĩ. Wareherwo oro ũguo nĩ mwanake kana mũirĩtu. Tuĩke atĩ rĩu wa kũmwĩra ũyũ ti mwega ona ndakĩreretwo harĩ ũrĩ. Rĩu niĩ hakwa niĩ ta mũciari ingiuga kũreject mũndũ wa gũka nĩ wega kũmũkirĩrĩria. Nĩgetha rĩu agagĩcitana bamĩrĩ akĩhotane na maũndũ marĩa mũrenda rĩ mũmũhe ihinda. Okay. Good. Thank you. Hello. You have received a reverse call request. If you accept. Ngũcia tũgũkorwo tũgĩkinyia hau. Tũgĩcokereria rĩ, tũgũkorwo tũgĩcoka na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Tũgũkorwo tũgĩcokereria na Pastor Ndegwa Bull. Nĩgetha rĩu tũgĩũke tũrore kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa ũhoro-inĩ ũcio na tũgĩthiĩ na mbere harĩa twatigĩte mĩhaka ĩkinyĩte. Ngai mũnene, Ngai wa Isiraeli, yothamakaga thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ niĩ mũndũ wa njora wĩrĩga haha, kĩoyo yanĩirwo mongĩgũthaithaga mũno. Rĩrĩa ndageretie mothe makĩremaga, ũgĩũka ũkĩnjarĩria riũa rĩa wega. Ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte, ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku. Wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte, wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra, kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia. Ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo. Ngũririkana rĩrĩa ndĩratũire nyenyagwo, ngonekaga ndĩ thĩ mũno ndingĩteithĩka. Ndananyũrũrio ngĩiguaga na matũ makwa, ciugo ndũrũ mũno igatheca ngoro yakwa. Ndarĩraga ndĩ nyikio ngĩgwĩtaga, ũgĩũka ũkĩndĩithia kũrĩa ciarora riuone. Ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte, ndũrũhe ũtagĩcaũ ndĩ mbere yaku. Wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte, wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩ rĩrĩa yakũra, kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia.
Ndania yagirira kadirikania kwanyu gutire mundu ri waikara wega tarora woni andu akwa nyuma tingiteithika kwanyu gutire wanona gya kuria na gutigia ngaririkana uria Ngai erire Isiraeli ati niakeheri coki atidane kinyure gukugoca ni tondu ni unyitithane ndoro yatagica undi mbere yaku wendo waku hari ni nduhithikite wiyumiritie ta ngwacirire yakura kana ta kurituha kuria kwa mutumia ihinda ria kinya no nginya mutenguo unjikiire toria wekire Daudi kahi kariganire nginya ni ithe wigocithitie na ruhiu rututanie gwitu gutire kuonekana wega toyo unagire mawatho na mitaratara wendi waku hinge muturire-ini wakwa gukugoca ni tondu ni unjigite ndoro yotagica undi mbere yaku wendo waku hari ni nduhithikite wiyumiritie ta ngwacirire yakura kana ta kurituha kuria kwa mutumia ihinda ria kinya no nginya mutenguo tuinire Ngai tuturuhire Ngai riu nimenyete ndiokire thi na mahitia uria ndwarite weru-ini niguo uthomithie kuria ndanyararirwo no kundithĩirie nĩ kũnyũmbũra nyũmba gwata mũmbi wa nyongo tondũ nĩ ũrendaga wĩgocithagie na niĩ ningĩ ndutage ũira waku ndĩna ũcamba nĩndacokia gũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagica ũndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakora kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya mũtenguo gũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagica ũndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire yakora kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya mũtenguo kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
kurania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningi ugituika munyuneri wa migwi ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara Ngai wi muhatori nani ndi waku tora unyitiriire wandutire kiriti ngukenagie ukijiarithania mugunda-inĩ waku niwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩhuka mbeũ ĩtangĩũma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri nani ndi waku tora unyitiriire gatura kanini kagorigotha nio Jesu andeire thogora wakwa ruo runene aiguire kwaga kumenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri nani ndi waku tora unyitiriire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũka gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri nani ndi waku tora unyitiriire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrire gwaku mĩanangĩko ya thĩ ndĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri nani ndi waku tora unyitiriire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri nani ndi waku tora unyitiriire kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa
kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Gĩkonyor Entertainment marakũrehera Gĩkonyor Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩa Sportsview Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wegeko nginyagia gũmembaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke ũnengererie mũtukanio wa nyĩmbo mwaki nĩ DJ Dibu nake MC nĩ Aunty Jemima. Mwago ũyũ ũrarĩhio ciringi 1,500 harĩ regular, ciringi 2,500 harĩ VIP na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyor Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Okĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282#. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we, Ngai mũteithia na mũnyitĩrĩri, amũkĩra rwĩmbo rũrũ
rwigongona rĩa ngatho nĩ ũndeithĩtie mũno ngũtira maitho makwa ndĩmaroria kũrĩ we Ngai mũndeithia na mũnyitĩrĩri amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩigongona rĩa ngatho nĩ ũndeithĩtie mũno Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete nĩtakanjonora ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete nĩtakanjonora wakorire kinyete mbeca wari itũra rĩa kũrwo nĩ hinya wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo hĩndĩ ĩrĩa wangorire kinyete mbeca wari itũra rĩa kũrwo wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa Ikĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku ndingĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana
Oh yes, rwimbo rwitagwo wi wakwa nĩ rwerũ biũ rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Ndegwa Bull. Rwimbo nĩ rwerũ rũu nĩ brand new, nĩ rwerũ chwa na rũgatũkinyĩria wega rĩu thaa 10 thaa 8 ina ndagĩka 10 thaa 8 ina ndagĩka 10 nĩ ithaa rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri haha. Mũtungatĩri vipi? Yes, mimi niko salama sana my brother. Mwathani agocwo ũrĩ okuo. Ameni ndio kuona thayo. Karibu sana. Thank you very much. Na rwimbo rũu ngũragio nĩ andũ nĩ rwau nĩ no makiuge ndamahenia tondũ wĩ ha nĩ rwaku rũu kati rwaku. By the way, ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 2006. Ĩĩ. No rĩu ministry na maũndũ marĩa mangĩtĩkaga magagĩkorwo nĩ marakuua ũini wakwa. No rĩu nĩ rwerũ mũno. Na next month video yaru nĩ ũkorwo ĩkiuma. No mũndũ angĩthiĩ kũrĩa YouTube anjethe nĩ akuona nyĩmbo ingĩ cia kuona ithakagwo kũu. Koguo that is my song na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Karibu sana, nĩ rwega mũno nĩ rũthaka. Asante. Thank you very much. I appreciate. Karibu sana. Ndũkĩgeithia andũ aya no kĩmere wĩtagwo atĩa ũrĩa rĩkũmenya na ũrĩa ũtakũĩ mageithie. Nĩ kwamba kũgeithia we tũraria nawe. Nĩguo. Na nĩngwĩtĩkia wĩna thayũ. Niĩ ndageithĩka mũno. Thank you. Njoke na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ngeithi ciĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Ngeithie mũthikĩria witũ o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona nja wa Kenya, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Nĩ senior pastor wa kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Cathedral. Twĩharũirwo bypass. Na ngĩhunjagia ndĩ mũhonoku, ndĩ mũhunjia, ndĩ mũtarani. No mbere ndikĩrĩ mũthuri gwakwa na ndikĩrĩ ithe wa ciana. Ũguo maũndũ macio ngĩkaga marĩa njaragia ndĩmaragia nĩ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda ta rĩrĩ. Njĩraga andũ ona itanauga ũndũ ũngĩ wothe nĩ wega kũmenya kĩrĩa gĩatũmire ũke thĩ ĩno na Ngai akũmbe. Niĩ Ngai anjĩtire ũndũ ũmwe, kwaragĩria families na nĩgetha cigĩe na hinya na kwaragĩria andũ nĩgetha memenye na mehende na mahingie gĩtũmi kĩa gũkũ mũhuro wa riũa. Koguo ĩyo nĩyo introduction yakwa na hwainĩ wa mũthenya I'm very excited. Nĩ mũndũ mũkenu na njokie ngatho nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhũrĩra thimũ tũkaranĩria. Amwe magoka nginya kanitha-inĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa makinya marĩa tũkinyĩte. Angĩ makahũrĩra tu kũnjĩra nĩ ũraririe ciugo cirandeithia, ndaigua nĩ ngũkinyũkia na ũhoro ũcio ngacokeria Ngai ngatho nĩguo. Good. Karibu sana. Yes. Na ngwĩciria tũgũkĩambĩrĩria na mahoya o ta mũtugo. Thank you. Karibu sana. Nĩ twagũtĩĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe, we nĩwe mũthamaki wa thamaki othe, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ watũtũrĩire gĩthima thĩinĩ wa Inooro FM, Mwathani ona Royal Media yothe, ĩrĩa andũ aku Mwathani arĩa rĩngĩ ona mena maũndũ maingĩ nginya mo makaga toro makaremwo nĩ gũkoma. Ona Mwathani angĩ me mabũrũri ma nanja makĩruta mawĩra mao, gĩthima kĩrĩa andũ aingĩ marĩnyuagĩra. Tukĩingĩra show ya hwainĩ wa ũmũthĩ twarekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku. Kũrĩ andũ maragerera maũndũ maritũ thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thĩinĩ wa mabiacara mao, ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ Jehova Ngai, maũndũ macio mothe twamaneana harĩ we tondũ ithuĩ solution itũ nĩ harĩ we. Gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa Shohi na nĩ ũndũ wa Inooro yothe, gũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatuga. Gũcokeria ngatho ũge hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere ũtũtuge no twĩke wega. Kĩrĩa gĩothe Mwathani ũngĩenda tũigue hwainĩ wa ũmũthĩ, ona mũndũ wĩna kĩũria ararigwo angĩcokerio atĩa, ndahoya Mwathani ũtũtongorie nĩgetha tũhote gwĩka ũguo. Ũrathime andũ aku, ũmahe hinya na ũmateithie, na ona weka ũguo mũnogo ciothe nĩ ciaku. Tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Njĩtĩkĩria itanauga ũndũ ũngĩ wa mbere nyambe ndehe ngeithi cia andũ terĩ. Nĩguo. Cia mbere nĩ cia mũtumia wakwa. Etagwo Pauline. Pauline wa Ndegwa Bull. Yes. Ndĩtwaciamũkĩra. Ciana ciakwa nako nĩ magĩkomire. Na njoke tũkwaragia na my mother in law ũrĩa ũhete mũtumia ndarĩ gũkũ Kenya. Ekũrĩa gwĩtagwo Seattle
nä angenirie må no anjĩra na ndũgacoke kuga atĩ ndũrĩ mamu wanyu niĩ nĩ niĩ mamu wanyu ndakiuga ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũndũ kũigua na mamu wao rĩ ĩgũcokagia handũ hega mũno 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 handũ hega koguo nake ndĩmũgeithie mũno na ngeithie my dad ũrĩa kĩnjiarĩte kũrĩa gwĩtagwo na Rumoro na my father in love arĩ o haha Kĩambu haha ũguo wĩtagwo atĩa haha ũguo Kĩrigiti hau mbere hau ũguo na makĩgeithĩke mũno nĩtwaciamũkĩra mũno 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 njoke ngĩgeithie mafansi itũra rĩngĩ na ndĩmere thengiũ mũno njokete gũthiĩ na gũkũ na ngerwo nĩ andũ maratũthikĩrĩria na njĩra nene mũno nĩguo na ũndũ ũcio ũkangenia koguo nguga Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega amen rĩu ũkĩtĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mũndũ agĩũka thaa ici tũcoke harĩa twambĩrĩirie nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa maingagĩrĩra mũciĩ wa mũndũ na mũciĩ ũkagwata maũndũ marĩa twanaigua makĩario haha nĩguo na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũhutia nĩ arĩa moka ũmũthĩ tondũ mũico wa mweri ũyũ nĩguo ndĩra-celebrate mĩaka 13 gũikara na mũtumia niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ nake wa Kĩambu tũgaikarania nyũmba ĩmwe mĩaka ĩyo yothe koguo ndĩkĩrona kaũndũ ngĩũĩ na rĩu ningĩ ngagĩcoka ngagĩikara na andũ na tũkaria maũndũ maingĩ na marĩa ndanakĩonera tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũratũigua mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mbere tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩa andũ mambia gũikarania hamwe rĩ factors kana maũndũ marĩa makoraga andũ magatũma mũciĩ ũthũke na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ merĩ external influence kana maũndũ marĩa maumanaga na nja kana itũmi iria ciumanaga na nja ya kĩhiko kĩanyu thĩinĩ na tũkiuga nĩ itũmi igĩrĩ major gĩtũmi kĩa mbere tũkiuga nĩ famĩlĩ yanyu na either famĩlĩ ya mwena waku we ta mũthuri kana famĩlĩ ya mwena waku we ta mũtumia twarorire mũno na ngwenda kũhutia nĩ ũndũ wa mũndũ woka thaa ici ta ndagĩka 6 kana 7 nĩgetha ũmũthĩ tũcoke twarĩrie ũhoro wa arata tondũ acio nĩo mathũkĩtie ndeto mũno nĩguo na ndĩracokire kũmenya andũ angĩ itaramenyete ũhoro wao ndandĩkĩrwo na nderwo ũhoro wao ndĩrĩ ũhoro wa Makuzo makazi nĩ mayo ũraiguire tũkĩgeithia gũkũ rĩ nĩ marehete thĩna mũno onamo nĩ maingagĩrĩra Makuzo kwanza rĩu macio rĩ Makuzo maingagĩrĩra tondũ mokaga na gacĩra korata no he kĩndũ marenda kũrũma akorwo nĩwe wahikia mũtumia kazini ciaku imwana nĩ irenda jeshi kwaragia na mũtumia ũcio waku cikĩenda kũmũingĩria bo rĩu na guo kũngĩ ũgakora akorwo nĩ ta ithuĩ rĩu mũndũrũme we wahikania rĩ na kũrĩa kwa mũirĩtu kũrĩ na makazini mangĩ marenda maronanga wĩ marisabi rĩu onao nĩ marenda gũkĩenjoy the cake na tũgĩkĩaria ũhoro tũkĩamba tũgĩkĩaria ũhoro wa aciari tũkĩaria maandĩko marĩa ma Genesis 2:24 macio gũtirĩ mũndũ toĩ atĩ nake mũndũrũme nĩ agatiga nyina na ithe na ndĩrenda kũhutia igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ kuo tũkiuga gũtiga mamu wanyu na baba wanyu ti kwa andũ rĩ maragĩria no nĩ kuga nĩ watiga kũrũmĩrĩra maũndũ mũndũrũme ndagĩrĩire kuoya maũndũ ma nyina na maithe athiĩ akamekĩre mũciĩ wake nĩ wagĩire ũrĩa ũrona kwanyu wambie kuona atĩ na haha ũguo mami na baba maratwana niĩ ndigetĩkĩra gwaka gũthiĩ koguo ona mangĩkanjĩra mũtumia handoragwo niĩ ndikamũhandwo tondũ nĩ ndĩrenda gũthondeka gũtiga ideas gũtiga modeling ya maũndũ marĩa wonaga magĩkwo model ya kwanyu ũgacoka ona ĩkorwo nĩ onako aciari aku nĩo role model nĩ wagĩire gũthondeka ndwagĩire kũgĩa atĩ nĩ tarĩ season 2 ya baba wanyu na mamu wanyu nĩ wagĩire kwambĩrĩria foundation mũthingi mwerũ na tũgĩkĩaria maũndũ macio mũno tũkiuga aciari nĩ kwambia kuga rĩu rĩ angĩkorwo mũraragia na mami wanyu kana baba wanyu maũndũ maku mothe rĩ rĩu he mũndũ ũngĩ woka mũtũrĩre-inĩ waku na rĩu mũndũ ũcio rĩu nĩ mwagĩire gũconsultani nake na nĩ wagĩire kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na kĩndũ twĩtaga an open mind kona ũrikane twaugire ũguo na wĩna na gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩ na meciria mahingũku tũgoke na meciria mahingĩkĩte atĩ niĩ ũrĩa ndonire mũthĩ agĩka ũguo nĩguo ngwĩka ũrĩa ndonire mami agĩtiriti baba ũguo nĩguo ngũmũtiriti he mũthenya njĩrĩga gũkorwo nĩ
ngithia TikTok kuria ndegwa bull na muthenya ucio nyenda gwika to practicals ni kuruga ndarugaga to pancake ngeigua mutumia umwe ajuria atiriri unaweza pika aje na uko na bibi kwani hayuko ama ni mgonjwa ngikimuria mwana wa ithe witu uguo niki tondu ndikiri o muthomi na muthomithania ni nyenda guthoma ngimuria kwa nini umeuliza hivyo akijira mimi najua kwetu niliona mamangu akipikiwa na babangu ni saidi atoki kwa kitanda akiwa mgonjwa na akone arathiĩ ekururĩtie akaruge rĩu koguo rĩ rĩu mĩario yake ndũngĩmũkua ũru tondũ nĩ harĩa arereirwo nĩ background yake ũrĩa umĩte nĩ background yake nĩ ĩtagwo childhood experience nĩ maũndũ marĩa akuire kume mũnini koguo tũgĩkĩaria tukiuga atĩrĩrĩ korwo no tũhote andũ mũndũ anjie kũgĩa na mbica njerũ na kĩoneki kĩerũ gĩa mũciĩ ũcio ũrenda gũthondeka mĩciĩ mĩingĩ ĩgwĩte ndĩngĩgwo mũthĩ koguo tũgĩkĩaria maũndũ macio tũgĩkiuga tũgĩcoka twambĩrĩria kwaria ũhoro wa ciari tũkiuga nĩ wega andũ maikare thĩ mwambe mwĩrane ũhoro wa ciari anyu tiga kuga nĩ mũcene wa gwitũ ũrenda kũmenya aca ndĩrenda kũmenya mamu wanyu nũ baba wanyu nũ na niĩ ngwĩre gwitũ mami wamuona nĩ mwega mũno mamu witũ nĩwe wanjiarire nĩ baba nĩwe wanjiarire no baba nĩ ahiũkagĩrwo baba nĩ ahiũkĩrwo ũigue atũgoromokera ithuothe you know nĩ the sister ũmwe wĩ ũnjitũkagio nĩ kĩrĩa ciake nĩ ciarahũkaga mweri wa mũgwanja kwagĩa heho nĩ ahiũkagĩrwo nĩcio ĩni nĩ aguthũkagĩrwo rĩmwe ndaimono mũthemba ũmũguthũkagĩra na rĩu aguthũkĩrwo nĩ ndaimono ĩyo no igua tũrumĩte onawe akũrumĩre hau no ndakoragwo na ũru aca nĩ kũgurumũka nĩ heho nĩ tuonaga ta ciarwo tarekereirio heho mũnini kidogo kawaya kamwe gakĩgĩa na gathĩna kĩmũgũtha mũgaikara ngũguo kamwĩra na gwitũ nĩ tũrĩ gĩkonyore ũrĩa ũkaga mũrevi nĩ tũrĩ gĩkonyore ũrĩa ũkaga mũrevi okaga akĩhũra mĩrango yothe akĩnegenaga kũu na ndũkanamũkue na ũru ũcio nĩguo nĩ tũmũhoyagĩra rĩmwe agacenjia nĩguo koguo tũkĩaria nĩ wega mũno andũ kũheana information ya maũndũ ma family haya mũgacoka tũkiuga atĩrĩrĩ rĩu ningĩ no wega ũkorio ũcio angĩ atĩrĩrĩ we kũringana na ũreretwo na mwanyu na bamĩrĩ nĩkĩ ũra expect kuma harĩ andũ aitũ kwĩ mũndũ wothe he mũtumia waririe hau na aria ciugo njega mũno agĩkĩaria na thimũ na ĩyo nĩyo expectation ya mũtumia wothe atĩ gũkũ ndoka nĩ ngwĩtĩkĩrwo nĩ andũ ana nĩ mekũnyenda ta mũndũ ũguo rĩ nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ mũndũ akoria mũndũ wake ũra expect kĩ gũkũ na kwanza mũno rĩu ta rĩu arĩa mahikagio nĩ mwanake wakĩte gĩcagi-rĩ nĩ koretwo ngĩhũrĩrwo thimũ na nĩ hũrĩirwo ĩmwe kũndũ itekũgwetanĩku ũgakora atĩ atumia acio amaitũ acio mĩaka mĩthiangu-rĩ amwe nĩ monirio kũndũ gũthiagwo mũndũ akauma ũtukũ atarĩ nguo kanena ena nguo itiganĩte akerwo anga wathi weka ona hana wathika kĩna gĩkĩ haha kwa mũrũguo ndũgũtunywo mũrũguo nĩ mũhiki ũcio nginya atumia akũrũ nĩ mareka ũguo na nĩo wa kanitha mũno haiya nginya itambaya ũmũthĩ ũyũ nĩ hũrĩirwo nĩ mũtumia ndikuge kũna nĩ atũiguaga nahe rũgano rwa maũndũ marĩa acemanĩtie namo kuma he mother-in-law ndakĩigua tha mũno ndakiuga hau Ngai nĩ aingĩrĩre tondũ rĩngĩ mother-in-law nĩ ũndũ wa kwenda mũriũ-rĩ ndarakĩenda mũriũ athiĩ ĩkoragwo ĩrĩ bato na nĩ kwenda kũgweta hau mũirĩtu wothe ũrahika kũndũ akamenyaga atĩ rĩu nĩ ta mbara ya gũtunyana mwanake ũyũ tiga mũndũrũme ũyũ agĩire mũtwe nĩĩtĩ ya mani tiga niĩ ngĩire mũtwe menye ndagĩa na mũciĩ wakwa na nĩkuo gũtiga kũrĩa rĩu ũkoraga nĩ mbara tondũ mwanake ũyũ nĩarenda gũkenia mami wao na nĩ arenda gũkenia mũtumia wake no wendi wa Ngai ti ũkenie mamu wanyu no ti oime mamu wanyu gĩtĩo ti ũmũrakarie no rĩu nĩ wambie gũthondeka mũciĩ waku na ũguo mamu wanyu-rĩ ũmenye twana tũgũka mũtumia ũcio waku arĩtagwo mami nĩ ciana icio
koguo ri ni akoragwo he ngucanio nene muno ya muiritu agitunya na murio he nyina agitunya na murio he nyina koguo agitunya na mutumia he nyina makigeria kugucaniria wendo wa murio uyu. That is it. Murio hena murio areretwo ni nyina na hena mutumia uria mwanake ecagurira na turaugire atumia taithu tumacaguraga so irakwirire ona ukungiroro wega ithu tithu tucaguraga atumia nio matucaguraga haya nio makao matumurikite uguo matikwandikire hau gutakire muiretu iga muiretu wina kirumi giakwa warabatara oke ndimuhere ndimuitirie maguta atigone gutakire muiretu ukoragwo uritie ati we wiki ati nowe wamuritie aca akoragwo na raini ni wocaguraga ria muico akona kandira ndona ta hena future ni soi niwe aikwira ndire mundu ona ndire ndera na mundu ungi no riu ni gukunika ena andu agitana marite raini no niwe wa gucagura ndikarwa nyita ndanyita kuko riu ri ngucanio wega kiambiriria hau na nio tugwire atiriri every man mundurume wothe the protection ya mbere agire kwa mutumia wake tugwire ati mundurume ni provider wagire o provide security ikuma he ex a mutumia waku ex tigana nao atumia ni moyo kuhando ex yao wega muno they are very good in that no family ino oka ngeni akora gwicita yaku ikaraga gwaku ri kana wathomera gwaku na atorite igirwo meidire na riu ene wauga nduramba kwenda meidi nigetha muikirane na muthuri ri wiretu amwira athambie nguo athambie indo akajia kuhunda mamu wao thimu akamwira mutumia urareirwo guku nie tutikwira na wega tondu ni ambia kuhe kundua meidi wao so mundurume ni worugamaga akamba akagitira mutumia wake he mbara na ndakamugitire na kuhitania na family yao amugitire uria tugire atiriri ka discussion kau kagie na ugi we mundurume warie na ndanarehe kisa ya kairetu karoka guthomera kwa tariu nie kahikania sister yakwa munini agoka guthomera gwakwa akajia kureho tu boyfriend no waigwa mutumia wako ni we nyumba no riu nie ka sister gakwa reka akambia kunjira uru wa mutumia nake mutumia akajia kunjira sister yaku ri ni arajia mitugo tondu riu ri ararehirwo na ngararehirwo no ni areho ni nduthi muthenya ucio ngi ni arehetwo ni tukutuku muthenya ucio ngi ni arehetwo ni uba muthenya ucio ngi ni arehetwo ni ngari nene na ona henda okire na mundu wa mukokoteni riu ukajia mukambia bara koguo ukiuga no nginya andu maikare thi maranirie na we ugikona ugikanyita sister ya muthuri waku handu ri no nginya ugie na ugiri ciugo irio kuhuthira tondu na yele ni thakame so ikiuga hau mundurume agie na ugi wa ku protect mutumia wake nake mutumia ukorwo na ugi wa uririo urenda kwaria uhoro wa mami wa muthuri waku ri kana sister yake kana mundu wao ri ugie na ciugo uthuranire wambe wikare thi ubange ciugo ciaku wega njũrie atiriri mutungatiri uhoro wigie gukorwo ukihost ringi we niwe first born kana ona uhikitie first born ni gukaga ihinda ringi twana either ni twanyu kana ni twakwa mutumia tukenda guka kwambiriria ringi muturire Nairobi hustling ugakorwo ringi ni meguka ringi nginya guikara gwaku twagirire gukorwo tugithie ati handu hau tondu rimwe ni nyonaga tanga athia hagakorwo ta hangirehe githigithanio mamwe mama hitia maria manene muno ithuĩ ta Africans twikaga manene makirite maria mangi mothe ni kwenda riria waria muciĩ waku ningĩ ni wenda kuoya responsibility ya kurera ciana cianyu we ukurera ciana cianyu ni kumateithia ukoragwo ukimeka privilege no rugutiri hando watho-ini ati mamu wanyu agire gukuforce kana baba wanyu gukuforce kurehe sister yaku muikarage nake actually kono kuhoteke thio ni athia komborero oka ndakakirie aikara muno the longest agire guikara it is between 1 month to 3 months ukorwo amwethera gaciko rumu na hau ehere akwere tondu no kurigia na githigithanio na andu acio mangikwandikira hau kuri andu mathigithetwo muno ni tondu
na this is both sides mutumia wakwa kauga si to niwe first born kwa first born magwagirwo ni murigo muno to niwe first born kwao ri na niwo uraikara na kairitu atana hikari gagatuika ni geguka haya ningena na cio to na kuria rumene nda njeruri haya akande kanje kuona gaka ngana ko ndigathakara gukira mutumia I know you know those cases number 2 sister ya muthuri tari sister yako egoka guku sister yako oka kwa brother yake ikanuranyita no akome gitini no ekire TV no aniririe no ekire rwimbo because mimi nimelelewa na my brother wewe unamutinite miaka ile niki urajira mimi huyu ndiye amenilea nimelewa na yeye na mama na shida so mimi niko kwa bro koguo riu mugioka tuma undu turia mukwambia undi twagucania koguo njugaga ni wega muno na tutirauga andu matiganirie ciana ciao ni wega andu makorania thiini wa counseling andu moka ni turaie mundu atiri wewe namba cigana gucia ni rira tugoka session iyo ni tugoka riu kwambia kurora factors iria nginya itumaga andu amwe matigane tondu andu amwe matiganaga ni kwaga wendo aca kuri andu na nijo wanda igwa andu makiwa tenie ni ona hande igwa makiwa ni ndamwendete muno no kiremwo ni maundu koguo wendo na ti factor ya guikarania kana ya gutigana riu ni turagia tu thiini wa counseling wewe na pacigana kwani nigetha turore atiriri is it a factor ni factor yagirire guko he hindi na no wega njuge he hindi mwe ngenda gukorwo ngicario andu guku ri ndathire andu muiritu twari ndugu akinjira tuikaranitie uguo akinyandikira message akinjira haiwezi work ngimuria atiriri niki tugicemania handu ngimwira ta ndariria kinja nderirwo ni tata witu you see we first born na ni ndi first born so it won't work ngimuria niki ni ndia naigua ungi riu we ni wenda igua wagweta hau na horo cio kirika no githira riu kiria tata wa wata muteithie ni kumwira atiriri it really it is a big determining factor itagwo the bad order riria andu moka counseling tondu the bad order o mundu every bad order first born yari behavior yake second born yari behavior yake third born yari behavior yake thiini wa counseling utikoragwo fourth born wakinya third born ucokaga first born fourth born ni first born mundu wothe no moria hau aria marathikiriria mundu uciaritwo kwao namba 4 third born nio metu mitugo kidogo twa class born no most of the time tondu fourth born agiciarwo aciari makomathiangite na iria nene ikanja miaka 10 magakorwo amwe ni manjia kurikia macukuru koguo kaona ni anjia ningĩ kuoya responsibility cia kuria mucii riu bad order ni very very important kumenya njiarĩtwo ndĩ namba cigana ona responsibility ciakwa nĩ ici kũrĩtwo mũndũ tũngĩ class born kanyitanĩte na first born no nginya ũtũre ũgathaithaga class born ketha nginya ũgakue gagakome ketha kũmbembelezwo na gatisha utagĩrwo no rĩu mũhikanĩtie last born yerĩ ũmenye mwĩ vichwa igĩrĩ last born igĩrĩ rĩu nĩ vichwa igĩrĩ nĩ kũgia actually first born yerĩ no maikaranie last born yerĩ nĩ mekũgerana nginya ngero but magithi maikare the mataririo maundu macio ri mundu ataririo the bad order uguo tuthiete tuciaritwo andu na beri ociaritwo thiini wa family yanyu na riu maundu maria warerwo namo ni makome mabata muno ikuga last born na last born matingĩikarania kana first born na first born no riu andu ni mendaga magaikara thi nigetha nginya umenye mwiciria wa mundu ucio last born yaingĩ nĩyo wonaga thĩinĩ wa family ũkoraga anake ndangĩruga etereire mũtumia oke no ta rĩu we wĩ first born ndũngĩhũtĩra hau coi atĩ mũtumia aka nĩ acereirwo kwa atĩ ũhũtĩre hau nĩũkũgwa riko ndiũka nĩ wanyita hau ndĩho riu nake mũtumia nake makoragwo mahana ũguo they are very aggressive these first born ũthiaga gũikaikara ũkaigua nĩ arĩhire nyũmba na he maundu atarenda mugiane tondu ena maundu maingi muno enamo koguo ni very important riu nigetha tutikore iyo turiukere topic
Iyo nĩ ndamaka ndandĩka handũ nĩgetha rĩrĩa rĩũka iyo no nyende mũno. Iyo nĩ tũrĩũka tũmĩarie nĩ topic haya. Tũgĩcoke harĩa atĩrĩrĩ mũndũ nĩ brother yaku nĩoka sister yakwa nĩokagwa na nĩ arona nĩ kũraikarwo wega rĩngĩ karahingĩrĩtwo na kũrĩa gĩcagi-inĩ goka taũni-inĩ kanjie kuona gũkũ anga nĩ kwega. Rĩu ũmenye we nĩ ũrona wĩna ũhana mũciari na brother yaku na nake ndũnamuonia atĩ rĩu rĩ gũkũ ũmenye rĩu gũkũ ti kũrĩa twaikaraga nawe ũrĩa twaikaraga kwĩna mũndũ ũrokire na ti mũgeni ũyũ nĩ mũtumia wakwa. You know, rĩu onokora andũ make even the better was ũkona nĩ mũndũ ũcio nĩ ũyũ nĩ atwarwo wĩra-inĩ rĩngĩ nĩ andũ Ngai aramũteithirie mũraiga kamũkawa kana kabuceri kana kahandi kana marĩ ũgakora we nĩ wamuoya wamũroria na kũu. Niĩ ndĩ mũndũrũme nĩ ndoya sister yakwa ndahamũtwaraĩra mũtumia wakwa magaikaranĩre hau. Komĩrĩtu ũcio kũruta wĩra ũrĩa kwenda tondũ nĩ kwa brother yakwa na ndũngĩnjĩra niĩ ndũkũnjatha ndũkũndũma cai you know. Koguo tukiuge reke brother yaku na sister yaku ti ũru magũkuhĩrĩrie no reke makorwo na ka distance. Reke hagĩe na ka distance nĩ very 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 important. Waciari tũtigũcokera tondũ nĩ twaririe na tũkiuga mũndũ mũciari aciari nĩ twamahũria marubuku nĩ matige gũcera gwa ciana ona nginya tũnyũmba tũtũ nini rĩ ngai gũka kũrara gũkũ mũkomboro-inĩ wa mũndũ ena double mũndũ ena ka 1 bedroom mũndũ ena 2 bedroom rĩu ndigagwo nguma thiĩ wĩra atĩ na mathĩ akomete harĩa gĩtĩ-inĩ na angĩ mang'orotaga makĩhũraga ndore hau rarigo rĩu mangwĩka atĩa. Nawe arauga arĩ o kwa mwarĩ arĩ o kwa mũriũ arĩ kwa mwarĩ kwa mũriũ you know. Rĩu gakora kĩhiko kĩu kĩanyu no nginya kĩgĩe na mathĩna wĩra ũcio nĩ wa andũ magaikara thĩ makerana atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndingĩenda ona you know. Na wona mamu wa mũirĩtu aikarire we ndũkamwĩre twaugire ndwagĩrĩire gũthiĩ kwarĩria onakorwo nĩ brother ya mũtumia waku kana brother ya mũthuri waku tiwe ũkwagĩrĩire kũmwarĩria wagĩrĩire ũikarie mũthuri waku thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndirĩ na thĩna na ndũkarakare nawe nĩtũgoka kwaria maũndũ marĩa matũmaga mũndũ amenye ti mũthuri mwega na ti mũtumia mwega na rĩu andũ no mahote kwĩrora ũngĩkora mũtumia waku agũikaria thĩ akwĩra niĩ rĩ ndirĩ na ũru na your sister no niĩ ndĩraigua ndĩraritũhĩrwo ũkambia mbara wĩaka ndwendaga andũ aitũ wĩaka ndwekaga atĩa you know uga nĩ andũ aitũ ũramena kũmamena tũtagĩa ciaranĩirwo itagĩkĩhotana na ũrĩa ahotanaga na itũ. You know, niĩ nyendaga kwaria niĩ ndiendaga kũhũra kona nyendaga reality ĩrĩa yo mami ũrĩa rĩu ndĩnake mother in law nyina wa mũtumia wakwa rĩ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũikarĩte ngamoya ta mũciari tondũ kũrĩ culture ĩrĩa ndereirwo thĩinĩ wayo kũrĩ mũtugo ũrĩa ndereirwo thĩinĩ waguo ũguo rĩu ngũthiĩ ngĩnyitaga raini o kahora. Koguo tũgĩkĩrĩkanĩra mũndũ a protect mũndũ wake mũikare thĩ nawe mũndũ waku akwĩra nĩ hena gathĩna ndarona magĩtwarana wega na sister yaku rĩ ta mũthikĩrĩrie tondũ mahĩtia marĩa maingĩ na iko nyingĩ iguaga nĩ tondũ wona werwo wĩra ũndũ waku wa mbere nĩ you are defensive ũkoragwo ũkĩenda kũgitĩra ũgĩkonyore wanjĩrĩria kũnyua nĩambia gĩkombe na rĩu no igua rĩu Pantaburu nĩ mũhunjia kwĩra niĩ rĩ tondũ kũringana na maũndũ marĩa ũnjĩkaga rĩ niĩ mĩtugo ĩyo yambio nĩ brother yaku niĩ ndikũmĩenda we ndwendaga brother yakwa nĩ ũmenete andũ aitũ mũno ona ndwendete ona niĩ ndũnyendete you know ũkanjia kũnyitania maũndũ maingĩ ũgakora nĩ mwakĩambia mbara koguo tũgĩkiuga nĩ wega andũ maikare thĩ maranĩrie na mũtikamĩarie rĩ mbara just sit down and talk about it na kũngĩhotekeka na andũ manjigue wega mũno nĩ twarie o harĩa tũtanaikĩra nyũmba twĩrane atĩrĩ na rĩu rĩ ũrĩ brother cigana wĩnamba cigana na wĩ brother cigana marĩkio mũbango waku mũbangĩte atĩ na mwanyu mũbangĩte atĩ kũmatwara kũhĩhĩkĩra moke maikare mweri sawa nĩ twakĩiguithania na mweri ndũgakĩre mweri ndũgakĩre kagacoke gĩcagi tondũ ona gĩcagi ndangĩkuĩra kuo handũ atũthũkie gabamĩrĩ gaka gaitũ rĩ no tũmũteithagĩrie ekoristian hau gĩcagi akorwo tũtikũhota kũmũkomborera kanyũmba na tũtireka ũguo tondũ ndĩ selfish he kĩndũ ndĩrenda gwaka na
gitingĩakĩka andũ angĩ manjikarĩrĩire hau gitingĩakĩka sister yakwa njikarĩire hau amwe mathiaga to an extent kũrehe nginya kazi nginya neighbor ũkorage atĩ kwĩna ciana ithatũ mũndũrũme arakinya nyũmba kwĩna ciana igĩrĩ ona akinya mathaa marĩa tondũ ithaa rĩrĩ rĩa andũ agima nginya ũngĩthiĩ harĩa kũrũma keki yaku ũkaigua mũndũ athiĩ kuma hau nja agĩkorora ugakorwo ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na time yaku ya personal. Yes, na nĩ hĩndĩ kwanza rĩu ũgakora atĩrĩrĩ ici young families nĩ andũ rĩu andũ arĩa wona matwarĩrwo andũ a gũikara nao nĩ andũ maikarĩte kĩhiko-inĩ 30 years 40 years ona hinya wa kũrĩa keki rĩ twagĩthirire rĩu mahĩndĩ matiambie gũtura rĩu acio rĩ nĩ matwarĩrwo nĩ mareherwo acio metha mĩaka ĩyo rĩu acio no mahote gũikara na maũndũ macio but the young generation andũ marĩ 55 years nĩ gũtiĩ kũihũrĩrĩrio andũ angĩ rĩu kwanza rĩu the worst nĩ atĩ nĩ andũ me 20s wahikania mwĩ 20s na mwĩna brother yaku nake we na sister yake akĩambia ũtiga kũhika angĩkorwo wĩna mũrigo ũcio wĩre mũndũ he mĩaka ĩngĩ rĩ nyambe nyitĩrĩre ũyũ tondũ mũndũ arũme mekaga ũguo we hakinyaga handũ ũkona tondũ ndikwenda tũrũwe rĩ niĩ ndiriaragia ũgakora mũndũme ũcio rĩ athiĩ thaka mũndũ kangĩ na hau harĩa arĩthiaga kũnyihia hwaĩ agoka gũkũ gũikara o aikare for the sake ya gwĩka atĩa ya gũikara tu ndinoka gũchampioni waganu ndoka gũchampioni atĩrĩrĩ handũ ha mũthuri waku ambĩrĩrie maũndũ ma gwetha mũndũ ũngĩ na kũu rĩ ndũmũreke thaa ici mũikare thĩ mwĩrane atĩrĩrĩ sister yakwa no athiĩ hana handũ ha mũthuri ũcio waku ambie kũnyitwo nĩ stress ya meciria rĩ ikuithaniai I think that point ĩyo point nĩ yaingĩra wega no hakorwo mũndũ wĩna kĩũria ũngĩona kwandĩkĩire hau nĩ nguoete ciũria nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ harĩa handũ hegwĩtwo kĩrĩa thimũ-inĩ na he mũndũ waririe aria kaũndũ ndaigua hutia mũno anjĩra ũrĩa endire up kũhĩtania na mother in law nĩ tondũ mũirĩtu wake okay nĩ gastori keho mũirĩtu wake rĩ agathiĩ agakorwo matirĩ na ũhoti ũrĩa we Ndegwa Bull wĩ Ndegwa Bull wĩna sister wa hika kũndũ fulani na sister ũcio ndarĩ na ũhoti wa gũthomithia mwana so ũkoya mwana ũgathiĩ gwĩka atĩa gũthomithia no arĩikaraga gwaku so as a means of payment mũtumia waku agabuta meidi nĩgetha ũyũ arutage wĩra ũrĩkũ ũcio and eventually guokire gũkĩhĩtana such that gũgĩkorwo nĩ mamenana piũ atĩ nginya rĩu family ĩyo yathire nginya kĩũndũ kĩu gĩothe gĩgĩũka gĩkĩrĩa mũciĩ wake na agĩkorwo nĩ divorce rĩu ekũnjĩraga how it ruined ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ family nĩ irainganĩrĩra na ndeciria ngũria atĩrĩ tondũ nĩguo wĩiguaga nĩnjũĩ nĩ wĩiguaga thimũ cia atumia ta njarĩria kairĩtu na kũu Wangeci Wang'ania nĩ ararĩkirie thukuru some of them aya marehagwo Nairobi na aya mokaga gũikara na ithuĩ nĩ family members so igatũma ikathũkia even the extended family ugakoraga aya matiaragĩria aya ndiũĩ hau kuga atĩ tondũ rĩu rĩ na nĩ wega that's a very good point mũirĩtu ũyũ akĩrehwo kwa mama wao kana kwa cousin yake kana kwa brother yake rĩ nĩ wega onawe ũkĩmũrehe we ũmwĩre atĩrĩrĩ we areciria tondũ kũrĩ andũ maigua me entitled my brother nĩ atongire my brother nĩ tondũ tũkĩigua ithuĩ African tũĩ mũndũ agũra ngari nĩ atonga na rĩma amwe nĩ magĩtongete ena kabiacara handũ ũraigua wĩ entitled gũkĩra mũtumia ũcio mena mũndũ ũcio rĩu kwanza mahĩkĩria ũkore nĩ agaragĩte tũindo rĩu ũhoro wa family kũrehwo nĩ gũikarwo thĩ kũiguithanio ndakarehwo ũguo kĩndũ gĩa kerĩ na airĩtu aya mararehwo rĩ kaĩ gũkĩrĩha wĩra ũcio tondũ nawe nĩ woka gũthomithĩrio gũkũ rĩ
kai we gucokia guoko nake ithe ti andu acio nawe utuike mundu mwega ithe to uraruta wira kwanyu tuike mundu mwega complain ire yuma atiriri ta imagine cohi mundu akanjoera mwana akamutue maidi no haria ni twirirwo ni mwana urathomithio so ona ni nyuma wa the opinion atiriri ona kono wanjirwo wakwa wi kuu muci ucio ri he maundu yi onani nyina atangigika wanjirwo akiri hau entitlement ya andu na mundu wao wikindu ni hari undu njiraga andu riria ndirahiria andu kamera he miaka ukinyagio kamenya nobody owes you anything gutire mundu wina thire waku brother yaku ndangitonga akorwo niwe governor na gutire na tiwe wao ire bio kimuthomithia ko niwe wa muthomithirie ena thire wa mamu wanyu na wa baba wanyu tondu nio mamuthomithirie but your brother is rich wacha kusema hana deni yako wacha kusema hii mwana wakwa riu mwana wakwa ngithi kuuri na kiokiria ekwanjia gutuika ni ara compensate kiwa gwikaga ri ni arute wira you know ni athi arute wira na ni muiguithania umwe ati ni ri mwari wakwa kari na ni kwenda gateithagia mwena fulani but that entitlement yo ni irathi gathukia micii na andu matirenda kuikara thi mambe maiguithanie ni urarehe muiritu wanyu na ni ri ndiendaga agekona nona but I actually have had the same problem garehero case yo ati riu ri muiritu wakwa arahurira thimu akanjira atiri sister yakwa na murumeri mamutuire mei aumaga college okite guthambia my question is andu aya ni marari ha bills ni mareka maundu mao kai ureta na tutireta ati tumukombere akari hari what else do you want that person ona kwa mundu mwega akuonania precision yake naki you know na gwaku na wigwendo ni funny we ekwa muiritu waku ri ni arahura nguo cia ithe akahura cia brother yake ura munini ona cia kuaga kuhurira no riu to ni athie kwa sister yaku ri riu no wanje kuwa ni acio gutuo ngombo watu waache entitlement brother yaku sister yaku gutoka gutire mundu wina thire waku angiguteithiria mwana waku ri tuika mundu wina ngoro njega toma mwana ucio na ciugo cia ugi mwira wathie kwa my brother go and behave ndungikua ni kuruta wira ni urute wira na waigua ni megukuraga na wira ri toka ha mwana wako tuikare nawe ni andu hambare tureho na andu mere ciana ciao anko wao nako ni billionaire mutire thire ndai na thire waku gutire thire mukombani to nginya gutei ti kuga ati no nginya we entitled hari indo icio ciake no indo iria mundu akwe entitled nacio nginya mandiko-ini ni indo cia baba wao na cia mamu wao we na igai hau to no waciario mucuriko na nginya na undu ngimatwara borithi makugaire ako ni maguthomithirie wewe na we uende ushugulike koguo ingiuga atiriri gukirio aria magithiaga extreme but most of the families ukoraga mara complain mara thukie kiko kirari kiega no to ni marehire mwana ucio hau niguo ni ki advice cia andu aria maratuigwa na watiri mundu wina uhoti oera mwana sister yaku mwana umwire atiriri bona guku gwitu ri wina tumaundu turagerera you know you don't have to explain every point no turimo ni kumuhuti guku no ni tukumukomborera ka nitagwo atia tutumba tukomboragwo ni student ka hostel kana ka bed sitter good ka hostel uria ciana icio ithomaga ri ka hostel ri ni kinya na 500 kana 500 ni tukumukomborera ka hostel ona handu atigia kiria pia aikare handu ari aikare ha tumuteithirie hau tondu bara icio ni turareherwo nyingi muno ngania tete mwana witu aramutuire meidi apana andu reke mamenye gutire mundu wina thire waku niguo you know that is one thing that has helped in life niyo na ikiga murata wakwa ona wi pesa ri nie undu uria utumaga ngoro yakwa ikare na thayo ni tondu nie ndire ndekira mathabu ma mundu ungi pesa cia mundu ungi ci muko ndacikira mathabu atengania ni njui ni ari bathi igiri ni ari nyumba hana koguo ri ingimurira gathimu kana ndimwire ndina fundraising ri kana ndina igongona ria kwari ni drive cia ndehere ngigana you know ugo niguo ndumekagira andu mathabu and then when this person does not support you you are frustrated okay rekia point here
so hine jo yakoragwo kwa inoro koguo ingĩmwĩra ũndũ wa family so nĩndamenya ndekwaga gũtũnengera 150 irigana na 50 actually ona ũkoraga andũ amwe tondũ nĩ watũma 10,000 magagĩkũria icio ingĩ icio ingĩ nĩrĩ ũrenda ciũke rĩ he kĩũrĩtio haha ũguo mũno na ngwĩciria tondũ wa mathangũ kũria gĩ-combined he andũ maroria atĩrĩ ta rĩu ũyũ ũmwe oria atĩrĩrĩ oria na nĩ kĩũria ngwĩciria na twageretie gũcokia last time ũngĩra mwana ithuĩ tũtihikanagia kũu kana tũtihikaga kũu rĩ mũndũ arege rĩ atiganagwo nake kana aroragio nako kĩu nĩ kĩmwe ũnyite kĩu he ũngĩ woria atĩrĩrĩ ĩno nĩ comment wakwa ahikirie mũikamba na gwitũ tũtihikagia ikamba kũmwĩra ũguo rĩ makĩũre rĩ ona thimũ ndoyaga rĩu nĩ mĩaka 3 ndiũĩ kũrĩa tũraga so nona ũcio nĩ mũciari ũrauga ũgetagwo Toni wa Marebe wa Rũirũ Mũrera rĩu ũcio ndaigua Toni arĩ ona harĩa ndĩ na nĩngũmũhe namba yakwa Toni tũtwarie ndeto icio tondũ rĩngĩ agĩkũyũ-inĩ na maũndũ maya tweragwo andũ matihikagia andũ akũna rĩ rĩu hĩndĩ kwĩragwo kũrĩa Kitui-rĩ atĩ ũrogi wendagio thoko na nĩnjĩrĩga Kitui nĩ ndĩahunjia aratakwo nĩnjĩrĩga conference kũu na nĩndamakire tondũ andũ acio na tweciragia anga nĩo methutha na membere gũtũkĩra koguo igicio ciĩtaga stereotype nĩtwanjĩrĩ ciĩtagwo rĩu kĩrĩa gĩatũmire wĩre mwanake ũcio waku kana mũirĩtu ũcio ndakahike ikamba-inĩ rĩ nĩkĩ wĩ nakĩo ũnyitĩte naguo kogiuga gĩkĩ nĩ gĩtũmi gĩkinyanĩru especially ti kamba-inĩ family ĩyo ya kũu ndagiria mahikanie koguo niĩ rĩu angĩkorwo nĩ aranjigua no ndĩmwĩre andũmĩre message tondũ no nyende twarie nake na twarie na mwana ũcio wake nĩgetha onakorwo nĩ kwarĩ na gĩtũmi-rĩ tondũ nĩ mahikanirie-rĩ nĩ atĩa tũngĩka is it an altar nĩ altar tũngĩhota kũmomora tũhoe tuge ciana ici-rĩ cienda kwambia kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ matũranie niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mecingo maranjigua haha single mothers single fathers matiganire na andũ ao ndahikĩtie mũikamba na ndahikĩtie ũguo tũkĩragwo mũkabira na rĩu andũ aingĩ-rĩ na nĩ kuga haha na ndigwĩtigĩra-rĩ kĩrĩa gĩgiragia merwo matikahikanie na gũkũ rũgũrũ-rĩ nĩ tondũ anga baba nĩ marũaga tondũ mũthuri ũcio augire ũguo atigire haro ya mĩaka ĩyo nĩyo yarĩ igũrũ akiuga atigire makĩrũa na Kenyatta akiuga reke ngwĩre ndatiga ũguo kĩrumi ũrĩa Kenyatta nyarirwo ndikwenda na ndingĩenda kũigua ndikanaigue ũhoro wa rũgũrũ ũguo ndaigua maraikagia maiga na let me tell you ũcio nĩ iba waku ũreciria hau atĩ mwĩkwo nĩwe ngũrũ-rĩ karĩa igana moragĩte spouses yao nĩ igana matũmĩte spouse meũrage na maicie cukari o mwĩkwo wa kũu kwanyu koguo rĩ maũndũ macio mo twenda gũthiĩ tũgeretie kũhingũra andũ aitũ atĩrĩrĩ ikara thĩ na mwana waku reason with that child na njugaga atĩrĩrĩ ũngĩkona ũndũ ũtaraerewa na ũtaranyita wega-rĩ thiĩ he mũndũ ũngĩ thiĩ wethe ũteithio nĩkĩo twĩragwo maumivu ikizidi muone daktari ũngĩona ũndũ mwanake wakwa nĩ andehera mũikamba nĩ andehera mũirĩtu wakwa nĩ andehera mũndũ umĩte na gũkũ rũgũrũ na rĩu atumia agĩkũyũ aingĩ thaa ici angĩrerwo mũndũ auge tu aumĩte na haha Rift Valley mũtumia ũcio akũmwĩra ndatiga kĩrumi ũrĩa angarigiji twekirwo yani ũkaigua maũndũ marĩa ũranyitithania even does not make sense matirĩ mũhĩrĩga-inĩ nĩ makwĩigĩrĩra ũraria maũndũ macio ũndũ wa siasa nakĩ na tũtirauga gũtirĩ maũndũ njenu nĩ kũrĩ maũndũ na ti maingĩ marĩa maingĩ ũiguaga kwanga nĩ gũtikanagio nĩ tondũ ng'ombe cia mũthuri ũcio nĩ ciarĩte gũkũ na ndarĩhire kuma hau gũkĩtuĩka matigeka atĩa matikahikania mũthuri ũcio nĩ mahĩtanĩirie na ũyũ ũngĩ njohi-inĩ na makĩrana ũmĩario wanjaririe nĩ ũra gwakwa ndikenda na ũgakora ũndũ ũcio wathiĩ from one generation to another ũguo-rĩ nĩ wega ũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mwana ũyũ
ero ndakahikanie kuri ni waenjera biũ na wona nĩ kĩra make sense ta rĩu tene twĩragwo andũ a Nyĩrĩ na Kiambu mahitikanagia you know na ni ona ni rĩa ndatuire kũhikania my father nĩ etirwo na hau thutha wa hema nĩ athuri maigana ona akĩrwo rĩu mũrũguo nĩ akĩhikania nĩ ahikania kũrĩa Kiambu ona meragwo anga nĩ aconeanga maitho nĩ mbakanga something ndanacigua gũconwo maitho nĩ atĩ nĩ monete mbere na nĩ monete maũndũ maingĩ gũkĩra aya angĩ nĩ acanũku na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũmwe wekirwo kaũndũ nĩ mũndũ rĩu agĩkoya gakĩkuo nĩ kandũ othe nĩ wanyita rĩu my father nĩ angenirie mũno tondũ amũririe neighbor mahaitanĩte akĩmũria na ng'ania tondũ maratiganire rĩ ararĩ wa Kiambu ĩra mũndũ ũcio ndigithia mũcene niĩ mwana wakwa kũu aigua nĩkuo akwenda rĩ niĩ ndingĩmũtuĩra reke tuĩre matua make koguo andũ mareke ciana cituĩre matua na ĩkorwo ũraigua ndũrenda kũna ũtuĩrie na ũmenye nĩ gĩtũmi gĩkinyanĩru na at the end of the day mangĩigua nĩ mekuoyana rĩ we mendere wega toko nĩo mekũ break that cast nĩ kũrĩ andũ Ngai arehaga nĩgetha ma break pattern fulani kana mabunje mĩthingi fulani yatũraga ĩigĩtwo na Ngai akamahe ũhoti na capacity ya gũbunja na makarũgama wega good mahe nafasi yo ona no kĩu kĩmwe na nĩ wacokia wega he kĩngĩ kĩ haha ngũcia nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria nakĩo nĩ ũndũ wa itha wanacemania na nĩ njũĩ wanacemania na cases teno ndũngĩkorwo wagĩte thĩinĩ wa ũtungata waku ũgakora rĩngĩ aciari nĩ makua hararĩ na twana tũnini tũraikaraga na aciari hagakinya handũ rĩu nginya inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ hihi anene rĩ kana sister ũrĩa ũhikĩtie kana we cohi we nĩwe mũkũrũ rĩu ũgatuĩka nĩwe ũkuoya responsibility ya kana karĩa hihi nĩ kana gatarakĩrĩkĩtie thukuru na gatingĩgĩtigwo gĩcagi keika nĩ rĩngĩ nĩ maina hakinya nĩ cases ta ĩyo tondũ he mũndũ njiguire oria kĩũria ta kĩu gĩa gũikara ũgakora rĩngĩ nĩ mwana wa gwa sister kwa the wife na rĩngĩ the wife nĩwe wĩhotete kidogo arerwo ĩhĩ nĩoke na kũu hau hagĩrĩire gũthiĩ atĩa tucoke tugire andũ aya manyitanĩte rĩ nĩ andũ maragĩa na open communication mũndũ na no wega na nĩ twagwire hĩndĩ wengĩ kĩhiko gĩtũragio nĩ andũ erĩ mena ũgima maturity ũgima wa meciria atĩ twaikara nawe nĩ ndĩrona atĩrĩ ma hena gĩtũmi ciana cigĩrĩ citirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcirora and you are the first one kana rĩngĩ ona wĩ third born na rĩngĩ twana tũraciarirwo thutha-inĩ no arĩa angĩ erĩ me mbere yaku rĩ matirĩ na ũhoti rĩu nĩ mũikare thĩ inyuĩ mwari as a couple andũ agima mwĩra nĩ ciana ici rĩ nĩ ngwĩ sacrifice tondũ nĩ ndakuoire rĩ nĩ ngwĩ sacrifice mĩaka ĩrĩ ĩtatũ manenehetwo matigũgĩtũra gũkũ rĩ nao makaumagara koguo rĩ nĩ gũikara thĩ na kwaranĩria na rĩu gwakinya kũrĩ iria twĩtaga special cases harĩ handũ mũndũ na mũndũ kana wanyita sorry na nĩkĩo njĩraga andũ ikĩra mũndũ wĩna mũndũ thĩinĩ wake igakũhika nĩ ũndũ wa mbeca kana beauty kana tondũ nĩ wetwo baby tarora mũndũ ũcio kana ena mũndũ thĩinĩ wake rĩu akĩra mũndũ ikariai rehe ciana mũcirere woikare ũkĩmenyaga ciana icio ciĩna timeline atĩ he andũ cigakinya makorwo nĩ maneneha ona nĩ magathiĩ mambie maũndũ mao koguo special cases ta icio rĩ andũ maikaraga thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ rĩrĩa wambĩrĩria rĩu tuge nĩ cohi nĩguo nĩ ndakĩoya ciakwa my wife na nĩ twambĩrĩria nginya gũikara no andũ a gwitũ nao makambĩrĩria gwĩcokia ũgakoraga mũkũrũ nĩ arauga ũyũ nĩ athirwo nĩwe rĩu atuĩkire nĩwe oreraga ciene mambĩrĩria atata witũ nĩ mararangia harĩa ũguo hau rĩu nĩho ndeto ĩrĩ hau ndeto ĩno nĩ ĩrangenia tondũ he handũ tũracoka mũndũrũme ũyũ nĩ protector. Now this is where a protector comes in. Mami, reke itumie ndwarĩtie maũndũ makwa. And even sometimes you don't have to explain it uri muikarire. Ati
hatirĩ point ya kwĩ-explain ndũrĩ mũikarĩre na rĩu hau nĩ wakinyaga ũgakora andũ acio na marĩa anyu nĩ ũkũmahe ka-break kidogo kamba ũkamaikara iraihu kidogo ũkamehe mĩaka igana ũna haraihu tondũ nehe kĩndũ ũra-build nao matirona kana wanyita ndanyita ũguo we wĩ mũndũrũme of course andũ no marĩaragia na rĩrĩa rĩothe ũreka wega no marĩaragia no mũthenya ũmwe wamenya mũthenya nĩ makona ũndũ ũrĩa wekire nĩ he maciaro manene macokire kuonekana koguo na ningĩ Ngai nĩendete ngoro ĩrĩa ĩkaga wega nĩoke Ngai kiuga atĩrĩrĩ mweka wega mwahanda maũndũ mega na mwaga kũrwo nĩ hinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru niguo garatia yugaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru no mũkagetha koguo rĩu hau nĩho haingĩraga mũgĩe na ngoro yao mũgĩe na ũmũndũ na ndũkorwo maũndũ ta macio mũnaiguaga mĩario ya gũtũma ũrwo nĩ hinya ũkauga waga kũrwo nĩ hinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru no ũgeka atĩa no ũkagetha to support that person no inyuĩ na inyuĩ mũkamenyerera atĩ ciana icio itigoke ituĩke nĩ ikũmũhũrithania mũkaumania na gũtigana nĩguo na ngũciria nĩ twahutagia ciũria iria no ũkorwo wĩna kĩndũ kĩa mũico icio nĩcio nyuma nacio iria ingiuga nene mũno ngwĩciria we tũkĩrĩkia maybe tũkĩrĩkia ũhoro wa boundaries ndũngĩaga point ya gũsummarize kana ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrĩkĩrĩrie umuthi twathio na mbere na kwarĩrĩria na family umuthi twagithie extended twauma harĩ aciari na ngiuge ũndũ ũmwe mũndũ wothe wĩ hau ũraigua mwĩna thĩna na mũciari ndũgetĩkĩre family ĩthũkie marriage because you have your family and you have your marriage. Now it is time to build your own family. Your marriage niyo gũthondeka family to nĩ ũkũgĩa mũkĩgĩa Ngai amũrathima na twana ndũkareke andũ arĩa anyu mathũkie na ona ndũgathũkie relationship nao no ũngĩona nĩ mũgianire mũno andũ nĩ mendaga mũrĩa nĩ mũkeheka break kidogo na mũcoke mũinvolve Ngai. God should be the center. Yes. Na mũngĩigua he maũndũ mũtaraiguithania rĩ maumivu ikizidi muone daktari hii handũ he counselor ũrĩra thimũ njĩra pasabu no nyende gũka tũikare thĩ ũndeithio na ni toko nĩ ndĩ na gathĩna na ndiramenya you know ũka tũikare thĩ twaranĩrie tũhoe hamwe tũmenye kana ona nĩ mĩthingi ya kũu wathire kwĩna maũndũ ũmenye ũrĩa ũkũrũgama hau wega ũrĩa ũgũikara wega na atumia ndĩmere endai atumia acio endai werutanĩrie tũkwendera mũthuri ũcio mami wao na ona ko mũtiguithanagia we gĩa na ngoro ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩthũke gĩa na reke amenyage we ndũrĩthĩra na mamu wao na gũthiĩ na mbere na gũkĩhoera na kũhera mũciĩ waku na maũndũ macio mangĩ mothe Ngai nĩagũtũma marũgame he mũtumia ũmwe wetagwo Abigail warĩ mũtumia mũũgĩ mũno na nĩ arũgamirie mũciĩ wake na Ngai akĩmũteithia mũno koguo atumia mena ithenya inene mũno arũme nao makĩrĩ na ithenya rĩao rĩa kũrũgama rĩrĩa mũthuri ũcio wa Abigail arĩthirwo nĩ kũrũgamia mũciĩ wake Ngai nĩamũragire koguo athuri ũngĩheo mũtumia mũũgĩ wage kũrũgama wega Ngai nĩakuoyaga koguo athuri tũrũgame wega twĩhoke Ngai tũnyitanĩrĩre tũrũgamie mĩciĩ itũ hĩndĩ ĩyo ĩgĩtũka kwaria rĩu ũhoro wa gwĩkĩrĩra arata ihingo na boundaries ciao koguo Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega na athiĩ na mbere na kũmũhingũrĩra mĩrango mĩnene thĩinĩ wa Jesũ Kristo na warĩa matarĩ na ihingo ndĩmaririkanie nĩ njũkananga ũguo o hĩndĩ ndoka ako you are a single mother you are a single father rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩyenda na rĩa kwĩharĩria njĩra atumia arĩa mararigua ndũkanagiĩke nĩ kũhika mũno ũngĩenda kĩndũ mũno nĩ kĩũraga haraihu nawe ũngĩenda kĩndũ ũngĩkorwo wĩ desperate atĩ nginya wona mũndũ akũgeithia nĩ ũmũtũmĩire message wamũhũrĩra thimũ wamũria korendaga atĩa na ndũnakiumũkania we twarithia mũtũrĩre na mbere empower yourself oya Ngai arathime wĩra wa moko maku ũgĩe na tũmaũndũ twaku wenda ũgĩgagũkora rĩ well and good ũgũkore wĩna kĩndũ gĩaku tondũ Ngai nĩarathimaga wĩra wa moko maitũ otherwise Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega na nĩ ndakena rĩu ũngĩtĩkĩria no ndĩkĩmere koragwo harĩa Ruiru harĩa bypass na
nyonaga andå må thenya wa Thursday by appointment koguo å ngä njä ra nä å kwenda gå ka twaranä tåhoe hamwe na niä ndionagä ra andå mä kawa nä wega kuga å guo nä nyonagä ra andå kanitha-inä na nä ndä rabanga ona må thenya å cio wa Thursday ngoragwo na arä a marenda tondå kå rä andå mena Ikuru kå rä andå me Nyahururu kå rä andå me Laikipia kå rä andå mena Nyuki Nyeri Murang'a na no å remwo nä gå ka nä ndärenda gå banga ithaa rä a counseling ya thimå na nä wega kå mera rä rä a tå reka counseling kana tå reka administration ya counseling nä tå rä hagia tondå nä wega må ndå akä hå ra thimå kamera nä ngå kå ithaa nawe ithaa rä u rä akwa rä kå ringana na å rä a njä rä two nä arä a manitire rä he gä kä wagä ire gå ka nakä o nigetha nawe ugakiamukira uteithio na ugagiteithika social media ciothe ni Ndegwa Bull Facebook ni Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull Kenya TikTok ni Ndegwa Bull YouTube ni Ndegwa Bull Kenya namba yakwa ya thimu mundu kenda kunjarira turikanagira thaa ici no ndumire message ugurire rucio ithaa-ini ria thaa 5 namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 oro ringi 0721 151 743 ungihurira namba iyo ni yakwa personal, that's my personal number na no nyandikire message ni tukuhoya hamwe ni njui Ngai ni ekaga maundu ni acenjagia maundu koguo no namba yakwa nitikire ku save hau no nyandikire message no wajigwa na kuri ori ni kuthina mbere na kuhoya nawe Ngai twamurathio ngitikiria no tuhoe niguo tugwika na Ngai arathi nĩ ndĩrona andũ nĩmaranyandĩkĩra message no ndĩrathiĩ na mbere na gwaka kanitha harĩa na ũkinyĩte kũ na nĩ ũrĩgĩtwĩta rĩrĩa ũrĩgĩkorwo wĩna hĩndĩ ya hingo ũgĩkorwo wĩna igongona nĩ kaũndũ gakwa kamwe niĩ nĩ thiaga niĩ andũ atungatĩri ũrĩa aheagwo guidelines nĩ mwathani arute wĩra ũguo niĩ ndiĩkaga harambĩ niĩ njĩraga andũ ũrĩa ndĩreka okay mundu we mwenyewe akaigua na murathima agatuika kirathimo nake Ngai akamurathima okay riu nginyite ni hindi turakira ciana turenda gwakira ciana Sunday school twina ciana ta 50 na nimoka Sunday tukamahe caini turenda kumakira irathi ciao na koguo nä ndä tå ragå ra mabati na rä u arä a maiguä Pastor Bull anatuika kä rathimo na no mende kå handa wä ra-inä wa Ngai na mbo ä yo reke ndä meane rä a må ico nä getha tå hoe 0721 151 743 ibati rä mwe tå gå raga ngiri ĩmwe na magana merĩ na no uge niä kå magå rä ra må rango kå rathimi igä rä nä getha å thondeke Pastor Bull twambire gå tigana na kanitha harä a tå mä kinyä tie twambe twakire ciana nä wega oguo iyo nä namba ĩrĩa mũndũ igua niĩ nĩ ngenaga nĩ Pastor Bull rĩoka na agatũtungata wega iyo nĩyo namba na mũthenya ũrĩa kona ihinda njerera ũkĩone nĩ kĩ ndĩreka nĩguo ndĩkumĩrĩra oro ũguo rĩmwe iyo nĩyo na Sunday imwe nyumĩrĩre hau good reke tũhoe nĩguo Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa mathaa maya ma rũcinĩ rwa thaa kenda Jehova Ngai ithaa rĩrĩ rĩkorwo ithaa rĩa mahoya na tũka mbere yaku mwathani gũkwamba rĩ na gũgũtĩĩa ũyũ ũgũthikagĩrĩria mũtambo wa Inoro FM ndagũthikagĩrĩria tondũ ndauma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka no nĩ ũmũtũmire haha it was not an accident na niĩ ta ndungata yaku mwathani na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndatangatha kĩrathimo igũrũ rĩake ndatangatha kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ otoĩ kũrĩa mũthuri wake athire mutumia ũyũ wakwĩrĩirwo nĩ mũthuri na nĩ atũraga agiagwo nĩ andũ na akagio nginya nĩ andũ a kũrĩa ahikire ũroingĩrĩra ũhoro ũcio Ngai no mwĩke wega kwĩna mũtumia wĩ haha Ngai mũthuri wake ndarĩ arokona na thikũ cigana ũna atarĩ ainũka na ndungata yaku na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndahoera mũtumia ũyũ thayũ ngoro yake ĩrogĩa na thayũ ndaregaga na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ maũndũ ma kĩhiko high blood pressure ulcers stress nĩtũiguĩte nginya atumia makĩũraga ciana tũkaigua athuri na atumia makĩũragana no twatangatha thĩinĩ wa ũrĩa wothe ũgũtiguaga mĩtambo-inĩ ĩno Jehova Ngai ona ũtanatũigua thĩinĩ wa bũrũri witũ na nja wa bũrũri gũtirĩ ona ũmwe tũkaigua nĩ egerete mwenzake ngero kana akegera ngero nĩ ũgũtũma andũ aku magĩe na thayũ roho waku mũtheru nĩ akũmatongoria nakuo kũrĩa kwĩ magongona makoragwo mahandĩtwo makugang'ania ndakagĩa mũciĩ na ndakarũgamia mũciĩ ta ndungata yaku ndatangatha mathaa maya mathaa kenda Jehova Ngai atĩ mũciĩ ũcio nĩ ũkũrũgama
na nä gå kå gä a na thayå kå rä andå manacenjeririo destiny ciao makeherio gä keno makareherwo ruo makehererio thayå gå gatå raga na ngå ta ndungata yaku ndatangatha nä gå kwambia kå gä a na thayå thä inä wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani tå raririkana na må thenya wa må thä gå gä kä a ciana citå nä kuma bara igithiä gwetha haki yao ya må tå rä re tå kwenda kå he å ndå å mwe Jehova Ngai gå tirä mwana ona å mwe gå kua å rä aciari matarä na thayå gå tirä ona å mwe gå kua nä å kå magitä ra ona bå rå ri witå Jehova Ngai nä å kå å gitä ra kå rotå ra na thayå na kå rogä a na thayå nawe ra ndungata yaku Coi mathaa mayokaga Mwathani agatuä ka kä rathimo kå rä andå aingä å thiä na mbere na kå mwe hinya ona ngä hoyagä ra Inoro na Royal Media yothe Jehova Ngai nä gä thima kä kinyuagä rwo nä andå aingä mä ciä mä ingä yanarå gama nä gä thima gä kä andå aingä manatå ra nä gä thima gä kä å rothiä na mbere na kå marathima na kå meka wega gå cokeria ngatho tå kä rä kia na nä acio othe mahå rä ra thimå na manyandä kä ra na arä othe wandä kä rä ria atä no gå thiä kå meka wega na kä marathimaga mone wega no tugi waku thä inä wa rä tå rä a Ngai ithe må riå na roho må thä twana twetikia amen heane namba yakwa ya muico nä getha thiä nä kå rä andå manjä raga nä heanaga na ihenya 0721 151 743 ä yo nä o namba ä rä å ngä njaria nayo ona arä a me diaspora thä inä wa WhatsApp. Ngai witå amå rathime na mä ke wega. Thank you very much and twacokia ngatho mutungatiri ugie na muthenya mwega na tugakionana hindi iyo ingi Ngai enda. Thank you God bless. Asante acio tuma nake tego Pastor Ndegwa Bull niwe tuma nake niwe ucio wa tukwaragia horo wa kindu gigwitwo mithingi the boundaries ciagiriire gukorwo igikinya ngucia ni wakigua kaundu riu thaa ici ni thaa 9 ina ndagika 11 guku tikungi ni kwa Inoro. Good morning. Ona ikigicokia gege othe moko-inĩ maku nyamũ-inĩ irĩ maine ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya we macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ningĩ gũtongia twagukuonia ngatho githe to tunini twatũrĩa ũhete tũkaga natuo twagucokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya ndigwĩciria nĩ thwiti wĩa batarĩte tondũ ona kĩenda no wegũrĩre ĩtogũthima ngoro citũ kana nĩ irĩ ngatho ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twatũrĩa ũhete natuo twagukuonia ngatho githe to tũnini twatũrĩa ũhete tũkaga natuo twagucokia guoko ndingĩgũtongia na kĩrĩa ũhete githe to tũnini twatũrĩa ũhete tũkaga natuo gucokia gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku no tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri
tũciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũkuonia ngano ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũkuonia ngano nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkagana tuo twagũcokia guoko kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ndiganĩria thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathi kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe aikaria Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ
othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno, ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno, ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkandĩha. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, Ngai ũkandĩha. Ndainamire ngoro ndarora ndigithũ yekagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ, nderorera mami atarĩ noti, mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we, akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria, agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ, tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gwanera nĩ ũgũtuonio ndũmĩ. Yo ĩno ũranyona baba thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkandĩha. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, baba ũkandĩha. Mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Mathekire mũno ngamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra, no maithori ndehingagĩra nyũmba, ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai, tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itarĩ toro, ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya, ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩ ũkũnjigua. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkandĩha. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, Ngai ũkandĩha. Thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo, mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki, akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki, ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya, gũtirĩ mbura yuraga, na ndĩkĩe tũgũtheremero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe. Yo ĩno ũranyona thiri-inĩ
Thine ngoro igithithina Nenguraro maithori maitika Ukangiria muthenya ni urakea Ngai ukandiha. Oh yes, rwimbo ni ruthaka muno na ni rweru rwa muthuri ugwitwo Gianni Ndungu, rwimbo rwitagwo mitheko ya Sara. Ti ndioi ni uranjigua, ndioi ni wandoraga. Kaingĩ nĩ rĩrĩa tũikaraga ũguo tũgeciria Ngai ndaraturora, tũgeciria Ngai ndaratuona, kana tũgeciria hita Ngai atũtiganĩirie, ndarĩ atiganĩria andũ ake, koragwo arĩ na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rũthaka mũno nĩ rwangenia rũgĩtũkinyĩria kĩroko gĩkĩ rĩu thaa ici, arĩ kĩroko kĩega gĩa tarĩki 25 nĩ thaa 9:25. Thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inoro. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Good morning. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, ndiramenya kũrĩa ũrĩ by the way, no ngene mũno ingĩkĩigua kũrĩa ũkĩrĩ na ũgĩtwĩre ũragĩtũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. Karibu sana. Ndiũĩ kana nĩ wagĩtomũkĩra, ndiũĩ kana nĩ watomũkĩra wega wĩ kũrĩa guothe ũkĩrĩ. Ndĩhoka nĩ twatwarithania na no tũrathiĩ na mbere na gũtwarithania wega. Thengiũ mũno, asante sana. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mega na maũndũ mothe no megũthiĩ wega. Nĩ warahũka wega, nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa 22989, ona nĩ ũthire harĩa, nĩ wĩingĩrire harĩa ha *272*1#. Aiko ndũrĩ ũraingĩra harĩa ha *272*1#, gwĩciria hau hena gathĩna. *272*1#, kũu nĩ kware mbeca maisha. Ũngĩthiĩ kũu ũgũre tigiti waku, maũndũ megũkorwo me sawa sawa. *272*1#, kũu ũngĩthiĩ wĩingĩre rĩ, mbia iria ciĩ kũu nĩ nyingĩ mũno na ciĩkuo kĩroko gĩkĩ, na nĩguo ngwenda ũgũre tigiti waku oro rĩu, maũndũ maikare me sawa sawa. Thikĩrĩria rũrũ nĩ rwa Karo Ngugi, rwĩtagwo ndungata yaku nĩ ngenu. Rwĩmbo rũu nĩ rwega. Maya matikaridhanie moyo wako, akinya ukaiguaga enda ya igoro ya mathena, rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Ciothe menyaga wega nĩwe thayũ wakwa, we mwĩhoko wakwa na kĩrĩrĩro, akinya ũkaiguaga kĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna, rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Muthegi waku no shigete befanya ngoro yakwa, akinya ũkaiguaga kĩnda ya igũrũ rĩa mathĩna, rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu.
yakwa kwĩhokete na ndũrĩ wa kũnjĩkĩrĩra kĩndũ hakinya ũngaiguaga kĩnda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Wako-inĩ waku nĩho tonga wakwa na gĩkeno gĩakwa nĩho makĩigĩtwo na mũigana wa thikũ ciakwa ciothe na noho gĩtĩo gĩakwa gĩothe kĩrĩ hakinya ũngaiguaga kĩnda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Oya socio tumwitaga Karo Ngugi rwimbo rwitagwo ndungata yaku nĩ ngenu. Rwimbo ruthaka muno na riu rwatukinyiria wega riu thaa ici ari thaa 9:31 ndĩrenda gũkorwo ngĩoya thimũ yaku nigetha njigue kana nĩ warahũkire ona ngĩkĩrore kũrĩa kwa SMS kũrĩa gwa 22989 we ndiũĩ kana hihi nĩ ũkĩarahũkire angĩkorwo nĩ warahũkire reke njigue kana nĩ ũkĩarahũkĩte. Hello Inoro. Halo Shahi. Kwerwo atĩa Ben Githu? Ero munene wakinya turi moro. Na nĩ hega hau ũrenda twarahũre ũ? Ngĩnjarahũre gĩtawa mũngai wa Ormagogo. Agĩtheria mũndũ gwĩtwo Barothi. Ĩĩ. Na rĩu na mũndũ gwĩtwo Jesi ya papa kũrĩa Mũrũngarũ. Aha. Mũndũ gwĩtwo Mũhunjia Mbarire Kabatini Center. Ĩĩ. Andũ nĩ gĩthenya iro titi Voro na Wakamano wa Kĩrere. Aha. Maya nĩ kwĩtagwo Pastor Francis Ndirango akoragwo gũkũ turi moro handũ hetagwo Kĩrangi kũrigania na St. Bridget Secondary School wa Hosanna Ambassadors Church. Aha. Guka kĩmũhue kũndũ gwĩtagwo Mũkorombothi. Thengio mũno nĩ maigana acio nĩ maingĩha. Magĩa na mũthenya mwega nĩ Ben Githu kuma turi moro na mũhĩa wa iria mĩrongo turi moro. Thank you. Hello. Jambo Sohi. Kũrathiĩ atĩa? Wĩthae mũingĩ. Ĩĩ. Tũkwarĩgĩra tondũ no thĩ wakora Paulo Ngũgĩ Kamwangi kĩbaũ-inĩ. Jarara wa Mase wa Kamwangi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrũ na Mũgo wa Peter na Mwangi wa Ben. Ĩĩ. Menge. Ogristi. Ĩĩ. Wanjini wa Gĩthĩga. Ĩĩ. Akamano wa Kĩrere. Othe na Gacage Gathogwo na Sare wa Ngorongori. Ĩĩ. Na Tito wa Sai othe magĩe na mũthenya mwega. Ĩĩ. Aha. Thank you. Thank you. Hello. Hello Inoro. Hello Sohi. Kũrathiĩ atĩa? Kwega mũno ũcio no Hamir Muhesh kuma Mũrũngarũ. Karibu sana wa Muhesh. Reke rĩu marahũra watongoretio nĩ wa Gaceru wa Rumagogo thĩu wa Iginia. Mũndũ gwĩtwo Mama Yesi wa Kamano. Ĩĩ. Lucy wa Twana Mũkuruma wa Mũrũngarũ na Jesi ya papa ya Mũrũngarũ rĩ. Na ng'ang'a Kamango the kinya Mũgo wa Bidani na Nyaika mekanikia kwa harakari. Ĩĩ. Matigĩtindie mũthenya mwega na Tito wa Saida kariganĩre na Gĩtindie mũthenya mwega. Asante. Aya, no tũrathiĩ Tito. Tito haha, Tito nĩ arahũkire. Tito. Kũrathiĩ atĩa? Kaĩ ũtarĩ ũrarahũka? Kaĩ ũrakĩarĩria wĩ kilomita cigana? Ndakũigua rĩu. No ndigwe ndehera nyuma kalima fulani. Ehe. Inde gũkũĩra-inĩ. Aya nĩ ũrokire? Niĩ nĩ ndokire ithe witũ. Ehe. Kũrĩ komandĩke baba witũ. Nairobi gũikaire atĩa? Gũkwanga no mĩrigo mĩingĩ. Mĩrigo ĩ mĩingĩ tigo kiuga rĩu andũ marĩ okuo o ĩrĩ. Tigo kiuga gũtikĩrĩ andũ. Mĩrigo ĩkaingĩha gũkĩra andũ. No nĩ tũmatanya no megũka. Ĩĩ. Twarahũre ũ? Ana reke twarahũre Ben Githu ndamũigua hau we. Ĩĩ. Wakamano wa Kĩrere rĩ. Ehe.
wa matungura ni nyonjo na JMengere Njoroge wake na gaceri wa magogori Ndairi wa engineer na wajini wa Githega afuraji wa Kikopina papare Murungaru othe nginya Paulo wa kugenda kuigua ko wake baoine na Mogida wari na iroti na mwalimu Kemiti wa Muregu na bata muri ajira ndikaye gukugeithia ndageithika muno etagwo atia Hello etagwo atia etagwo Mira wa Githero sawa sawa ni ageithike muno Najira kugeithia muno ngwiciria cia kinya asante thank you haya cio tito wa cai rauga Nairobi iko sawa iko chonjo iko fiti kabisa wenu warahukire hello good morning wa kamano ni ucio aitha bezi korathi atia twarahure u Kenya begwera no wega le gututwarithia wega Ngai witu akurathime thank you ni ukenagia ngoro yakwa asante wa kamano Reke twarahure patroni Dr. James Mulithi wa Kang'ara COGW na mutumia wake makiria tumuririkania wa Karura ni mokite mena wa Njiro nigetha akimanegererie gikunjo githe tiguo niguo turi githomerwo Jeff makiingĩra na warahure msemo Ngijogo na Njoroge wa Kĩhuio na Macharia Mũkũri nũĩ na mũndũ gwĩtwo akĩamarara hũke na Ndirango wa Famco Itwasai wa marigiti ora nake arahuke na ya papa wa Murungaru na Mero wa Murungaru othe kinya theru wa engineer na JMengere Mati arahuke na othe ona ore itandeta no mere nĩ ndĩmendete asante hello Inoro Hello yes kwero atia JM Imatotari mara niko ngangari labda yako namna gani mimi niko salama kabisa Okay, sawa wacha sasa nenda ikiwa modo wetu titwasha iwa marigiti wa kamano dia kemoigua hau. Ndirango wa Famco ndagi ukire na muru wetu Fraji wa mare Kikopi. Modo wetu githenya Hiroti, modo wetu Nancy wa Kabaru. Modo wetu wa Johi wa Kigogo-ini, modo wetu Muriithi wa Kang'ara patron witu na modo wetu Jago ni secretary witu kuria Kandara na modo wetu Jennifer Mareo kumareira. Thank you muno. Na andu a Moro othe nginya Hirare studio Moro nani wa Moro othe marahuke. Asante. Hello. Kwero atia wi mwega? Ndina horu mundu wa Ngai. Karibu sana turaria nao. Oya ne dada no mukongi. Karibu sana dada ni twarahure u dada ni. Uri wa engineer mundu witwo titwacai wa marigiti na wajeni wa Githega na Paulo Ngoge wa Gĩbaũ-inĩ wa Kamano na Njoroge wa Kĩhuio na Macharia Mũkũri nũ. Wanyoike makanika na gĩtawa Mũngai Rumagogori na ya papa na Mũkũrima wa Mũrũngaru na ithaka cia manire. Thank you. Na wa mere muheci ri. Mugo wa Bidani na Njoroge wa Kĩhuio ri. Asante. Othe makiarahuke na magĩe na mũthenya mwega cori. Thank you muno. Hello. Ndoa Njiro. Kurathi atia? Tata gũtirĩ ũru nĩ taigua mũndũ gwĩtwo Dada no akũra Mũkũngi. Wa Kamano na Beni Gĩthuri. Wa Bidani na Kariganĩra rĩ. Wothe wa Kĩhuio na Macharia Mũkũri nũ rĩ. Na Professor Paulo Mwangi Kĩbicho. Na mũndũ gwĩtwo ũno gwĩtwo Mũkang'etha rĩ kũrĩa Georgia Florida America othe rĩ. Nĩrĩa igĩtwo kwa nĩ mokĩte hau mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ na mũndũ gwĩtwo wa Njiro wa Boston kana nyina wa Ngeti. Asante sana. Thank you. Haya. Tuthiĩte wega mũno. 0722 200 kana 0735 989 989 nĩ thaa kenda na ndagĩka 38. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ
Rutira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka, gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo. We nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo wamenya ngoro yaku no ĩthererũke. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku, mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Anakwĩrĩra na kahingia, uma matukũ-inĩ marĩa monini waku, nginyagia gũkinyĩte. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.
Rwĩmbo rwĩtagwo guokone gwaku rũinĩtwo nĩ kairĩtu gegwĩtwo Suzy Mo na rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ ndĩrwendete ũngĩnengera Ngai guoko mũnengere guoko gwaku no mwĩre Ngai niĩ ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ na mbere no nĩ njũĩ wega atĩ nĩ ngũkinya na nĩ ngũthiĩ o ũrĩa njagĩrĩire. Rwĩmbo rũu nĩ rwega rwatũkinyirie itigĩtie rĩu ndagĩka 12 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 10 team Thereruka itakuwa hapa nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũtwarithia wega na maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa kũrĩa kwa 22989 ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwarahũranĩte wega. Ena mũndũ ũranjĩra etagwo Faũrũ Mĩthamo kuma Thubuki arahũra Honorable Ashuka mama yao mwaka wa Francis na Ngamba wa Nyambura arahũra Lucy wa Atwana Paul Gĩbicona Dr. Wakang'ana Shone Michael Jogu, thank you very much. Jogu na wacege waya mũmbi kũrĩa Eldoret onake mĩtambo-inĩ nĩ arahũkire reke ndambũrĩ arĩa angĩ ndĩrona PK wa Mswari kũrĩa Huruma gwa Shifu aranjĩra ame arahũka yeye nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Michael Jogu, thank you. Hi Shohi Faũrũ Mĩthamo ndakuona ona mũndũ ũranjĩra mũkĩra ciakwa Shohi ndĩragũthikĩrĩria ndĩ mwana wa Kĩbicoi Kiambu County njarahũrĩra wa Jane wa Gĩthĩga Tito wa Cai na Kuria wa Kamucege na jeshi ya papa ũcio nĩ Cerere Kamatha kumanya Kĩambi wa Rubaga ngũkwa Manyagi nĩ ndakuona, thank you. No Maina Baba Koi asante sana ekũrĩa Gatitũ Nyeri thengio mũno ena mũndũ ũranjĩra hi Shohi Racoria WCW njarahũrĩra Kanyũrũ wa Timboroa wa Gaceri wa Magogo na Olivia Kefas na wa Kamanu na wa Gĩthenya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa Talbo, thank you very much. Wewe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ hau Kĩrĩa-inĩ town nderwo andũ me mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ, thank you. Ndona Dedan wa Mũkungi arĩ Kĩnangobu nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩ ũyũ ndona Henry Kamau aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno Kamau Wangereo nawe ndakuona wĩ kũrĩa Thĩka, thank you very much. Reke rĩu tũigue andũ erĩ tu. Hello. Adam Shohi. Kwerwo atia? Nyina nĩ wa Ceri kuma Magogo Kĩnangobu. Twarahũre u. Twarahũre ti twacainda mũigua hau we. Agĩtawa taru bwe othe ndamaiguĩte hau na mũkĩmu wa mũngĩ na mĩro wa mũrũngarũ. Ĩĩ. Na nĩnjara hoe mũndũ tũgũta Njoroge wa Kĩhuyo mũgo wa Bidani. Ndĩra ina Dedani na Theuri-rĩ. Cia papa na Njoroge Mũgatũndũ wa Kamarũ nĩ kũmũiguĩte Peter Cede mũndũ mwata kwa mĩaka mĩingĩ. Aya, thank you very much. Na makanika no waithaka ciamani na njaga wa thoko na senior chief le. Thank you. Hello. Kwerwo atia Mwangi Ndawa? Ũrenda twarahũre unarua? Ehe. Eh. Thank you. Hello. Joy. Kũrathiĩ atĩa? Gũtina kaũguo nĩ Mũkristo original wa Subuke kuma huko mũciĩ mũnene wa Subuke kenda sana gathima nĩ twarahũkire. Karibu sana. Ngora ũrĩa mũthuri gũtongo njiri wa Generation Fan Chehera mwena wa Nyeri Skuta. Jamba wĩra nguo njerũ kũrĩa Nyeri Town stage yake nda wĩtwo George Fashion na mũndũ wĩtwo PK wa Msona njĩra wa Kango na njĩra STV na Mwangi Ndawa na Zaka wa Subukia Eh. Othe batikĩra ũkazohira ndagĩtindio na nĩtũkwendete. Good. Asante onawe mũthenya mwega. Thank you. Hello. Hello. Wi mwega. Ndi mwega fiu. Uchine Njoroge Mũgatũndũ Sarera na Ivacha. Karibu sana. Twarahũre u? Twarahũre jeshi ya papa Gĩtawa wa Magogo. Ya wa Mwangi na Gĩtawa wa Magogo rĩ. Eh. Aikare mĩtambo-inĩ. Thank you. Hello. Johi. Eh. Kwerwo atia Njoroge? Ũtirĩ na ũruge. Yes. Ya ikena njarahũre mĩrĩ wa mũrũngarũ wakanyanjara na mũtitũ wa Cai na Ithagaceri wa Magogo Mwangi Njogu ndamũigua hau na Macari ya Mũkũri nũkĩre wakamarora kũmenya rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa arĩ gũkũ Nyĩrĩ. Asante. Ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Gĩchũkĩ arĩ haha gĩaka Njamaĩ na mũtumia yake ani Rose wa Njĩra. Thank you mũno. Na Rose watwana na ũgĩe mahinda mega mũndũ wakwa. Asante. Hello. Generali. Kwerwo atia? Wega mũno ũcio nĩ Gĩthenya kuma Irotiti Boroi. Twarahũre u Gĩthenya?
Jarahure JM mege mulima totale TV Liga baitha wa gaceri wa Romagogo jeci ya papa. Reuri engineer. Ukera wa kihoto othe ri. Nakanyoro wa Mugumo-ini na Gitawa Taruburi. Magie na muthenya mwega. Thank you. Hello. Hello. Kwaro ate awe mwega. Goko gutire na uru die na uru no thayo. Ni uhoro mwega ucio. Ucio geto Sipikuma King'ero. Nite itura ria King'ero no King'ero. Ni njui King'ero haria wakira Moropu hau mbere. Moropu niko. Kana King'ero iko. King'ero iharo Kabete Road. Ni hari King'ero egiriri. Na Ikuru handu hetagwo werekeire ha Kahigo githie Thubukia. King'ero ni haha wahituka Kenya School of Government. Okay, Riu tukiri hau uguo rekejara ure Tawara wa Gikuni. Jokejara ure Sara wa Saroni haria Gitaru na ulo wa Chapu. Na dikiria no ne Father Francis wa uri Rosary kore Ruko. Na muruti unge wa wira kuwetagwo Mubi. Thank you. Wetagwo Wanjiru. Na shiriko the Holy Rosary ya Korea Catholic Church Ruko. Okay, King'ero. Thank you muno ugeithanie King'ero niguo baba. Asante. Yes, riu ri hatiri undu ungi ni kumira ndiraumira na team thereruka wa Karura here. How are you? Good morning. Good morning. Uko salama? Ni njagirite piudi na kauru. Weima haha urathiko? Toro. Tainuka. Ndathi sleeping. Barabara ciothe ira access State House ri. Ni hinge. Tiga itheru. Hingeto na thegege. Yes. So we wagerera ku? Kana ni guthunguka? Ino ya Brigham. Urakora hana uguo. Woka haha ino enge riu no thiungukire area. Na haha haitu haha ri. Haha. Area utanakinya petrol station ri. Bado hena police check. Haya. It's kuoccupy nao leo itakuwa ngumu. Rekerere. Kama wana wito. Rekegai niona miaka ndirarega. No. Ndirarega. Na ndathi gamwe makigura guya tene ati andu a Ngai. Ni mwaugura tene ndakenda. Kwigita tiguoya reke ngui. Magi atiriri mekite thigigi ndu wa mbeu no njithi. Nigetha matikahetuke ona mona uguo ri. Na tithigigi ungihota kuruta. Ona tithigigi ungihota kurutira ngari hituke. No. Barabara ciothe ira access State House. Ko we wagerera Chaka. Wagerera Chaka kana wagerera umana guku. Uma yaya. Ni kuhota kuingira. No umite te okororo mana. Ume guku. Ya Brigham. Ino ya haha ya. Ici ciothe cira access State House. They are closed down. Kumaanisha riu ithuĩ tũgũboca tũcoke rĩu ona kũrĩa rũgongo. Na nginya maborithi ningĩ marapatrol uguo nginya ngari cia gwita maĩ ma maithori. They are all over. And you can imagine by the time actually ingĩkinyire gũkũ tene mũno makĩria thaa kenda na nuthu-inĩ rĩ barabara icio ciothe nĩ ikũhingĩtwo. Yes. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ rĩ tweterere ndirenda kwaria muno horo wao tweterere tuone Ngai amateithie muno uria Ngai by the way uguo noguo turahoya kwage tu witikangi wa thakame yani na ikuo imagine muciari wi handu thaa ici okirire thaa kenda wakarura kuhoya arakuhoera hau nawe uima reke tweterere tukimahoere ari korwo tu kwagia na njira o ingi amicable ways cia kuiguithania wikorwo hi no wikorwo kwina gutari na maundu maingi ni ndiraigua atiriri ni ndiraigua ta Gen at heart tondu ndirecidagia ira muthenya wa ira cohi ndireciria atiriri korwo mwaka muhituku mbeu njĩthĩ nĩ marekirwo marũngane rĩ matekuragwo rĩ umuthi gutingiuma kiririkano korwo Albert nĩ ararekirwo acayo wega muno andu macakaye wega muno rĩ Kariuki urarathirwo rĩ ndangĩrarathirwo gutingithiĩte kuigereire maundu ndũngĩoya mosquito ũgũthĩ na nyundo aca nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia gũsolve maundu and I think the government should be the bigger person here
tondu wa riri ya kuona gabere nona mbeu ino njithi nguci na ndu mataramaka nona ni makiandika ginya eulogy ciao na angĩ makariha deposit na angĩ makariha deposit no and let me tell you andu aya me serious reke tutikage riri tugerie turugame twi gatagate we ask for mena yothe ikorwo i sawa tondu riri niona ndi gatagate ri mwana reke tuikare oro hau haria tuigitwo ndi wira ri ni no guthaitha ndarathaitha na iguru mwena uyu ri marute wira wao batu maurute uria wagire na matikorage ciana citu haria angi nao ri maikare yani matari na maundu maingi no anyita o gukorwo tu kwina iyo wiguithanio cio hau nie ndigukondi na thina koguo ri reke tuhopu Ngai ni agatunithania rucio tutinde wega muthikiriria tinde wega na Ngai amugitire kuria guothe ari na maundu makorwo me sawa sawa ni ndaumagara chonjo kabisa mugie na show njega ndona wawa ngeci ni arikia gukinya giikaro riu mutigitindike wega na muhoe biu tondu inyuĩ mungerekereria tuko pabaya muhoere bururi uyu gia biu niguo tuonane rucio ni undu wa wendi wa Ngai itihega asante have a good day ndire waturirie maru maku nego no menyithie mabata maku hinde ono leo nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Atakuhigirie Ngaya loigare Tima oya maku Daruro kire Ngako maigwa Nindonire Maidari maku Ona kigwa Musa waku Ninda Nyakaire kinyaga Kayaka ikia Uria moete Naria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Atakuhigirie Asante sana riuci handite wega thaa 10 mathaa mega muno makiria makoro tukirugia ithaa nitugucoka tucokererie rucino ruru rwega na nigetha tuthaithane kuri iguru na nigetha Ngai witu akorwo wa gutuigwa na guturathimira muthenya witu handite wega thaa 10 turugia ithaa nitagwa karura wanyetu wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Rũciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa
nĩnga yũkĩti ngĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#. Munyamaro yotengeshaga ina mereria rotonge gukongoia rotomete rongore-ine kũgĩa njũĩ na njara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ mũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ warũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩwa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi ũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra
ingetiarĩ aku ĩrĩ igataga wagi weli gũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetiarĩ aku ĩrĩ igataga wagi. Asante sana, thank you so much. Itagwo Ngithe Steve rũbũrũgo tũmunyamarũri we wĩtagwo kũrĩa gũtarĩ na gũkagĩa we wanathiĩ kũrĩa kwĩna nduma na ũgatua ũtheri we Ngai ũtehengeshaga we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩrokĩambarara mũno makĩria Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũnengereria mũthenya ũngĩ mwega nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra na watũnengereria mĩhũmũ yaku oro ũguo tũhũ tũkiugĩte twĩ mbere yaku amũkĩra ngumo amũkĩra ngatho amũkĩra riri amũkĩra gĩtĩo gĩothe baba witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũra tũiguagĩra tha nĩ twaroka rũcinĩ rũrũ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũmwambararie nĩ tondũ Ngai nĩ wa kũgocwo harĩ imera ciothe agĩka wega na agĩka ũru na tondũ Ngai witũ ndoe gwĩka ũru nĩ kuga atĩrĩ agocagwo imera-inĩ ciothe rĩrĩa tũrĩ akenu na rĩrĩa tũrĩ arakaru rĩrĩa tũrĩ arwaru na rĩrĩa tũrĩ ahonu rĩrĩa tũingĩhĩtie mĩhuko-inĩ itũ ona rĩrĩa tarĩ kĩndũ rĩtwa rĩake nĩ rĩa kũgocwo rĩu orogwata tene na tene. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro FM thĩinĩ wa mathaa merĩ ma kũgoca Ngai mathaa merĩ ma kũmwambararia mathaa merĩ ma kũmũtũgĩria niĩ ngagĩtwo wa Karura wa Nyĩtũ. Good morning Wanjiro. Good morning wa Karura kũhana atĩa? We missed you yesterday. Mũthenya ũmwe tu. Ndĩreragwo geithia Wanjiro ngamenya ũcirĩre mĩtambo-inĩ. Mũthikĩrĩria itũ nĩ mũndũ mwega mũno no akũnogore biũ no nĩ makwendete ona inde mendete nĩ tũkĩmendete tondũ tũmenyaga atĩ mũthikĩrĩria witũ gũtũthikĩrĩria nĩ gũtũcagũra agatũcagũra na ngoro yake na wendo mũingĩ tũmũhoyagĩra maũndũ mega tũmũhoyagĩra mĩbango yake ĩgatuĩka ya gũkinyanagĩra ona maũndũ make magakoragwo makĩrĩ mega agakoragwo na thayũ na gĩkeno ni maũndũ marĩa mega makaumaga mũthikĩrĩria witũ thutha na rũcinĩ rwega tũtikiumetwo thutha nĩ ũndũ mwega wa gũkorwo twĩ muoyo nĩ makwarahũka rũcinĩ rũrũ reke tũcokerie Ngai ngatho tuge nĩ ma nĩ kĩama tũringĩirwo tondũ o mũndũ witũ nĩ aringĩirwo kĩama na Ngai nĩ mwega mahinda mothe na mahinda mothe Ngai witũ akoragwo arĩ mwega na gũtirĩ hĩndĩ atuĩkaga wa gũcenjia kana wa kũnyihanyihia wega ũyũ wake. Rĩu ti thaa 10 na ndagĩka 10 ti mweri 25 mweri wa gatandatũ 2025 tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩke kĩambĩrĩria na atuĩke kĩrĩkĩro. Maũndũ nĩ maingĩ tũkĩrĩ namo ma kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ Ngai witũ nĩ woheanaga thayũ na tũrahoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtigũkorwo na maithori Ngai witũ arĩ mbere maũndũ mothe nĩ magũkorwo marĩ mega ona mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwega geithĩka salimika sana Jehova aragĩtwĩra arĩa manogete nĩ arĩtuĩkaga wa kũmanogora arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai nĩ arĩũkaga akamahũnia na hinya wake koguo we ũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke Jehova akũhe hinya reke Jehova akũmĩrĩrie na ciugo ciake iria citũraga muoyo ciugo ciake iria gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩhũrana nacio ciugo cia Ngai iria citũraga tene na tene atwĩraga matukũ nĩ maroka marĩa agũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ na o ũmwe witũ o ta ũrĩa agĩte na kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli kana mũrata ũrĩa witũ gwĩtwo Ibrahimu koguo ona ithuĩ reke tũhoe kĩrĩkanĩro kĩerũ na Ngai kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩgũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Niĩ rũcinĩ rwega ngĩtwo Wanjirũ wa Fausto na nĩ ndakĩgeithia mũthikĩrĩria ndakũgeithia nawe wa Karura tũgakĩhoera ona tabarĩra itũ ya Thererũka Wednesday Ngai witũ atuĩke wa gũtũtereba gũtwarana na ithuĩ na ĩrotuĩka ya kĩrathimo harĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo agĩtũthikĩrĩria mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo agĩnyitanĩra na ithuĩ ona ndungata Ngai arĩa tũgũkorwo tũrĩ nao ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa kũmeka wega. Amina. Ihoya ritũ no rĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ magĩrĩre nĩguo gĩtiguo ti kũrĩa wagĩra kũmona witũ
ino rigwo umuthi niki Wanjiru ati akinya haha ndagika 4 itigarite ni uria ndathiuruka tondu barabara ni ciambirie gukihingwo na indona andu bara ndona rika riri ria Gen Z bara already. Yes. What do you mean? Ni ndamona na maitho maya makwa koguo haya rugo muthi gwiciria mundu maybe uikona ugukaga cuguri tigari wici cia kawaida ni wega ngigipostpone ona reme matuka tauni umuthi ri kaba akihingite agitare tu hathara iyo ya kwaga kiria guthukuma muthenya ucio handu ha kurira kiriro kingi nyona gikirirwo tondu kimenyora gugwikara tukiugia atia ithe no kuhoya tukuhoya tondu nakio na haha hakuhi na haitu kugona andu ta Jeffra mauko mauka thutha witu matikugereyo na aria mageragira njira iyo ya State House tondu ni ngeragira njira ya State House ri mundu umete na tene kumagia haria Arboretum muri thaa 9:30 ni he kuhingitwo ona thaa 9 thaa 9 ni makuhingite tondu I have a friend wa kuria muga na hetukagira hau thaa 9 na hau mahinge 9 ugoka ugeciria tino ingi wagera ino ingi ati ni gukuhonokia na ni hinge na ona ino ya haha itu ri ona we kahingwo nona nginya utanakinya shero ino ni wakora ugitiri munene muno makiri ni ndamakora ani ndona nginya rori cia guita mai ma maithori maria meragwo mekirwo flavor ya vanilla macio me house State House marori maihurite thigari I mean muciari wothe uratuigua ndagika-ini ino irangai kaundu niguo tondu ni twaciarire ciana citu na ni ituite matua muthenya wa ira Wanjiru irahanaga tari fani kuria mitandaoni andu ni mahurite nginya mbica iria cigekirwo mathiko-ini cia eulogy na makiugaga inoro ati ni nduite bara imagine ngahotana ati gutangathwo guo kwa inoro you know tukirwa na uhoro wigi maitho ma kimwiriri ni kaundu fani no maitho-ini ma kiroho ri ni kurari na roho wa gwita gikuo na njira nene muno makiria muno tondu tugikinyire nginya gugituma mbica ta icio kwandika maundu ta mau mami ati ndagutigira ngaki ava ndagutigira yatiriri mwiritu ri ruta kwa Miri ani Mwangangi thimu yake ndiriguire ira nginya makambia kumutumira deposit akiuga mwiri wakwa urore no Wanjiru life is spiritual. Yes. Thini wa thi ya kiroho gikuo ni kiretirwo niguo na njira nene muno na kio kingi no kigitwirite ati itheru ni mehia na rurimi ruri hinya mundu ni ahotaga kwirathira na Ngai atumbire na njira ya muhiano wake na atumbire na undu wa kuga thino ni kugie na agituhe hinya wa nimi citu niguo ciana icio ni iretire gikuo na njira nene muno makiria itheru-ini itherũ uga ni mehia Ngai arotuiguira tha Kristo arotuiguira tha Ngai arohe bururi witu wa Kenya thayu Ngai arotuika wa kugitira mioyo itu ona indo cia andu Ngai arotuika wa gucigitira na gucihitha muthenya wa umuthi thakame ya Jesu irokorwo barabara-ini citu irokorwo tauni-ini citu thakame ya Jesu ni rendekana muthenya wa umuthi na tugakiaria ciugo cia thayu tukaria ciugo cia thayu na aria magitigitwo ni andu ao thini wa maundu ta maya thini wa undu-ini ta uyu turahoya Ngai amahe gukiririria na Ngai amahe gikeno ngoro-ini na amahorerie ngoro ciao. Right, ni thaa 10 na dakika 13 tumetukire turacokereria ndugathi kuraya kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wanyonire kuoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ndikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai ndakenirio ni mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia wanyonire kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu getana igũrũ titũgũturagia andu gathaitha Ngai. Bure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonire kuoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu getana igũrũ titũgũturagia andu gathaitha Ngai. Mara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu gathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu gathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andu. Thank you Njĩrũthĩga titũgũturagia andu tukahoya na tugathaitha Ngai. Ciendete wega thaa 10:21 niguo thaa 10:21 na nĩ gĩthaa kĩega kĩrĩa atũnyerekagia mbere ya Ngai tũkenyihia mbere ya Ngai tukamwarĩria o mũndũ akera Ngai kaũndũ mabataro make merirĩria ma ngoro yake kũrekerwo mehia nake Ngai witũ ũrĩa nĩ watha nyingĩ ũrĩa ũiguaga na agacokia ũrĩa ũiguaga na agacokeria mũndũ ukahoya wina ma ati Ngai witũ ni arakũigua ũmũthĩ titũgũturia maru ona tũrĩ ta aciari titũgũturia maru muthenya wa ũmũthĩ na kũhoera ciana citũ na gũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya ona tũtikananoge kũhoyagĩra nginyagia atongoria aitũ. Ngai gũtirĩ ũndũ atekaga Ngai ni acenjagia maũndũ na angĩona gũtagĩrĩire gũgĩcenjia Ngai ni agarũranagia maũndũ kana Ngai akaheana ũndũ ũngĩ mwerũ. Right. Ndagĩka ĩno tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũtungatĩri nĩgetha atũtware mbere-inĩ ithe witũ thutha ũcio nĩ njũĩ Ngai no agũtũtongoria na roho wake mũtheru. Good morning mũtungatĩri. Morning. Karibu sana gũkũ kwa Inoro.
Asante sana. Geithia Wanjiru twi nake rucini ruru rwega. Ucoke ugeithie muthikiriria wa Inooro FM, ucoke ugitwira uria Ngai ekirite thiini wa ngoro yaku. Thengiũ mũno wakarura Ngai witũ arokũrathima mũno makĩria. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mũno makĩria. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kanya gaka wahe. Na ngeithie mũthikĩrĩria wothe kũrĩa guothe arathikĩrĩria rĩ. Mwathani aramwĩka maũndũ mega na monekanĩre. Amen. Mbere ya twarĩtie kiugo ngwenda tũgĩe na ndagĩka ĩmwe ya kũhoya. Nĩgetha Ngai witũ tũteithie kiugo kĩrĩa Ngai witũ atũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria tũhoye. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambaria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Mwathani ũrĩa ũtũhotithĩtie gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani waragia na ũndũ ũrĩa waria Mwathani gũkahinga Mwathani. Na nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani ciugo ciaku iria waragia nicio ciatũmire kũgĩa indo iria ciothe tuonaga Mwathani. Na ũtwetie hinya ũcio na wathani ũrĩa wanahũthĩka o kuma kĩambĩrĩria nginyagia ũmũthĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Mwathani twarehe bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai mwega. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na gũtirĩ Mwathani ũndũ ũngĩenda wĩkĩke wage gwĩkĩka Mwathani. Twaria hinya waku na twaria ũhotani waku na twaria cover and protection kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya Mwathani. Twaria hinya waku na ũtugi waku Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya Mwathani. Twahoya nĩ tondũ wa nginyagia Gen Z arĩa me Kenya Mwathani. Ũmũthĩ twamakaba na thakame yaku na ũtugi waku Mwathani. Twarũgamia ũruo wothe ũngĩkorwo wĩ mbere Ngai mwega. Twahoya hinya waku na ũtugi waku wonekane Mwathani. Nĩ twarũgamia ikuũ ciothe cia andũ anini Mwathani. Ũruo wothe ũngĩkorwo wĩ mbere babarĩ ũrogĩa na ũndũ wa gũtũgitha na ũgĩa na ũndũ wa gũtũhotanĩra Mwathani. Ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ mbere bũrũri-inĩ wa Kenya Mwathani ũrĩa tũngĩkorwo tũtegeirwo mũtego mũru nĩ caitani baba. Ndahoya hinya waku na ũhotani waku wonekane Mwathani. Twagũtũma mbere Mwathani ona taũni na kona ciothe cia Kenya baba wonekane nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Mwathani. Nĩ twaregana na ikuũ ciothe Ngai mwega. Tũhoya hinya waku na ũtugi waku wonekane nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mwathani. Ũrotuonekanĩra baba, ũrotũtongoria nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Nĩ twagũtũũgĩria baba na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgũ Jesũ Kristo twetĩkia ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Amen and amen. Ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai. Na tũkwaria kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 na tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũrango. Ngwenda kwarĩria mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria kũrĩ ũrĩ ndĩmwĩre mũrango nĩguo ũgũtũma mũndũ aume harĩa arĩ. O harĩa ũthĩ thĩinĩ harĩ ona mũrango na nĩ mũrango kũhingũka nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkuma. Na twambe tũtome kiugo kĩa Ngai tũigue thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 kwambĩrĩria hau maandĩko Ngai marauga Mwathani arera Cyrus ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthura atuĩke mũthamaki atĩrĩ nĩ ngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ na ũrangĩrĩrie athamaki na niĩ Mwathani ngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra na iticoke kũhingwo. Maandĩko ma Ngai makauga Mwathani arera mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ ngũgũtongoria na njoke ngũhingũrĩre ihingo cia matũũra. Koguo kũrĩ ihingo cibataraga kũhingũrwo nĩ Mwathani, nĩ kũrĩ mĩrango ĩbataraga kũhingũrwo nĩ Mwathani nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkuma, Ngai atuĩke nĩ agũgũtongoria. Oro ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tũgeragia kumĩra. Mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria kũrĩa arĩ nyũmba arĩ o harĩa arĩ arageria kuma nĩgetha mĩrango ĩhingũke, mĩrango ya kĩwĩra, mĩrango ya kĩmbeca, mĩrango ya kĩmũtũrĩre. Maandĩko ma Ngai makauga rĩu ndũkamake rĩngĩ nĩ tondũ Mwathani nĩ akwacua rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ agũkũhingũrĩra mĩrango. Mũhari wake rĩuga atĩrĩrĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku. Ndarĩkia gũkũhingũrĩra mĩrango, Mwathani arĩkia gũkũhingũrĩra mũrango nĩ agũgũtongoria athiĩ akĩaraganagia irĩma. Kĩrĩa gĩtũmaga mũtũrĩre tũritũhĩre mũno, kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ matũritũhĩre mũno nĩ rĩrĩa onokorwo mũrango nĩ ũhingũkĩte gatagatĩ ka maũndũ macio rĩ, rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩ nĩ tũkoraga irĩma, nĩ tũkoraga ithũngũri. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũtikamake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩ agũthiĩ mbere itũ na nĩ agũtwaraganagĩria irĩma. Ngwacua mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria ndakamake ũrĩ o harĩa arĩ. Ũmũthĩ akiumagara, ũmũthĩ akiuma akĩambĩrĩria ũndũ ũcio ndakwambĩrĩria. Ngai witũ nĩ akwaragania irĩma ona no kũhotekio na maandamano maya me mbere
itu no kirima ki mbere itu no mandiko mangai ni maratwira thiini witu na mbere-ini itu ni agututongoria na ni ekwaragania irima mbere itu agututuangira ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera nginya ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera he maũndũ marũgamaga mbere itu matwahanaga ta mangĩtũkĩrĩra hinya no mandĩko ma Ngai matwĩra we Ngai nĩ agũtũtongoria na nĩ agũtuĩka wa kwaragania irĩma ciothe na ihingo ciothe iria ciakĩtwo nginya na kĩgera angĩkorwo mbere-inĩ yaku nĩ ũrona ũndũ mũnene mũno makĩria ũndũ ũrakũgĩtĩra hinya ũndũ ũrakwagithia thayũ ũndũ ũkũritũhĩire mũno wĩna mũrimũ wĩ mbere yaku wĩna ũndũ ũkũritũhĩire mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ agũkwaranagĩria irĩma na nĩ agũkũhingũrĩra ihingo ciothe ihingo iria ciakĩtwo nginya na kĩgera mandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria 3:8 mandĩko maugaga atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku na nĩ njũĩ hinya waku nĩ mũnini no rũcinĩ rwa ũmũthĩ mandĩko maragia o hau mũhari-inĩ ũcio wa 8 na makauga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhingũrĩra mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arakũhingũrĩra mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga ũrĩa ũtangĩhingwo nĩ arata ũrĩa ũtangĩhingwo nĩ andũ anyu ũrĩa ũtangĩhingwo no kana ũ Ngai arakũhingũrĩra mũrango mũthikĩrĩria wa Inoro mandĩko makauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 22 mũhari wa 22 ati acoke akũnengere macabi marĩa ma nyũmba ya Daudi ũrĩhingũraga na gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kũhinga nĩguo mandĩko ma Ngai matwĩra na wahinga gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kũhingũra ũmũthĩ Ngai arakũnengera cabi iria te wahingũra gũtirĩ mũndũ kahota kũhinga mũrango ũcio ũkĩroka wĩra-inĩ waku wĩra waku ũrohingũka Ngai arakũnengera cabi Ngai arakũnengera bĩba ĩrĩa ĩkoragwo atĩ nĩ cabi harĩa wahingũra mĩrango ĩrokũhingũkĩra ũndũ ũrĩa wambĩrĩria kĩhiko kĩrĩa ũkwambĩrĩria ũndũ ũrĩa wothe gũtuĩka nĩ ũkwambĩrĩria Ngai arakũhe cabi atĩ harĩa ũrĩhingũraga gũtirĩ mũndũ ũrĩcokaga kũũhinga mũrango ũrĩa wahingũra Ngai arotũma mĩrango yaku ĩhingũke rũcinĩ Ngai arotũma mĩrango ya ũndũ ũrĩa wothe ũrenda kwambĩrĩria kĩbiacara na ũndũ ũrĩa wothe na project mbere yaku mĩrango ũcio ũrohingũka na gũtikagĩe mũndũ ũkũhota kũũhinga rĩmwe twanenda kwambĩrĩria maũndũ no gũkagĩa na andũ mekwarahũka megũtua kũhinga mĩrango ĩyo rĩmwe kwanahingũka mũrango ya kĩbiacara mĩrango ya kĩmũtũrĩre tũkora nĩ tũthire na mũrango nĩ wahingũka no gũkagĩa mĩrango ĩkũhingũka nĩ atwacua atĩ nĩ agũthiĩ mbere itũ na gũtirĩ ũndũ ũgatũgĩtĩra hinya nĩ akwaragania irĩma nĩ akwaragania ithũngũri ciothe nĩ agũcoka ningĩ atũnengere cabi na cabi ĩrĩa agũtũnengera nĩ atĩ mũrango wahingũka gũtirĩ mũndũ ũkaũhinga ũmũthĩ Ngai arotũma mĩrango ya mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria ĩhingũke na gũtikagĩe mũndũ ũgũcoka kũũhinga Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka maũndũ mega njĩtĩkĩria tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima Mwathani ndagũtĩĩa Ngai wakwa nĩ ndakwambararia thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhetũkĩra Inoro Mwathani ndamwereria kĩrathimo gĩaku Ngai ndamwereria ũhotani waku ndamwereria hinya waku Ngai mũrango wothe wĩ mbere yake Ngai witũ remete kũhingũka ũmũthĩ ũtoguo atwacua na kiugo gĩaku na tondũ kiugo gĩaku nĩ ma na kiugo gĩaku ũrĩa kĩaria nĩguo kũhingaga twaria na twahoya na kiugo gĩaku Mwathani mĩrango ĩromũhingũkĩra ihingo iromũhingũkĩra Ngai mwega na ũndũ wa hinya waku Mwathani ũrĩa ũhingũkĩirwo nĩ mũrango gũkagĩa irĩma kana ithũngũri baba gĩa na ũndũ wa kũmwaraganĩria ithũngũri ciothe maũndũ marĩa maritũhĩte cira wĩ mbere yake ũndũ mũritũ wĩ mbere yake ũtuĩkĩte kĩrĩma kana ithũngũri ona kana ũgatuĩka kĩhingo baba ũromwaraganĩria ũromũhingũrĩra ũromweheria cuma ciothe iria ciothe irũgamĩte na igaka ihingo mbere-inĩ yake ũmũhande na ũmũrũgamie wega nĩ tondũ wa hinya waku na ũhotani waku Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesũ Kristo twatwetĩkia na ningĩ twacokia ngatho Amen amen and amen Amen. Thank you so much mũtungatĩri karibu sana Ngai wa mwero kũrathima na gwĩke wega amina mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona kũ na angĩkuona atĩa mũndũ ũngĩenda kũnyona ona ngoragwo kũrĩa kanitha wa Priesthood Fellowship Church kũrĩa Gĩthũrai 45 kanitha ũrĩa ũkoragwo rungu rwa mũthikabu wakwa Mwangi Zakayo na ũmũthĩ Wednesday nĩ nyonekanaga kuo kuma rũcinĩ rwa thaa 2 nginyagia thaa 10 na Sunday tũkoragwo na ibada cia kuma rũcinĩ rwa thaa 2 nginya thaa 7 na ningĩ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 012 204 0718 012 204 Thank you mũno makĩria nĩ ngatho tinda wega na Ngai akũrathime Thank you amen asante
Asante sana Wambui wa Mwangi, maundu matwagirire na mathie wega to twina Jesu rucini ruru rwega, twahoya wega wa Ngai, utugi wa Ngai, uthingu wake ukorwe hamwe na ithui thiini wa maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi marotwagirira thiini wa maundu maria mothe ufangite gukorwo ugika, ona okorwo ni gwikara mucii, ona okorwo ni kuhura nguo, ona okorwo ni holiday, you know ndirigire andu makiuga Wanjiru ti umuthi ni holiday. Tondu riu nona reke ngwire andu othe mararuta wira Nairobi ti ingi meguka, ti ingi maguka nima eni no mundu ukirutaga wabici ri wabici ni aguka ihi ke ngwire matiguka aria mararuta wira wabici tiga nitaithie twina utumishi kwa wote ukuga waga guka wira niki uroka wira urisk muturire waku biashara ona andu a office Wanjiru tamodie ka taru ni tuge uruta wabici tauni I don't think it is advisable mundu ucio kuroka mundu wa biashara nona biashara duka mundu wa office ka kugera kuonake ni umetene taru nona thaisi gutie kurambia ho aumetene akahudumia aumetene akahudumia wenda kunjira thaisi muthi ingithie bengi ngukora utai na andu ni gubati guko gutai na andu ni guko na andu wenda kunjira shwari ndathie bengi umuthi Wanjiru na muthenya ungi wa kuruta mbia tiga umuthi taru ndironire message cia bona biashara ingi makiuga umuthi matigukorwo kuo umuthi megukorwo mahingite ona acio mangikorwo magithi bengi magikorwo magithi kuhudumia u riu eno ingire tauni umuthi asa tondu ona asa ndingĩingĩra exactly naguo makiri ma Kenya umuthi matingĩingĩra Nairobi ndondi we ni tuge niguo ndirakũria niu ni tuge uruta wira wabici understand what understand tondu no reke ngure mawira maingĩ ma wabici muguthie wabici mwihingire kuu riu ngona ni urokire wira ngona ni urokire ni kodutaga tauni ni nguthie ni ndingĩthie wabici ni nguthie wa kwiyandika ni guingĩhinga ona wa wabici ni ndingĩthie tondu wa riri ni nguroka taru ingĩrĩ njĩra ngĩthie ona ko ningagira iratha igĩrĩ nona nie what's up hi bossy kaugĩkorwo na bosi mwega atia ma tondu ni ndingĩrisk muturire wakwa aca we angikorwo guku twaroka kienda ri na nona already uria kuhana gutire kureko gutire ndu gukite we ndona security uria hana we security ni ramakia mundu akadu atia wikira ndu guoya no security ni ndirenda mature muoyo security ti huthu woro wona kuhingitwo na gitagwo ate icio ni sengenge kuma iguru nginya thi no kuhingitwo ku barabara cia guthi State House arafu oko ni maretigira ni mwananchi wa kawaida atiriri no ithi matihingite o iyo nigetha ukinye riu na guku ri njira ni cigana thirirukite muno ni okorwo ni Nairobi wira ndutaga wakinyo wega good ana nigumenyaga riu nona nigumenya ndakinya guku ri mundu ruta wabici ndukahenio ni wakaruta nona ni nigumenya ndakinya guku ri rokate ni wihingire wabici ndiuma thaa 4 koguo ni ndi safe ni ndiuma thaa 4 cia utuku ndio ona kuinukira ku uko kuhorere thinasara nasa uti undu munene uko wikuo ni wikare guku gwike ma voice over ngegeithagia raitare gakugeithia ugathi ofisi ugathi kwa funere mu kamugoithia gwa gacina ugathi gwa gacina na kwa HR ugatucerera kuri Inoro TV ugathi ukageithia hitaro guo good ukiago to video na to TikTok umuthi ni ukuoya umuthi uratikaria gugo kia inya ni menyerera kuma na ithano riu umuthi ni ithuĩ na inyuĩ riu inyuĩ mukiinuka gutigũko already eta watia ona kiriera kiria gigukorwo riera-ini thaithano ni maundu ni mahoreire no umenye to no gukona nyamu ici citiga ici machozi cietagwo atia tear gas good na cigukorwo riera-ini koguo mukuinuka Jeff na mani uru magikaga atia umuthi oko ni ndakuona andu micemanio yake ni amikire umuthi kuma thaa 4
aragithiko ai gutire handu angigithie ikare gukwa ihurie fomu maundu mothe ikare riu guku umuthi mundu renda kuroka wira especially tuge ni wira utangihota gugitira oko wagie kuingira thaa 2 ka thaa 1 ni ume thaa ici o tene tondu umenye ona aria mehaririirie kai Wanjiru utari na tha tiganide tiga ndagitari tu bati gukora agithi wira ri angi marathi wira gwika atia haya tathikiriria wakarua ndikane ukuririkana rugano ruria rwa wa mafuku na kiguku neta gwatia urata we orekere matwire kana ni maraigua ta meguthi wira ati tutigathie wira na wakarura ni arokire wake na no arauma guku thaine cio tuko muthikiriria ni ngumenyaga kuria ndirauma thaine cio tuko hari aramenya ta ni turoke ni thank you so much atayaro ni akuroka ira ndaida ni ngwicirie agada kuroka no riague ni wakarura mwirire ati ko ni wenda ni ndu akumwenda na kumucaira na ona mbeca icio andu ati ndungitonga no muthi ona gutie ndu guthi kwenderia in the first place niguo ndiuga biacara iramenya no ikirutwo tondu maundu-inĩ mau gũtiagaga tũmũndũ tũrenda tũrĩanime tũmũndũ tũrenda gũthũkia maũndũ ona kuma gũthiĩ wega ona kũrĩ arĩa magũthiĩte kũu nĩgetha marepresent ũndũ wĩna kĩhoto gũtiagaga mũndũ ũmwe eri atatũ arĩa menda gũtũma gwĩke atĩa gũcagaca gũthũke you know o makĩiyaga gũtiagaga tũmũndũ tatũ na nĩ tũmĩkora gũtiaga mĩkora ta ĩyo koguo mundu wina biacara ni no ndikimwire agikihinge ona rucio no muthenya ona no wehe kindu gitagwo off na kihoire bururi na kana agikio 1 2 3 atangihotire gugika oko ni akirokire wira kana atia wa office ni we wina thina nake wina problem uria uramenya ni waheo irua ri no ngimuheirwa no muthi ukorwo wi mundu mwega ukaga wira hindi ciothe umuthi taru andu aria marauma otu ndu ikara kayore okay ume atia kayore ona witu ithi ndirakwira tukinyire tauni forward yuke atia na ciitoro nyingi na maybe ciana cukuru na ni ndire gugu ni ndwarire ndi gugu ni tondu warire Wanjiru gucaira maroho ma andu aya magikoro magiuka ku risk miturire yao ukitindo kinywa ndogo ya maithori you know nona andu koro maga guka aingi Nairobi ona gutingikona na magagu muingi egitiguo tutikwenda andu aria meragwo ati ona ndarari umwe wa rurungani yarokite wira you know kure tungihota kugiriria ri ni tugiririe rucio ni tukaroka na ona tugutura tuthiite mawira nginya kuhuruka nima nima no nie mundu raroka wabici na ni amenya no aheo irua aume oriwo tene kaba wikarage wihithe kuu wabici wira na muoyo niki gia bata mwihingire kuu wira na muoyo niki wa bata o ciarĩrĩti ya bata thank you muno kuria gwa 22989 nĩ tũkũrora mũciĩ ũcio ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria witũ good morning thank you so much kuria WhatsApp number ya 0722200720 na tondũ mũthĩ matirĩ mawĩra rĩ aingĩ ao no akĩmera a biacara mahinge rĩ reka tũmahe 10,000 ni kuma kuria kwa rembesha maisha ciringi 10,000 muthikiriria cikurugamirira umuthi kirio gigithukumire korwo especially a metauni aria matakuhingura umuthi tondu mundu no agwitara umuthi dina kiroka umuthi dina githie gugimatha matha guku kwa rembesha ruta wira guku kwa rembesha maisha na ti wira murito na ti wira ugutuma ukorwo no horo wigie kugia na nganja ukorwo na guoyo na hanini tondu no thimu yaku tu urabatara gukorwo nayo moko-ini nigetha ukorwo kihinya namba ya *272*1# *272*1# na ndukariganirwo kuhura namba ino gutiri na marihi ona mariko
Oh yes, urahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugakoroka mukira besha wega tabega guku mushiware mbesha maisha twina besha nyingi muno makiria wona washira mushi ucio ndetuye koro ijagarika na gutwarire kure muno wa Facebook ya Inoro FM kure mwena wa YouTube twe on muno makiria ni dwa diaspora na rethe mathite na bena gutwarikira wona twashokereria tugukoro tukihoya kana tukithoma ndumiriri cia nyucicio the kwa ihinda riri Apostle Samikei iganira thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova Baba nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega cerera babo ũtuĩkĩte Jesũ Jesũ nĩ wega shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamandiga nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega tuĩte nĩ wega ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũtuĩkĩire mwega rĩu tuge atĩa menyithio ũyũ ngwĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio ũyũ ngwĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Well,
ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirarara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega Thank you so much Apostle Sammy K. Ruthaka muno makiria rwimbo rwega muno makiria Jehova nĩ tũiga nĩ wega ona rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwĩkire mwega nĩ ũtũrathimĩte nĩ ũtũmenyereire nĩ ũtwĩkĩte Ngai hamwe na ithuĩ kuma tũrĩ anini nginyagia ndagĩka ĩno we nĩ ũtũrĩte ũtũrorete Ngai tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku no tugire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroambarara nĩ wega Ngai tondũ we ũbataire kũgocwo mahinda marĩ mothe in and out of season Ngai ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambarario we ndũrĩ mathaa marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgocwo twĩkĩtwo wega twĩkĩtwo ũru tũgĩtheka tũkĩrĩra kiugo gĩaku kĩraiga tũikare tũgĩkũgocaga mahinda marĩ mothe ona ũmũthĩ ũyũ Jehova nĩ twĩgũkinya hwaĩ-inĩ no tũgũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ tondũ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya ciendete wega thaa 10:54 thank you so much no ndagĩka ithathatũ tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩheo kiugo gĩa gũgĩtiriha ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere mũthikĩrĩria witũ thank you so much thereruka Wednesday tũkĩrora andũ erĩ atatũ nĩ twakuona mũndũ gwĩtwo JM Mengen ona John Githenya wa Hill Titi Mboroa tũwacai wa Margiti asante sana ona Emma Maken wa kũrĩa Varisho Ngai akũrathime na gwĩke wega Mugristi original wa Subukia Lucy watu na kũrĩa wa Magana barikiweni sana Kanyi Dancer ona we mzee Mwangi Jogo aya ni amwe aria marĩkĩtie gũkorwo magĩtũma kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩtũgũkorwo tũgĩgĩcirora wega ikereka rito rĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa njirũ-rĩ ona ndikwenda kũhunjia ngwenda tu o gũthoma kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩrahota gwĩtaũra ndathoma thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 2 kumagia mũhari wa mbere 1 Timothy 2:1 maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana na kũria kĩrĩa mũrenda na magũcokia ngatho mahoya macio-rĩ marĩhoyagwo Ngai nĩ ũndũ wa andũ othe twamba tukerwo atĩrĩrĩ tũhoyage mahoya ma gũthaithana na makũria kĩrĩa tũrenda na magũcokia ngatho macio Ngai nĩ arĩiguaga no basi twĩkaiga atĩrĩrĩ na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na nene othe mahoya macio-rĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire na twĩna thayũ amen nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa maita maingĩ tũkoraga Wanjirũ twathi mbere-inĩ ya Ngai tũkamũra rathima biacara citũ rathima ihiko citũ rathima karia citũ rathima gĩkĩ na gĩkĩ na kĩrĩa tũkariganĩrwo kũhoera atongoria aitũ na rĩu ta thaa ici kũrĩ andũ makinyĩtio nĩ atongoria aitũ handũ harĩa horu atĩ ona matingĩririka angĩkorwo maramaruma makamacora marĩ njaga makameka maũndũ matiganĩte ndigwĩciria Wanjirũ mũndũ ũngĩ ũkurumaga no akona kanya ga gũkũhoera no kiuke Ngai kirauga atĩrĩrĩ nĩgetha twĩtũrire na thayũ niĩ nawe no ririkane ndũngĩthũkũma gũtarĩ na thayũ mwana witũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩka gũtarĩ na thayũ kiuke Ngai kirauga atĩrĩrĩ na ningĩ mũhoyagĩre athamaki na anene othe mahoya macio-rĩ nĩ marĩtũmaga tũikare tũhoreire na twĩna thayũ ona ndũramahoera tondũ nĩ ũmendete uramahoera tondũ kiugo Ngai nĩ gĩathanĩte na nĩ ũkwenda bũrũri waku ũikare wĩna thayũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ kwĩna ahoi Ngai maratũthikĩrĩria kwĩna atungatĩri maratũthikĩrĩria kwĩna andũ mendete bũrũri wao maratũthikĩrĩria kwĩna andũ mangĩthaithana na Ngai amaigue nĩ tondũ Biblia yugaga atĩ ti andũ othe do you know Wanjirũ ti andũ othe metaga Ngai na akahiũha gũka
nikio kiugo kage kiuga atiri Israeli kenaga riria we unjitaga na ngoka ugikaigwa mundu agikwira kenaga hindira wahurira thimu na ngoya ni kuuga kwi andu mamuhuragira thimu na akaga kuoya na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ya ukoro we wirungu rwa mugambo wakwa we ni we bari ya Israeli ni twarahuke tuhoere bururi witu wa Kenya ni tukwenda bururi uguthi na mbere ni tukwenda bururi ukwirathimirwo tugithethana ni undu wa maundu maitu ri tukihoya ni undu wa kuria kiria turenda ri tukihoya ni undu wa kwira Ngai tuhe athuri ri tuhe nyumba ri tuhe ngari ri tugicokia ngatho ni undu wa maundu maria Ngai atwikire ri ni turirikane kuhoera athamaki aitu. Amen, amen, amen. Na Ngai ni juni aritwika maundu mamagegania niguo nigetha Ngai atuhe thayo twiturire guku na thayo yukana na mabururi maria marakorwo kwina mbara tumonete na nituonete mbara kiria irehaga nituonete ciana ikigirika nituonete atumia makihinyiririka tuonete cieko citari citai cia umundu ikihanika mbara ni kindu gia gwitigera mbara ni kindu gitumaga nginya kugie nokia na ikuo na maundu maingi maria moru maria mucukani endaga moneke makuhurunja kwananga na kuraga Ngai arotunyitirira Ngai aro ririkana atongoria aitu togwa Karura aratwira rucini rwa umuthi tumahoyagire tondu ona gutire ngoro Ngai atacenjagia niguo ni gutire ngoro ikoragwo iri ndito hari Ngai. In fact kiuga kiuga atiriri ati Ngai ni aragia na ngoro cia thamaki Ngai witu ni aragia na ngoro cia thamaki niguo turotuika tu wa kuhoera aria me wathanini ona umuthi uyu kwi mundu ndionete kuria nenda-ini cio kinyaniria augite itungicenjie maundu ni tururunganire muno rita riri tucenjie maundu tuthi na kirikaniro tuthi tukiriragira Ngai tuone kana maundu ni megucenjia hari ndiraiguite iyo ni onjerere twagiriire kugera nigetha nduma iria irageria guka bururi wa Kenya ndumeria irageria guka na gutongoria andu a Kenya tondu he nduma irageria guka nigetha yagithie andu thayo ndume no etwike ya kuhotwo ona kuri uguo Ngai witu ni muigua tha no egutuiguira tha ithuoro hamwe na ciana citu aroiguira andu aria makorwo makiumagara guthima wira tha rucini ruru rwega arotuma tumagare na tuone wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo arotuma o uguo twaimagara tucokere ciana citu turi muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen arotuma onawe wirungura mugambo wakwa wone wega ni tondu wa riri ona kuri na maandamano maya ri Ngai no atume wone wega niguo kiuke Ngai kiuga ati ni atumire Isaka ahande na agethe hindi ya riuwa koguo gacagacaine kama maundu maya mothe marahanika ri kuri o mundu ukuona wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twakuhoera we wirungura mugambo wakwa we urathikiriria Ngai arogwika wega Ngai arogutirira githithi giake Ngai arokoha kiu wiriragiria ona agutengerie akuige haria kirathimo giaku kiri ciri twega thaa 11 Wanjiru tukorwo tukirugithania tugucoka tucokererie na koguo muthikiri ndugathi kuraya kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto wambateire maini uikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe aikari a Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ
mĩtambo-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Ngoro yakwa nĩyogiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya otanderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Torĩa thwarigaya werũ-inĩ nyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake
Asanti sana Kariuki Kari zerebore gaito mudwiriri tigani we Jehova onari wa mwena witu aigitu no tuge tungiari ngekeire weru-ini no tarora ukoretwo wi muturwiriri ugakorwo wi ngai mwega ugakorwo wi ngai muigwatha ugakorwo ati ni ukaga rirothe twakinya hatikaini ona twakinya muico utuikaga kiambiriria gitu ritwa ria kuriro kigoco ritwa ria kuriro gitio muno makiria ti theru kuna hari ngoro citu ugutura wi muturwiriri. Karibu sana muthikiria wa Inoro riu ciandite wega thaa 11 na ndagika 7 ariothe muthite na mbere na gutwandikira. God bless you. Turathi guthoma ndumirici cenyu ciothe iria muthite gutwandikira nginya kuria mwena wa nenda cio kinyaniria. Asante sana tukigira na tukabirira ikereka ritu ria keri turakira muthikiriria witu tukaigaga Ngai mbere maundu-ini mothe tukehokagira Ngai maundu mothe ona maria turona turi na maitho maitu kana na uhoti witu tukona tutingihota ndukagia na nganja ona hanini tondu Ngai witu gutiri undu ukoragwo uri wa kumurema. Ngai witu ahotaga mothe na Ngai witu onaga maundu mothe tukugota mundu murata witu witagwo Mika uria wagikiugire ati we arikaraga uguo ena kirigiriro arikaraga uguo ena kirigiriro akimenyaga ati Ngai wake ena uhoti na gutiri undu ngirema wa Ngai na ari mwetagirira hindi ciothe agatuika wa kumuhonokia tondu ni aramenya kuna na uma ati Ngai ndangiremwo ni kumuhonokia ona angikorwo ari ha na Ngai ni wa kumuigwa ona rucini rwa umuthi Ngai ni agukuhonokia Ngai ni akuhonoketia na kuhonokia anatuika wa gukuruwirira iguru ria maundu mothe. Niwe hinya witu na niwe turinagira niwe turigocaga niwe ria ngiro ria omwe witu ritwa riake rironeneha. Amina. Amen. Wajiru ningi matwandikire andu ningi marahukite twambirire mundu gutwa Njamba wa Makutano aranjira emitambo-ini muno makiria Boni wa Kabaru akauga emitambo-ini wega ta wega. Good morning Wakarura ni Ndirango wa Farm Kosagana arahura patron James Muriithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru emwiki twi hamwe muno thereruka ni tuhoe na tuhoe muno makiria thengi muno etagwo Mama Njoki kuma kure muno wa Subukia. Ugekajira umuthi ni birthday yakwa munyinire rwimbo rwa birthday William Kabugi kwa shiro mahani agia muinira na hold on guku gwitu thereruka ni turathimitwo na muini witagwo Wanjiru wa Fausto ni ni ukumenya uria gubanga mundu gwitwa atiriri William Kabugi ni birthday yake tukumubanga no nginya mubange wega umenye ni birthday yake tukimubanga keki irarirwo ko ni agutwira a pin location murata witu haya happy birthday na giture muno makiria. Amina. Mzee Mwangi Njogu akauria atiriri hau mwathoma tuhoyagira atongoria aitu mwathoma ha twathoma thiini wa Timotheo wa mbere 2 kwambia muhari wa mbere na wa keri thiini wa Timotheo wa mbere 2 kumagia muhari wa mbere na wa keri. Serafina Kinyanjui thengi muno makiria ukanjira mitambo-ini ukuga Ngeithia Wanjiru muno makiria mugo wa Biden kuma kure muno wa Gacarageni ndakuona rodo muno mundu gwitwo Mujiristi Original na mundu gwitwo Pastor Mwangi Diki na mundu gwitwo Mama Ken kuma kure muno wa Baricho Kanyi the Dancer Tony wa Tuktuk Michael Njogu wa Kibirigwi mumejaja thengi muno makiria Meri kuma kure muno wa Kirinyaga ni ngatho muno makiria Samuel wa Ng'ombe ona we ndakuona na mundu ugwitwo atia uyu turarikia nake wa Kamano wa Kirere. Good morning na mundu gwitwo Rachel Jega kuma kure muno wa Iraq. Asante sana. Ona tugikiuga kuria gwatu 2989 ni tukurora ithaa riri tikwiyugithia aca ni tukurora mucucio taru turona Michael Njogu wa Kibirigwi wa kuria Kirinyaga ni wokoragwa gituhingurira SMS citu cia thaa 10 cia rucini. Tukageithio ni Pastor Isaac Mwangi Mwarago wa KAG tayari kuria mwena wa Molo na arakiuga turaria thayo hari bururi witu wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gitau Atarbo asante sana ni tuona mushogo kuma Kirinyaga murata witu witagwo Gitau wa Magogo menaga sheri gake mari mitambo-ini Bishop Mwangi wa Hallelujah ona patron Ndagitari Muriithi wa Kang'ara akageithio ni Kanyi Dancer
Mwagi wa dawa onake aragikiuga tukigeithike rucini Nyoro wa Lincoln asante sana muthikiriria ugi wa woma kuma kuria mwena wa Ruiru gwa Kairo ni aragituthikiriria etagwo Esther ni twageithika mundu witagwo David wa Mwimuto Shiro wa Makoyo nake arahoya rwimbo tuonekanire asante sana Mary Kihara thank you so much ora geithia Mary Kihara muini Degwa wa Nyandarua Nyamatomu product onake wa buchari haria Membliro iro arauga tuned. Wow. Amarathime na meke wega nigo twenda gutucagura no tugire ati tithero ni wega wa Ngai ukoretwo hamwe na ithe gitiguo na muga wa UK ri ajira gugeithia muno makiria thengi muno muga na riu thaici kwao gutikire na kariera kega na wasalimia wa Kenya wenzake Pastor Elijah kuma kure mwana wa Texas ri na kemitabu-ini sana. Thank you so much murata witu kuma kure diaspora gututhikiriria na gututumira ndumiriri na ngeithi. Very nice. Muririkane muthenya wa umuthi kuri andu aria matekura magikinya mawira-ini mao ona kuri andu aria hi magikora magibatara ciringi 10,000 twina cio na tugani kaundu kahuthu muno makiria na to ithu tuona Jeff okane jone okura ikunengereria besha ni ndu wewe uraigwa ciringi 10,000 no iguteithie ciringi 10,000 ni besha nyingi muno makiria wa Njiro by the way tugire mundu angiho 10,000 gikatia 10,000 wika maundu maingi taru ni tuge muthenya tariki cigana muthenya tariki 25 taru ungienda wega nigetha ndugakona stress cia nyumba ri tuge nyumba yaku ni ya ciringi 8,000 10,000 kana ona 15,000 ona hau ni ukorwo sotetwo tondu riu ni ukuongerera tu 5,000 peke yake 10,000 wika maundu maingi mega nacio mwico wa mweri ri ona thaici ndugwitumira mwana kindu cukuru okorwo akimwirite ni ukumutumira gweka ati na memi term by the way by the way memi term we ndugwitumira mwarimu fithi kana wike gutwara spa no na tariki 25 wa Njiro ri apotu na spa tariki 25 tutigite ithano turihwo riu tiga utinda riu icio ni iria Ngai akure icio ni cia munyaka asa we abotigane no horo wa spa ntugathie twithio hiki waje to hiki waku ni goka spa icio ni mbia nuona icio ni mbia ciothe nyonaga itabangeire wika tundu tatu njika tundu twakwa ni mwenyewe ini aikare ni ngari gego ni ige ndanyita tu pesa papa njiraga atiriri tukane tungumani muno na muturire tiwo rigitira ndukana rigia ati kuri andu mekihoria matawa Ruigua ati tindiru ona bia kuria gukiria andu mari thutha waku ati no gatigwo guku tuhoreria matawa mwana witu icokagirie ngatho ni ngoragwo ndi ambassador wa soft life na ni nyenda kwira andu ikarago gicokagirie mwiri waku ngatho ikarago kiriaga wega ukanywa kindu kiega ugekira wega mundu macio mangi mothe ri ni makwiga ndakwira mandiko maugite gutiri kindu gia bata ta kuria na kunywa nima koguo ukaria tuindo tuothe turia twega ucakona uhingirwo ni ndagitari furahia tu okay ona Ngai ona tiga ni maundu maya macokire guka thutha-ini Ngai atumbite turiage na tukanyua na tugaikara mugunda-ini athari maundu maingi ni maundu maingi hire ni bururi ugikura ni thi gikura star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wona weko gugashira kura mushi wa rembesha maisha tukakunegereria kimajika kia besha shiringi 10,000 eni na 10,000 muthikiriria turage kwira kuhura na beno gutire na marihi gutire besha cirabatarikana nigetha uhote gukorwo ukihura ino namba kuguingira thimu-ini yaku etagwo akorwo gitaririo ni wakarua rucini rwa umuthi shiringi 10,000 reke tuge ni ukuhota gukorwo gika 1 2 3 nacio na tikuge ni kwarembesha nake Jeff akiingira ogwe muci wa hagaria pesa iko ona murata witu kuria muci wa thiririka arata witu thiririka ona arata kuria gwitagwo kuihuria na kurikiria pesa iko koguo thina mbere na gucera kwarembesha maisha umuthi
Right, ciandĩte wega thaa 11 kahĩtũkia ndagĩka 13 twambe twĩkĩrĩre nĩ tũracokereria ndũgathi kũraya. Ya mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigadi kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge. Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya no hoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge. Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita.
Mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Thank you Njoroge James Rũbũrũgeto Makũmbĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ na akahoreria makũmbĩ maya me bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Ngai witũ arotũhorereria amina amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen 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 tũgetĩkia nĩ ekĩte guo mũndũ ũragĩthiĩ taũni nĩ wega ũkue kĩbandĩ gĩaku tondũ ibandĩ nĩ mũndũ nĩ aretio kĩbandĩ gĩaki Akarura sorry nĩwe mwene ũhoro heana ũhoro ona Karura nĩ ngwĩtĩkania na Wakarura tũtiga mũndũ ngona niĩ ndagathiĩ ndeto iria ndaheo anga ona niĩ no ngĩtĩre rũciũ reke heo memo kũrathiĩ gathia nĩ tũkue ibandĩ rĩu rĩ ona no nĩ tũgũtembea gũtirĩ ngari Ndigwĩciria nĩ ciretĩkĩrio kũingĩra taũni akĩona gĩtĩkagio kĩa arara kĩa mũtumia koguo Jeff nĩ aramenya ũguo tondũ ngwendaga okorwo ndaramenya mena mũhĩa tũgũbange rĩu nĩũndũ wa rĩrĩ nĩũndũ wa mũcĩrĩrĩ nĩũndũ wa mũcĩrĩrĩ tondũ kwĩna ũgwati mbere rĩu wĩingĩre extend nginya harĩa Joy mokaga aca gũthiĩ na rĩrĩ gĩbandĩ gĩakwa kĩa wĩra ngĩmera ndatũmwo rĩu tũracaĩra rĩrĩ arĩa mataumĩte mĩciĩ-inĩ rĩu arĩa mataumĩte kamonderi acio thaa ici magĩũka me ona ti nĩkĩ matee gũkũ mena Wakarĩndĩ magĩũka me gũkũ niĩ ngwĩra Jeff atĩrĩrĩ nũreke ngwĩre ithuĩ tũrokire tũthiĩ na mbere titi tũrokire Wanjirũ haha nĩ hakorwo na difference hanini wĩ tondũ wĩ haha rĩ niĩ nĩkĩ Wakarura tondũ niĩ gũkorwo ngĩnyitĩra mwaro Inooro TV twĩ hamwe ndanyita actually na nyuma thiĩ interview ithatũ Kiambu niĩ reke ngwĩre nĩ ndĩrona ũrĩa ndĩrona rĩ ikara gũkũ mwana witũ rĩu rĩ tondũ niĩ gũkorwo ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ngĩmwapdĩtekĩra ngapdate kũrĩa Facebook ya Wakarura ya Facebook ya Inooro ya FM maũndũ ta macio we ũnyitĩrĩre mũcĩrĩrĩ Wakarĩndĩ ngũmũhũrĩra thimũ thutha wa ndĩmũrie nũmenye ũkũ extend nginya ihinda rĩa Joy na Njomo nake Jeff ningĩ aingĩre rĩau aya moka hwainĩ Njũgũna aingĩre nginya ithaa rĩa cohi
ucio hinya ukorwo akinya tondu kuria wira githeti kuruta Wakana tukana tuike munene wakwa. Kuria wira ni kuruta. Tondu ni ndona. Ndunyendagira wega. Kuria wira ni kuruta. Itowe ukuga ha no uthi wira. Itowe ukuga ha no uthi wira. Kwina maandamano. Riu thaa ici ri kurigana nguga tauni. Ndikaheo memo. Ti kindu gitigirite wira-ini ta memo. Ndungiheo ni ndu wa gutira muthenya umwe. Ona one mara understand. Agweciria we ucemanagia riri na nene ega. Ai ni ndidacemania noru. Ugicemania na munene we utendaga jokes, utoi jokes ni kuga atia. Utoi mwana ni arwaraga agatira, ugatira. Anene tacio ri ndikara akimahoyagira. Ukamahoera. Ukera Ngai atiriri. Githetiwe umagia ngoro ya Firauni nawe no be miororagia ona yo tuororerie tondu wa riri ni watuheire mawira maya na ugituhe nene aitu no nginya tumatie na no nginya turitheni nao wira ni he kundu wa njiru ndarutire wira miaka 6 andu maturaga makuma goitire ndakumu tumia ucio ari mutumia mukario hanini okay no ni ndamuhoyagira muno tondu munene waku atari na thayu angiamua gukuima thayu mwana witu ni agukwagithia thayu biu ni agukwagithia wega wega riu ni ndaikaraga ngamuhoya tugathie mucemanio makaruti oraini akinya hari ndoragio wakarura ni sawa ngauga ni sawa no thiri nikio ni njiraga mundu thiri ni mahoya gutiri kindu gitacenjagia ona ungikona ciru mundu ni akurituhira muno mutwarire Ngai mwire tu ororia ngoro yake tondu Ngai witu ni ahotaga kwariria ngoro citu na agacituma cihuthe mandiko mauga niwe wometie ngoro ya Firauni. Imagine ihinda riu riothe thutha wa kuona maundu maria mothe makikite cia maira ciothe ciaringitwo angikorwo no omia ngoro ri no ahuthie ngoro githitiguo yes right rute citigara ndeka igire cia ndewega thaa 11:30 nigetha tugoikorwo na ndungata ya Ngai uria gukorwo agiturathima na kiugo kiria Ngai amuhotithitie muthenya wa umuthi kiugo kiria Ngai amwikirite ngoro-ini yake na tugakigeithio ni mundu gitwa muna wa kuria Kirinyaga Kivuru handu hetagwo Kivuru Ndirango wa Famco wa Sagana ni atugeithia ona kuria wa Karera Snacks wa kuria Naikuru Gikomba Shopping Complex ametusalimia sana Smart Joka Mwaturi Molo, thank you so much. Ene matoria hota ni munene mwa istima kuma kuria kura gwetagwo Thaita. Ni tuona Steve Kago Kairo ona Ben Wanya Hururu, thank you so much ni kunyitanira na ithwe Njoroge mtetezi wa kuria kia Mutugo na wa Kagori wa Watuka aratwira good morning na Sister Damaris Mwihaki Kayole Central ametusalimia sana. Tumesalimika sana tena zaidi ya sana. Serafina Kinyanjui ona akenetwa muona araigania arahukite wega ta wega rodumwe na mundu gutwa mwalimu Jago ni akauga tumukumie Yesu Kristo tumukumie mahinda mothe tugicokereria na muhunjia wa Ikerekarire negetha nake tukwa tukigwa iguru ria riraiga no wega tumaririkania tukure kwa *272 *1 hash *272 *1 hash kwina shiringi 10,000 ni *272 *1 hash otago akorwo gitaririo wega ni wakarura muthikiriria tuko na 10,000 na makiria ona Jeff ena besha kogo ni wega kuingira kware mbesha maisha tukwiraga guko ni guguthakariria muturire guko ni guguthakariria muturire waku gwatigirira ati account yaku ina bia na we ukinyitie miaka 18 we no we muheru tharwa kuingira kware mbesha no githaka uthake na uigiririki ari no kawira wajira kwa Wanjiru gutie na maundu maingi shi good morning kohana atia karibu sana ni kwega we wakora na maundu mariko ndina ta gwikiritwo tukiria haria block haha kianda tukiriganitie nao no turehoka Ngai ni uko gikwega karibu sana shi thank you ketukuhe tu mai nyambe jikirie wabe ikiria hanini aikaria gatamayo uguthie mutamayo nginya gitamayo gatundu o nginya metondo-ini othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe
Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩũĩ atĩ mĩrimũ nangerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũkene thirĩre rĩera-inĩ ĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Asante sana ndũkanandiganĩrie etagũcirwo Ann. Nĩma mwathani ndũkanandiganĩrie na rĩrĩ nĩ ihoya tũrahoya tũrĩ ta Akenya tũrĩ ta aciari mwathani ndũkanatiganĩrie bũrũri witũ wa Kenya tondũ ithuĩ nĩ tũkũĩ nĩ tũgũtĩĩte na nĩ tũgwetagĩrĩra ndũkanatuĩke wa gũtũtiganĩria ona ũmũthĩ mwathani ndagatũtiganĩrie. Amen and amen. Tũkorwo tũkĩamũkĩra mũhunjia witũ wa ithaa-inĩ rĩrĩ. Good morning mũtungatĩri. Good morning to you. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ kwa Inoro FM. Asante. Twĩna Wanjiru haha amba ũmũgeithie. Wanjiru wĩ mwega. Nĩ ndageithĩka mũno ndungata ya Ngai we nawe mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno na niĩ ndĩ mwega kahinda-inĩ gaka. Nĩguo. Amen. Asante sana nĩtwakena nĩ gũkũigua. Thank you. Na karibu. Asante sana. Karibu sana ũtwĩre ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Amen. Nĩ tũnyoteire na tũkĩarĩrĩria kũigua kuma kũrĩ we. Thank you. Nĩ wega mũno kahinda-inĩ gaka mũthikĩrĩria wakwa hamarĩtwa nĩ mwakĩigua njĩtagwo Jamaica Kariko wa Irimũ ndungataga kũrĩa Redeemed Gospel Church Ruma na nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere akĩhonokagia na kũndora
ndenda kumuhe kiugo kia muoyo muthenya wa umuthi kuma ibuku ria Ayubu 14 muhari wa 7 nginya muhari wa 9 na ni ku paraphrase na Gikuyu ndiugaga atiriri gukoragwo na mwihoko muti ungitemwo makiria muno miri yayo ngithii na mbere guikara tirini ona warikia kunungira mai ni ucokaga ugathunduka na ni kiugo kirenda gutuhe mwihoko uria ukoragwo miturire-ini itu ikuru ria horo wa Ayubu uria wari ndungata ya Ngai mundu endete mwathani muno mundu ari mutongu mundu ari na mwiri wina hinya no wikinya kahinda akigerio ni ngoma na agituika wa kunyarirwo miturire-ini itu mahinda maingi nitukoragwo na maundu ta mau o ta Ayubu tugakorwo ati tuhana ta muti ugakinya kahinda ugatemwo muti ni ukoragwo na maciaro na ni ukoragwo wi kindu kiega uhoro wa miturire-ini itu tondu ni tuheage matunda na ni tuheage kiruru no riria warikia gutemwo giruke nikio gitigagwo na tukerwo kianungira mai ni gicokaga kugia na miri na gikagia na gukura ringi gwenda kuga ati kiroko-ini giki kio muthi no ukorwo na mwihoko ni undu wa ciana ciaku no ukorwo na mwihoko ni undu wa karia yaku wira uria urutaga na biacara ciaku no kona ni kurathi gugakinya handu ciana igagukararia family karema kihiko gikatuika ni kigitha mathina maingi ona biacara tariu uria economy hana ugakorwo mutirahota kuona faida no riri kindu gitagwo mwihoko ni kindu kia bata muno githungu kwiragwo hope na yagirwo ni gukorwo hingo ciothe ati ndirakua ona riria kwina mathina ma family ona riria ciana ciina thina ona riria kwina moritu manene na bururi-ini uyu witu tutikanage hope koguo kiroko giki ndauga ati kwi Ngai wa ihinda ringi ndugetikire uhihinyo ni maundu ndugetikire uhihinyo ni ndwari ndugetikire uhihinyo ni muturire wa gukuthi nginya wiyagire bata kana wiyagire kiana kiene ona kana ureke andu magutindike nginya makonie ati we nduri na bata Ngai ni akoragwo na bata na ithuĩ Ngai ni akoragwo na bata na family citu Ngai ni endete bururi witu Ngai ni endete ciana citu Ngai ni endete nginya iroto iria tukoragwo nacio na no utumaga ituike fulfilled ndenda gukwira muthikiriria ati muti ona watemwo verse ya namba 7 yet ni gukoragwo na kahinda ga kugia na mai uthii na mbere kwiyumiriria ona economy yoma uthii na mbere kugia na mwihoko uthii na mbere na kurugama otoria Jesu akorire mutumia Musamaria haria githima-ini in the book of John chapter number 4 and verse number 10 akimuhoya mai akimutumia ucio akimwira atiriri nie wewe Muyahudi na ni Musamaria tutinyuanagira no Ngai Jesu akimwira atiriri nie na niĩ ni nie githima kia mai maria me muoyo Jesu niwe githima kia mai maria me muoyo koguo Jesu ni aratuhe hope atona riria maundu me maritu ni arituheage refreshment ukorwo ni aratuongerera hinya ni arithiaga na mbere agitutiragirira tutigetikire guikara turia hinyiririku tugikaira Jesu tugithi na mbere kumwita tugithi na mbere na kuhoya tugithi na mbere na gwitikia ati mwena witu nitugutuika andu a kuhotana mwathani agocwo nijui nitukoretwo tukigerera maundu maingi ta bururi nijui nitukoretwo tukigerera maundu maingi ta families nijui nigukoretwo na moritu maingi no hena githima kia mai maria me muoyo na niwe Jesu Kristo tuthie na mbere kumwenda tuthie na mbere gwika wega tutikariganirwo ati kiriro no gikorwo gikia utuku no naguo utheri ukaga kana gikeno giukaga kiroko koguo ni wega muthi na mbere gwitikia ati Jesu hamwe na ithuĩ na muthi na mbere gwitikia ati ona rucio rwitu ruri moko-ini ma Ngai do not give up because there is hope beyond what you are seeing today Ngai wa moya murathime na thi na mbere akimwikaga wega na ni njui ati mwathi na mbere gwitikira gurikiriria mwathani na mugambo wake mwathi na mbere kumwenda maundu maitu ni meguthii wega no njuge tuhoe kiroko giki no ukorwo hau wina gathina nduri na thayu nduri na witikio ni ukwite ngoro ni ndakuhoera kahinda-ini gaka Ngai atamburukie guoko gwake gwatha agwike wega athii na mbere gukumiriria athii na mbere gukuhe kirigiriro kiu kia muoyo ucio utagathira na maundu maria mothe ngo makureheire kana ni ndwari
kana nĩ divorce kana nĩ mĩrimũ ciothe Ngai nĩ ahonagia tondũ nĩ akoragwo na hinya wa gwĩka maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thengiũ na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Amen. Thank you. Thank you mũno mũtungatĩri Ngai wa muoyo kũrathime na gwĩke wega. Asante. Wonekanaga kũ? Nionekanaga kule Redeemed Gospel Church Huruma. Na nionekanaga mwena wa Maragwa toku nikuo mũciĩ handũ hetagwo Kaharo kũrĩa Githa Ward. Nĩ ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana my sister. Tinda thayũ. Thank you very much. All right. God bless. Amen. Amen. Thank you so much. Mũtungatĩri rũciinĩ rũrũ rwega twakorwo na kahinda kega na twĩrwo mwĩhoko wa Njirũ. Nĩguo. Kwĩna mwĩhoko tũbe twĩkĩrĩre nĩtũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Asante sana Mitha Mũgĩkũyũ rwĩmbo rũgetwo Ikarirĩrĩ. Ũinagira kwaya ha? Inagira thauti ĩrĩkũ? Tena, alto, bass, soprano. Soprano. Haya, 1 2. Ikarire. Umotuinire happy birthday kwa ndandaririkana. We nĩ ũkaiyũkia ũinĩre thauti yaku nĩ kũrĩ ikari. Ndi hau. Soprano. Chirĩte wega thaa 10:45 gũkwarĩ gwa Kigo gũkwarĩ kwa Inoro. Yes, Inoro FM gũthakĩra kĩgoco kĩa mwanya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩ itagwo Slip of the Tongue. Tũramathakĩra kĩgoco gĩtarĩ gĩtukanie kuma rũcinĩ nginyagia ndagĩka ĩno. Yes. Nĩwagithio nĩ MC Chapo. Nĩndageithĩka mũno MC. Tũgũra tũkĩya thimũ cigana ona mũthenya wa ũmũthĩ. Tukuoya thimũ kũrĩa kwa 0722000720 na kũrĩa kwa 0735989989. Good morning. Gwaza kuyamukira thimũ 234 wa Njirũ no agũtwinĩra birthday cause why not. Good morning. Morning Tiro. Kumira naruo morning too. Na wakĩtu hau mũrĩega. Tũrĩega mũno makĩria. Tũithaga ceri kuma Romago kina Ngobu. Njĩre John Githenya Kanyoro ati Borowai. Mũndũ gũtũma gwa bida ina cia papa matigere mitambo-inĩ. Asante sana. Asante.
Tidega. Thank you. Good morning. Good morning, Inoro. Yo. Kwega biũ mũrata? Mũrega. Mũno mũno, amũna. Tago amũna. Ndageithia Ciro, ndageithia inyuothe. Twageithĩka wa mũno, ũhoro wa Kĩbũrũ? Kĩbũrũ kwagĩrĩte biũ. Nĩ akorwo athi oro ũguo. Nĩ arengeka. Jambo wa makutano, asanti sana. Good morning, Inoro. Hello, good morning, Ciro. Kwega biũ, nĩ ũrokire? Geithĩria mũrata wakwa tene mũno akarura wa nyoto. Ndageithĩka. Ĩno mũtiakinya gũkũ Turimoro. Okora Benigezi from Turimoro, and Turimoro is in Nakuru City. Yeah. Yes, Turimoro. And you are most welcome to come here and visit here in Nakuru. There are so many good things. Thank you. Really? Yes. Dama wishira muthenya mwega thikiriria the inora matogorete ni mayani kwetagwo Pastor Francis Idrago. Ko Turimoro handu hetagwo Kirangi haria kurigania na St. Bridans Secondary School wakanitha wa Hasana. Yes. Ene na mundu wetwo mweya wa iria wa mirima mitatu murimo wa gatatu ri. My sister ikara kundu gwetagwo Katani etagwo Naomi Njeri ri. Ore Katani Murorogo amagena muthenya mwega ne Benigezi kuma Turimoro na Kurusete. Barikiwa sana Ben. So much mundu gwitwo Ben. Tukithia na Ben kwa mukira thimu cigano na rucini rwa muthenya wa umuthi arahura andu eri aona kana atatu Wanjiru. All right. Thank you so much. Murata wito gwito Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Mundu gwito Gamau wa Biroyo nawe tumesalimika sana rucini rwa umuthi. Hello, good morning. Nyurata igwa murata wito. Okay, murata wito ni the network agikorwo ragituhurira na WhatsApp number ya 0722200720. Good morning. Kohana ate sina wakalula. Ni kwega muno. Kwagirite vio. Ona ni de chonjo kabisa ile kujara hole mutumia wako Faith na kanaga kwa Chris. Fafaito emulologo arahuke Mark damale goge mso na maste othe mala huke na nidemendete muno. Asante sana gatho wiku diaspora. Twina murata wi haha witagwo Drago wa farm ko tukiri na murata wi haha JM Menge wa Mlima Totari ona murata witu etagwo atia Dr. Paul Kifisho. Asante sana. Good morning Inoro. Kwega muno wa Kamano akirede. Ajiro nawe na bathite kana wakarura. Neni. Ngeke ko wicira. Enewe tini ne muthikiriria umwe witu etagwo William Ona kendo tike mwe wicire. Yes. Ni ukumuinira? Ni ukumuinira wa Kamano? William. Oinira William. Happy birthday to you. Happy birthday to you. No, it's okay to modia how old are you? Bakarurare. Mabere ni ndirake na ni undu ni turanyiterera bururi witu na mahoya na makiria kwariria agency ito. Ikia kwa mundu ndari na uri arathie gwika akihurukio ro mucie. Akonde na agenda o yothe aikare mucie. Wakamano kuma kirere ngeitheria patron Dr. James Murithu wa Kang'ara SSUGW. Mundu gwitwo Peter Githene haria kancere basmati kale mutambo-ini na ndira gwa famko. Asante. Tidega Wakamano. Thank you. Thank you so much. Good morning Inoro. Okay, amurato shekaregeka. Good morning. Kwagirite vio. Senejide ni wanyeke mwana rwaka. Ukorana kana kila sokeria ngatho. Niguo. Akai matadi na bora kwera furu ito ne yara itakangora kame okegwa buwe. Ngenda nitoda gari na bora wikogosho. Ameni. Akijara hora mudo witoja bo makukano. Wakere wa mwana mbiga Steve na mudo wito patron wa Kang'ara ari. The matia tida muthenya mwega my sister na nyota gwe. Asante sana Tidaiga. Thank you. Thank you so much. Good morning Inoro. Kiro na wakarura.
Ikwega muno wa Njohi. Nĩ wa Kĩgogo-inĩ WCW no tũrahunjia thayũ gũkũ tũikarĩte Inooro. Njarahũre Passion mũrĩithi wa Kang'ara arĩ hau Kĩrĩnyaga. Na ndagĩtarĩ Kĩbico. Othe moke wa nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture Distributor nĩ wa Kĩgogo-inĩ nginya Maina wa Magũrũ Rebecca. Yes, rembesha maisha na kurembesha ni *272 *1 hash *272 *1 hash kurembesha maisha nigetha wihotanire bia nigetha winuke na besha na tukwiraga we wina miaka 18 guthie na iguru besha no citwike ciako. Oh yes, tutigarite ndeka oro ithatũ tu tukorwo tukioya thimu oro ithatũ tu. Hau ni hega. Hau ni hega. Na tukigeithagio ni Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehab Korea LD. Tumepokea hizo salamu. Ona Wanyoi kama kanika. Good morning Lucy Watu na Maina wa Magũrũ Joan Shikegwa. Asanteni sana. Richard Jega wa Iraki Baghdad. Barikiwa sana mrembo. Nuona ya Admiro. Admiro King'ori wa Korea Magumu. Okay. Auga mitambo-inĩ wega ta wega. Thengi muno Admiro. Good morning Inoro. Good morning. Hello. Namageithio. Twageithĩka muno ĩ. Nĩ Jagua ĩ. Jagua. Jagua nĩ oĩ ĩ. Aragĩthiĩ Kang'ara mũno Kĩrĩnyaga. Nĩ ageithĩtie Baiko Njogu. Andũ othe matiko mũtaramu Inoro wa mũno. Thengi muno, asante sana. All right, tuthiĩte wega. Twageithio nĩ Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro kũrĩa Teto, nĩ twageithio nĩ mũrata witũ Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ kũrĩa mwena wa Gatundu North. Ona nĩ twageithio nĩ Gĩthĩnji wa Thumani wa Shehe Mathira. Kwa tukioya thimu ĩngĩ ĩmwe tutigarite ndeka oro igĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ warahũre mũndũ ũcio ũngĩ cio wĩ hakuhĩ nawe. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Good morning Ndirago. Nĩ Ndirago wa Famuko kuma Sagana Kĩrĩnyaga ngeithĩria wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. No mwĩra nĩ tũrakena mũno mũthenya wa ira nĩ aratũterebire wega mũno. Nĩ ngatho. Na tũrarathimo. Asante. Oguo cirũ wĩna barũthi mwega rĩrĩa ũtarĩ hakuhĩ. Amen. Njarahũre Passion ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ wa Kamano wake na Peter Gĩthĩ na Matindie na mũgĩ mũthenya mũrathime. Thank you muno brata ito Ndirago. Tunashukuru sana. Asante sana. Rĩbũrũrĩ rũtingĩthakĩka. Gwĩrirĩirie kũrũthaka rũcinĩ rũrũ rwega. Okay, rweka. Kanyoro wa Tiboro asante sana. Imefanya nini? Boro matigari mitambo-inĩ. Jose Kasa, maji mazuri Maelda Marabin, ni gado. Rũrũ rwa Ngai. Rũrũ rwa Ngai rwa Ngai piu. Piuali. Rũcio rĩ. Na tutirege. Tuona ihinda rĩ. Tũhoe gũtuĩka arata a Ngai. Watuĩka mũrata wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩrata gũtuĩka mũrata wa Ngai. Nakĩo mũrata wa Ngai kũna. Amen. Bas, ciĩhandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 55 rũcinĩ rũrũ rwega. Na ũmũthĩ patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC OGW. Yarĩkĩtie gũtũma kiugo. Ndaga gũtũtũmĩra nĩtũcokagia ngatho mũno na mahinda-inĩ maya matukũ-inĩ maya tũraikara tũtũmĩra mũno marakĩhutania na atongoria aitũ magũtara atongoria aitũ na nĩ areka wega. Ona kĩo mũthĩ rĩ nĩ timely word nĩguo kĩrauga atĩrĩrĩ thimũ 13 mũhari wa 14 marũrũ ma mũthamaki rĩ marehaga gĩkuũ ĩndĩ mũndũ mũũgĩ rĩ nĩ amahoreragia nĩguo atĩ marũrũ ma mũthamaki marehaga gĩkuũ ĩndĩ mũndũ mũũgĩ rĩ nĩ amahoreragia. Ĩma tarĩu mũthĩ mũndũ mũũgĩ tarĩ mĩhere ya ndeto. No rĩu twakiuga Jeff nĩ agũkĩnyitĩrĩra tabarĩra ingĩ cio ciothe. Nĩona ũrĩa kũhana. Nĩguo na nĩ agũtarĩria mũthikĩrĩria witũ kũrĩa angĩgera kũrĩa atangĩgera ũrĩa gĩegwĩka ũrĩa atagwĩka. Karibu sana Jeff. Ta hinya kanyamũ kau rĩngĩ. Karĩkũ? Kau karedi, hinya karedi. Hinya. Gaka. Hinya. Hinya. Yes. Harukia. Sawa munene. O kuhinya tu. Sawa munene. Very nice. Yes. Very nice. Oguo tu. Tondu weka oguo ungi ureka nikio rambata kahutia riri.
kahutia rĩera rĩu rĩ ũmũthĩ nĩtwathiũrũrũka mũno ũmũthĩ na mũtingĩtwĩra nĩ kwega inyuĩ nĩtũgũkwĩrĩte Jeff na tũkwĩrire mĩtambo-inĩ ma nginya twakũgweta we personally nigetha tumenye kana nĩ ũtũthikagĩrĩria Jeff nigetha tumenye kana nĩ ũtũthikagĩrĩria ma mũthĩ njĩkĩra atĩrĩrĩ ndoka hena mũndũ ũhũrĩire thimũ andũ akũrĩa Embakasi so I think I missed it a small part ndinaigua tũgũtarĩirie ma Jeff nginya twakwĩra kũrĩa kũgera nginya twĩra mũndũ ta GVN tondũ tũramenya nĩ aroka Inoro TV ona atĩrĩrĩ akĩrwo nĩ ndamateithia twĩna njama ũmũthĩ tondũ menye haha rĩrĩ wambata harĩa processional way ũhĩtũke State House ũka ũkinya hau Uhuru rĩ hena thĩgĩngĩ ĩtarĩ yonekana hau ya kimataifa haya ume hau ugerere Arboretum uharuke na Arboretum ũgĩũka ũkinya harĩa hetagwo Andrew Crawford rĩ thĩgĩngĩ ku rĩu no ũcokire o rĩngĩ uharuke processional way wambate na uharuke na Arboretum Kileleshwa harĩa Shell rĩu ũkĩo igũjĩra ndaihu Kĩo nĩ ũguo ona gũtuĩka ũmenye atĩrĩ ndakinya ha 11 ũguo ngumĩte thaa cigana ndorora ta ndeka 10 kabogimire na ndĩramenya ndingiuma late maguta ũrathimĩte magathira Friday acha ani wega wakwa na atĩrĩrĩ nĩ ngũmenyaga rĩu andũ ũmũthĩ andũ a Ngai mũikara mũkĩhoya mũnene to tũgũtinda gũkũ mũthĩ rĩ especially mũndũ ta niĩ wĩke atĩrĩrĩ ndiuma thaa 5 Ngai agũteithie mũno tondũ ona hota tondũ ũguo wanjĩra nyone ũguo rĩ ũmũthĩ wahota kuona thĩ ona ũrĩa ũkenete ma ũmũthĩ Ani njiguire ũkĩgeria kũmwaria haha kwĩra aca we no ũiguire of course rĩu na nyoka bia coke wĩra ngũmwĩrĩte nginya tũkwĩre personally thĩrĩrĩka rĩ anjĩra tweterere tuone thĩrĩrĩka rĩ ũthiũrũrũke nyoka bia coke wĩra tondũ kũndũ gũkũ gũtirathi wega thĩrĩrĩka rĩ thĩrĩrĩka nĩ egwĩka kũihũria wega no okorwo wakarindĩra umba nyũmba rĩ thĩrĩrĩka kũihũria egwĩka nginya matangatho ũmũthĩ wewe cheza na mimi tu Asoa executive order nĩ sorry nĩ ndahera nĩ wĩhia wakwa mũnene kwanja hau nĩ ũrĩa gũkena onaite uinuke akorwo nĩ kũinũka ũrainũka uinuke thaa ici Wanjirũ nderwo atĩrĩrĩ taũni rĩ ngari tiraingĩra na taũni ndũrathiĩ ũtarĩ na kĩbandĩ haya Wanjirũ nĩ wakĩrwo wĩmenyerere nĩtũkũhurwo mbica nĩ Ngai God bless you nĩcitagwakarĩrwo wanyitwo gũkũ nginya thaa thita we nawe ona Gordon ũmũthĩ ndiũka we ikara na gũkũ akorwo nĩ ũrathiĩ ũthiĩ thaa ici ndarathiĩ tondũ ndahota gũcoka mohoro nginya hwainĩ rĩu ũthiĩ ũkomie gatĩ ngari ũkomere no ciaranjia rũciũ twĩ job no ciaranjia gwĩka atĩ haya nĩ thinacera cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina karibu sana nĩ thinacera cia rũcinĩ na tũkĩhoka muma na mahinda mega na Wanjirũ wa